mairete weta na konyora guko na rothe no ni mukihothira mitambo hamwe muhota kuimwo giathi andu muturi wa mbere, congratulations. Rune Reverend muturi wa Muhiro na mweri ni September riu niguo kurekeria magongona gwiciria gwiciria either September kana October, ni wiki inya arekerio maundu mothe riu kurothererio riu nigetha heo rutha rwa gwika maundu mothe, guthikana, gubatithania, kunyitania mohiki, maundu macio mothe, na ni athiite wega muno. Riu ta Gordon mabige kuiguithania ni nigetha mahote gwika ati gukinyitithanio, kweroherio mohiki kwaja aria magararite ngiri aria makinyagire atumia othe genge makunge mera kungira haha cietagwo riri cietagwo Jubilee kora gweka guguo mukathiriokaga akera mundu urenda kuhikithanio hiki boke riu andu mahoyaga ichuhi aya unyitithio akaheo yungi kana ukahoya aria mahikanirie tene aria angibena riu ugacoka riu ugakibanga ukahora riu ukagura riu kana ukerwo ni gukirathimirwo riu koguo turi congratulations riu tuna mutungatiri riu mukinyaniru biu riu kanitha wa Fithiri agitabanĩrio nĩ mũthuri wĩtagwo SG Waihenya Robert Waihenya no arahunjagia no kai kire PCA ni mutaratara wa biu ni uronire ona kuma riria muturi ambirie guthoma ri guthomera utungatirire ahurukanga miaka mingi ni twirigite kuri mokite thutha wake matuga nginya bishop makanitha mangi ona ndakiona nginya andu ni maramurwo ona utuku kabonta maundu macio njigua na mamuragwo utuku no haria ngirerirwo kiungano mune kuri mabako kurikio ruwe utuku tau no natogo vunda okaga vothe makanitha mangi andu mamba gutwarwo ruwe riu ni gubatithio kana magongona mangi urarutirwo ndukomba wambe uthio nywe muma kama kurituhia ndochoke kuja faru tauti kana oi ukitonya biraro no gikorwo wina ugwacie kaimwe ndubati kurugamirira biraro ni nyanya na ma hekundu maikagio moko nginya ciega ingi cia thiri nyoendeki tondu ngirita no uthite thirikari ati watereire ciega wagiriire wathe ucio kuu ili ugite ciega imwe bara ithi ni no uri compensation ndu ndubati gwikirwo inventory ati nduri kiga gya na maitho meri uguo ciothe nikimaro nginya magego ni ndugathi kwarihia ninge magego tukwe wafufuchira ku no ruaya tondu marora matio mundu tai na magego ri ndakihoka marutanga wira ni maumaga magego no baimene ndu wa wathe uri ukuraga mundu gukura no ndu makoro makionania mahindi mena hinya kaka we na mahindi mena hinya itondu kwendu maragia uru makauga ati mundu ararorwo mahindi karithi ya kuruma muici uhoro wa magego urona training ya romiacio we kosa doni ya NYS na manya ciruti foriti maratubira nginya kundu mutondo-ini rungu rwa karabati mundu ucio kaumira muno uri ungihana jimbire ndironire ona iritu ne kwe kudoka mabao riu niguo marekiririe na guku Bogoti unaumye kukwenyoka nginya ingi ciakagia mwaki na ni mufati uthi umire niguo ngithie bara-ini ni kwata gwetiria ni kuhandenwo na nikio nginya maroraga riri tutende ati ungikorwo wina kiguru kimande ri ndungioyo kwa jeshi kana kwa any disciplinary forces
tondu ubati ukonaga na ka arc tondu ni breathing space ya kuguru wiko wiki made uguo ri wathi kuria desert-ini ri urauga ndira ti ndira ndona ru ikinya riri othe uguo ritibati uko rikiranga thi riri othe gutuguthita njogu ndubati guthita njogu gitende ndubati ukona ka kandu heote iguru tondu hau niho kuguru kuhihagiria otherwise mundu ina kimande uguo agicoke kire kabunja athie desert-ini ri no ahuruke na riri na thungwa ni kieka thungwa ni ibati guko ikioneka ndigakorwo wimbite kiria ta mutumia muritu ibati kuoneka ni tumaundu kimuno no riu na kiria gicokaga guthekia andu ri riu na tiga mbiraro borithi ayo gwacemania turi guku gwacemania na andu aku imuno agereire gutuka acio makwa magereire njira cia ungumania acio ni aria magura marwa ma kiria makuingirio kure itoruri makorwo mari akuhi muno ukona anyitete mucingo uguo rugamite uguo ramukinya ha kianda-ini na bazeto wari horo wa borithi ri kwina riendekithia ati recruitment ikago online no ni ndeto itungitio regani munene muno uratuika ungumania ri ukuingiha muno tondu kaba kuria iharo-ini andu monaga ni ng'ania wateng'era oyo no korwo ni gwathiura gwathie riu guku marauga aria stakeholders marauga kugituka mariago online ati mundu ara apply kuria online no koyo kwa gukorwo gutire mundu koyo kuria matura-ini marauga guka mwene ni ngwiciria no moyago online bagacoka shortlist taudio kane tutane oe brand group nere ni akone joy ni tumoto nigio no ngirona maita maingi kuria matura-ini ti andu aingi muno maqualifyaga kubati ukugwe na kuota nona kuri to assume atiriri tuna 47 counties o county gakoragwo ina kigina ya hari miena yothe NYS kana piraro kangi no ndi gukiringi riu specialized ta NIS maundu matiganite anyway weekend irakire njega weekend irari njega turi andu akenu muno ni undu wa kuringa timu ya Morocco turari na guoya no kai turarikirie wega muno ndona president ni akiuga uhoro igia affordable housing maihuri umothe athaki mambiria gwithagathaga uria mekwamukira nyumba mahota no njugire bedroom igire kana bedroom ithatu hau na augire ndikaugire kweta guci ma qualify no aria mekwahe two bedroom na mathie dukane final maheo 3 bedroom no guci riu aria magi qualify haria ri ko ni kweta final ri ka semi final whatever ri makinya final ni kwa upgrade maka upgrade marahetwo cia 2 bedroom nigetha matwarwo cia 3 bedroom tondu makima gikiro kiu riu no hau ni hega na tondu wa ngiuga atia ndui kiuri kionereria ati ndui anake acio ni moikaine kuria maumite irabu icio ni andu aki yes yeni riu monete anake acio magithaka mubira ri ona mo niwona matira kungwira muno ni ona mo matibara makuka biu kandu amona naguo na nyorire coach ucio wao akiuga ati ndaraheana positions cia guthaka ati gukenia andu acha no ni tondu wa the larger good na no kuma South Africa Benny McCarthy ona kere muthaki wa mubira wa timu ya South Africa ndona na hani ni amundite nyamu matu na ngoragwo ni Gordon ona hendi ari coach wa Man City for 2 years agicoka makiura no contract yake githira ana contract ya 2 years
so mũndũ wĩna experience ona igwira ikuoti Jose Mourinho kiuga nĩwe wamuonirie horo wa kũdefend with a 10-man army tũramenya mechi igĩrĩ tũthakĩte tũrĩ andũ athaki 10 thutha kũheo rendi tiga tendency kega but nĩ tũrona rĩa matigwo marĩ 10 nĩ marathaka kaũndũ kehoe ga kũdefend wega mũno ũrĩa hihi matangĩrekire marĩ team full tondũ nĩmekũrekanĩrĩria no rĩa mamenya hena ũtingĩeru wa mũndũ ũmwe nĩ mararuta wĩra extra harder Mũthĩ tũkorwo tũkĩaria na Njathi wa Kabu no tũtanatonya ndeto-inĩ icio rĩ nĩ wakĩonire gũkũ thingira wa Iregi nĩ kwarĩ na andũ kĩndũ ngũciria nĩ ngiri 15 empowerment tuĩka Nairobi County thingira wa Iregi 17 constituencies there are sub-counties Nairobi ĩkoragwo na sub-counties 17 17 constituencies kwĩna mũigana wa gurufu ĩmwe igana rĩa 15 kuma Nairobi na makĩheagwo indo itiganĩte waituĩka o gurufu ta rĩu rĩ kwĩna gurufu 300 well kwatuĩka drawn from constituencies itiganĩte na imwe igagĩkorwo ciĩna nginya hihi andũ kĩheri ta rĩu rĩ gurufu 380 mabenefitete na 380 tents na itegiri 38 with each getting a tent and 100 chairs. More than 200 groups received car wash stations, 120 public address systems, na nĩragĩtarĩrio ingĩ catering no nĩ nginya nduthi kũu 63 groups were gifted 245 motorbikes group cia atumia 49 women group makibenefit na machine cia gũtuma kwa hiyo nĩ kũrĩ charahani ndĩciũĩ 300 7 groups got wood cutting machines ngũciria tũrĩkĩetha mũndũ tũmũrie kũgeragio na njĩra ĩrĩkũ others makĩreceive industrial ovens na angĩ nao nĩ ũndũ wa awa icikici ODJ na makibenefit na machine cia gũthaka mũthiki na kwakĩrĩ na andũ aingĩ kũratuĩka there are many president kwĩna collaboration ya World Bank nĩ ũndũ wa gũkorwo andũ magĩteithĩrĩrio mekĩte no nginya mangĩathire state houses ciothe matingĩahereirwo kũrĩa kwao sub counties tondũ nĩ mekire pollution nene mũno kũu na macuba ma soda na takataka nyingĩ mũno marĩkia kũrĩa na kũnyua ngwĩciria nĩ tondũ kana yarĩ show of might one well ndiũĩ tondũ ndikĩrĩ mũndũ ũkĩnjĩrĩte no analysis tũreka analysis one ndũĩ handũ hena president security nĩ ĩkoragwo ĩrĩ kĩndũ kĩa bata ningĩ ũgĩtara president ĩkorwo no ende gũthiĩ empowerment 17 constituencies nĩ wĩra mũnene mũno constituencies ikĩrĩ na abunge ndũĩ we mwene no kuonendaga we mwene akorwo ho nĩho hau naho ngwendaga kuga rĩu nĩ presence yake na ningĩ tondũ wĩthĩ nĩ ũkoretwo ũkĩenda gũtonya thingira rĩ iciria nĩ mendagwo nao moke mone gũkorwo kũhana atĩa ndamona amwe marĩ live kũu maugage merage mbeũ njĩthĩ atĩrĩrĩ atĩ no state house nĩyo ĩno ĩ haha thutha witũ wenda kũingĩra ndũkaingĩre na mĩrũrũngano tumira mutwe nĩ gwĩka atĩa na ngĩigua makiuga kũrĩ na theories nyingĩ kũrĩ maugire anga bodaboda ngaci na heanwo ngaciathiĩ atĩa but nĩ yarĩ ya ũthĩrie milioni kĩ 40 something it's a lot of money milioni kĩ kũkĩcara more than nĩ milioni nyingĩ sub counties kĩndũ 17 17 andũ 15,000 nĩ ndũĩ nĩ andũ aingĩ
icio nĩ mbeca nyingĩ. Na kwa kena ndo ikigwa niko kena gavana wa Nairobi Johnson Sakaja. Yeah. MPs Beatrice Rachi, Dagoretti Kiarie. Dagoretti South Felix Oduoro ne Jarango. Walangata. Woman rep. Peter Orero wa Kibra. Bado ni diwa mubunge ya umenyerere. Yata mwalimu. Peter Orero. Mark Mwejo wa Bakasi West. Antonio Oluoch Mathare, Jojo Landwa. DJ Kajwang, Ronan Kaura Uri, Tim Wanyonyi. Na nominated MPs Karen Nyamona, Tabitha Mutinda, hamwe na MCSKA. Wacio neo makiri itura riu. Yeah. Na ichira tu ngikugwetere. Good. No acho kire kuona muneni ngene athiete kuria Homa Bay no amuonire. Homa Bay mari mathiko former Karachuonyo MP Phoebe Asio. Na Kiario no akimonire mena nginya baba. Ritare mbere Orengo akioneka. Orengo nionekanire ni akoretwo acoka kuma thibitari gwatukana ari nja wa bururi. Na gikiaria na gikioneka sawa sawa. Ogwo speculation ile ciari ku nyingi igithira. Na makire ku na baba. Mari ku na baba. Na gigwa baba for the first time. Akiuria timu nasema Ruto must go, so what? Kushiri siasa ile si mbere ito. Na miaka ile ni atikara leo. Ni miaka ile tu. Miaka ile ni atikara. Na umenya guko twena 1 year and 8 months. Tuli meri itandatu ya muthia. Hau ni hohoro. No baba ni akahota kuiguithania na mbeu njethiri ngi kweli. Tondu nio marakiuga Ruto must go. Na kiara moria so what? Na kiuria kiroria terere. He dynamic tarikura andu matathuranire githuno kia Zwerega. Ni nyanya turumaini. Kwa moga 8.4 8.7. Otia thuranire. Maria. Ni acio. Tondu ndu ngimaruga ati acio nio no gutie kure kwa analysis ukuga ati 8.4 million ire ni acio. Ni mbeu njithi aya kana nia. Na baigire middle class ni ikagia kura. Haya, aria ndu ngimanoria kiurio rokiki. Aikoro ibayo njithi matiga kona kiama kiao ri. Matigae korwo o cia maini ici cia andu aya. Haya. Tariu mundu mwethe mujaru uri. Ni mundu mwethe mujumari. Mana common agenda. No ni kwa ruga terere. Aiko gutie na kiama gako kimanyitithania ri ni kuga ati hi. Ndoria terere. No toginya mavoti mari kiama-ini tondu akao matira seek elective post agiko matire ndaitura cia guthurwo. But no na tame sustain meto no menayo ya kwenda kurehe ugaruku wa utongoria. Kiu nikio kiuria. Aikoni me sustain mwaki ucio ri, then no mavote Gen Z no to bet ni magavote block na kona block ya Gen Z. Mageta sustain mwaki ucio. Magire muno sustain ucio ni guthina. Ndaru kiuria nete taruta cho magithingira gire mario. Mutia ndo akuru. Marari Gen Z. Maya ndo ani. Ni kuga ate. Kwiragwo mtu akatai wito na katai twalo. So ru ndi tukamenya kana ni metekerie gwetwo na marathi undu ure mareteirwo ri ni maretekeraniri naguo. To the empowerment gutiri mundu ungiraga because this is taxpayers money. Uti mundu ungiraga gusupportwo. Ona ningitwo ni nguthie tondu riri thirikari ikimunyamunyite muno kuma riria ambiri kunenga magoti ri ingikiona handu gwicokeria mayodi gugithie niki ora kujira ingituro ndothe ni ngumigira tondu riri ni ndiriti tubeca tuingi muno runga hinyiririka ngioneka no ngicokie mayo bathe ito bihuraga irurio tondu kanyeki ndokana ndothe ni ruga kari ndu ni karanywa muno akire kura kiria bushuri na kiria na helmet njaga joke jikire ngune ko igicikira guku maru
komando ni tiga ke ukihurukira bara-ini ici nä tå gä kora nduthi yarä kä onereria gä otonga yes inu ciathiaga kwose nä ndikana cio ciakorwo cia GK cia extension officers mavetinary ndå ũkĩiguire kĩaruruma ũguo ũngĩiguire mũndũ wĩna nduthi itũra rĩanyu ũcio nĩ gĩtonga gĩa itũra ikwanyu nĩ kwena gaikia aikia ai kĩrĩko karĩ mode of transport tene gĩtahĩte na gaikia maĩ na gaikia mũno na kũrĩa Sasumwa tauni harĩ mũndũ gatagatĩ-inĩ gĩtũ njũĩ ndangĩaga gaikia ta ngoto nĩ njũĩ ndangĩaga kamwe no ko ndangĩaga na nĩ kwĩna cio mũndũ enda gwĩkaga mazoezi maithikirie goro biũ ini maithikiri na athegu hege ndonete ya kindu ngiri 45 na nika maithikiri ogu kuri cio cia thate na kwina kuri cia igana kuri cia igana kwina maithikiri ungigweterwo ogu one tari gakari ga second hand kurigana ore kose he ndaigua cia aluminium igua ni aluminium na ne foldable manya hau ni ukuruta gato maciringi nigutoria na njathire tukutiria na kaundu kau gagikika ka Harambee Stars gucira magithaka mubira muthenya wa Sunday yes na ndona ngamendirwo milioni ni milioni igiri ni 2.5 na uhoro cio wa nyumba ni 2 bedroom house na iguru wa tu ati makinya quarter finals makayo nyumba ya bedroom igiri cia affordable house macho mogero milioni iguru na ono marengagwo mbeca cia kire cia affordable house ndo meroke merirwo thirikari ĩyo ĩtũrenga mbia yake nyũmba ĩcoke ambi gũciheana ta thuiti na ithuĩ arengwo tũtiraciona ĩtagwo patriotism hakuna ithuĩ rĩu mũthĩ ningĩbatara affordable housing ĩyo ni no nyone ni kero kũihũria nyihũrie nĩ ũguo ndarengwo cia igoti njoke nengagwo cia kũrĩha rĩu gũkũringa kana nĩ ũkwenda ona mĩtaratara nĩ tax ona ndũbatiĩ koguo ndũrandĩkĩtwo levy nĩ tax by the way no ndagwĩtĩte kwenda proposal akatobati gucokanĩrio gakamanjĩka gatuĩke tarĩ deposit hau ĩyo ya housing hau nĩ matũhinyire mũno we warakaruka ndirarakaruka ngarakarukĩra irebe-inĩ no reke kwĩrĩ tiga andũ makĩhũra nyũmba ici nona mũndũ mwĩthĩ mũndũ ũtaratambũrũka biũ ũngĩthukia kare ka 2 bedroom rĩ kana 3 bedroom rĩ nĩ ĩkĩrĩte gũkĩra kũrĩha rent nĩ njega by the tondũ nĩ rent to own yes it's rent to own tutaru no ngĩkombora nyũmba mĩaka 10 rĩ nĩkĩ wa own gũtirĩ kĩndũ wa own yes tau ndonaga tuna njenga twarũmagĩrĩra rĩrĩ to studio twakĩtwo na gũkũ Kaiaba ona Juja nĩ harĩ to studio twakĩtwo na hau ũguo Juja ngĩcendeithie kũrothereria gataki magoro kuma kenda gastu 900 na reke ndũkũrĩhĩra mwana eke atĩ ũngĩkĩrĩhĩra ciana kwanja rĩu kũu nĩkuo rĩu mwagwo tondũ nĩwamenya rĩu harĩa rĩ ona ngaci ũrĩhaga na token nĩ pipe yothe kĩrĩa ũkĩhenga mĩtũngi ya cuma gũkũ nĩ token well harĩ andũ arĩa mangĩenda no ndũ rĩu ta ithuĩ maita maingĩ twĩciragia ũhotani nĩ kũranga gwaku kwasa ũngĩigua handũ otiga atĩ ũigue wĩra mũgĩkũyũ atĩ athiĩ aikare kũrĩa kwa nyoni igũrũ atĩ handũ ndangĩona handũ angĩranga ũguo kana angĩrũgama ta mũthuri handũ kĩhũa-inĩ gwĩcĩng'a au ca mũndũ mendaga handũ ũkũhanda ibabaĩ hau ũguo na kĩgwa hau ũguo kona ũranjiguaga na thutha wa mũciĩrĩ nĩ kwa mũtumia na tũmĩhang'o twake rĩu rĩ nĩ tũkorwo tũgĩtonya na nĩ tũkũrĩa mũthuri wĩtagwo Njethi wa Kabuya egũkũ nĩ tuma tũkorwo nake no nĩ gũkĩremire
kaba ko ni kuhotekekire ningĩ ndire muno kuona muthuri ucio na ndwenda cenjagia ajirira tere ndwenda kuraga ajirira tere uri juto chimanene akonditohera muno ni wa maundu matiganete he assignment ya hira ndiekete ni akonditohera no wega riu no ngomba kumuna atano kametawe ngo ndagatume kichonoke amure aturehera mbuthu tutungi tuakuwa na tuo mairi atugwatio na ithuĩ tumenye kunyua maĩ he ng'ombe mena cio njathirwo kũrĩa Amerika iria rita riuma ciringi 800 rita ĩmwe hai karĩ nake haya ona ndoma ndio ĩtagwo organic farming na nĩ oka tumĩte rĩgu rĩu jathire ohete rĩu jathimikira nginya kũmutwara kamũkawa ndo tumio gĩngatwo mũkawa nĩ mũkawa nĩ gũkwandĩkĩtwo no food from outside nĩnyonaga aigĩrĩra mbĩgĩga hau akaruta ndũma akamba akauta mũtotonyi wa maĩ na ndũma yohetwo na irũtũ to division no tikire kuana Soviet hidio nani horire kadhimu hau kawa ndoga hathonde kutumbukiza kahiage jathi akajira wathio wathio ino ni gutukura uri wika ule he topic twari twarie ni arari ni undu wa kikomano kirari Ethiopia food summit kihoro wa irio kuria oro igirio na kwa kikomano oro kigera kirari kuria Rockefeller Foundation ya oro igi organic foods for schools kana oro igi iri ciana ibatie gukorwo ikiria ki conference iciri irari bururi wa kuria Ethiopia kwina Trump ni akwetwo ena ndeto nyingi muno mugomeire kuria gwake mucii irenda kurikithania na maundu maria metagwo Watergate scandal ni harĩa mereka kuga ati arugamare ni arathuna mikiha na angĩ makiuga nginya ona ni araikia hena tumiruki twauma nikigurathi nimo njambĩirie muthuri ucio ati guratuika marauga atiriri atiri ena ka order kamunuko keho karauma gwatuika atiriri araugi uguo ri ndu ehungia mohoro ni marekeria nuho makiona haria mikihera thuna ri ni hakitwo makeup ndikae kuoneka araugi uguo na acoka arorwo iratu ri akoneka Chimbo taithonete itaire nyimbo na gwacoka gukerwo taraikia kahera kehote kosa he angĩnjĩrĩga kuona andũ tiega mazumĩte nginya ngi ati maita maingĩ ndaraga ngi aramuma thutha zoom yũmbĩte haha ũkĩenda-inĩ andũ tiega ona hanini andũ tiega nĩ matuchambĩirie mũthuri ũcio mũno magakiuga hihi ũhoro wĩgiĩ ndwari yake ngwĩciria engineer ũkorwo agĩtwara ndeto icio ũkĩna maũndũ matiganĩte ũhoro wĩgiĩ Israel na Iran maũndũ macio makoretwo mekuo Russia na Ukraine na China possible regime change nĩ kũririkana nĩ kwarĩ na ndeto ciĩgĩmainie na kũroneka ta kwĩna ũcenjania wa thirikari kuma kũrĩ Communist Party maũndũ macio rĩ tũkĩmaria nĩ macio nĩ mekosa no nyende kũmenya ũhoro wa thorani ĩno yake na Russia rĩ gũkũ arauga nĩ yatũmĩte anga kwĩna indo cia mbara cirabanga ũkuhĩrĩria na kũu Russia rĩ na China nayo ĩkiuga nĩ kũnyitanĩra na Russia rĩ no tũrĩ kũmenya kĩũndũ kĩu gĩgũthiĩ atĩa finally kwĩna tũmaũndũ tũingĩ tũrathiĩ na mbere na thire naguo akorwo atĩ ũndũ bũrũri-inĩ ũrĩ thire na kaũndũ kangĩ rĩ ndonire rĩ
ikinya riria Trump ria kuhamurithia method undocumented riu ni rehete crisis nene muno thini wa kiria wa industry urimi-ini miako uhoro-ini wa utheru ndona irio ni guthukiria thukira migunda biku gutina balance aya giko kihurite kugutina andu marongania maandikitwo ni mahamurithirio so ona na murata wakwa tutwaragia na kiaragira gatiri Trump origin na sign executive order nemwe ikuhura mabũrũri ma nyauthi na ma the third world ni uhoro wa gutuma kigena mabũrũri mwisho igwa cietagwo diaspora remittance tondu marauga mutumaga mutekuriha igoti tondu kuri andu mathiana kuma githondeka to applications godo manyugutaga mbeca kuma bengi-ini ka guikiria andu uria unjiraga uria ka wajikwa mwangi yone akanungerithia cia majani nganywa majani thiku cigana ona riu ri kwatuka ni ena itemi ya kwamba kurugamia applications icio ciothe nigu acioere repo ya kuhura igoti tugutire muriwaga mbeca cia America tondu murathukuma mugacitũmora uguo no matuma aikoni taude guku YouTube ona ingireho tu ndareho ngirithana no nginya ndihe igoti ri America ri mbere ya njokite ningi kurengo ni bengi kuria cikugera ri kai maremagwo ni gu control icio apps icio ate ni kugaroiga ni gukuena mitaratara in fact ifati ndakagirie ndu matume mbia ni a formalize ni kwa nduga atere applications icio ni kumurikwaga iguko ikimurikwo nigu imenyeke riu ni kurikana tereragwo digital platforms ukaigwa Central Bank ni igaterere ni athuthuria cigana ni etikiria ici ino ndo ametaratara uguo macio ndo maundu maria arenda koguo kwina mbeca nyingi muno irauma America itekurehero igoti riu arenda andu magagitinio igoti andu matinio igoti na makurie mabũrũri mao ndũngĩtũra ũgĩthũkũmaga atĩ invest America hada hangire na igwe andu mararehera green card ya green card yona ni ndamenya ni kuritohera andu aingi muno ati utanarikanirio kana application irakinyia mana nici kuri ku discourage andu guthie ndarenda ni American first marauga atiriri ni twagire na mutugo muru muno wa guthukagia mabũrũri maitu tugiciragia kuu ni kuo tuguthie kurira na ne mundu no mwihende akambini akiuga atiriri atekinya thirikari cia Afrika irarekereria hardcore criminals in America tondu rutira kumahe ruthikiriria twakurekereria no gukorwo tigakuona wethe njira irio kugera uthie kuria guthie kone America yo riu tugukorwo tukiona njathi kahinda ta haraya ndatekiria tugicokeria kahinda gatari haraya kushirikiana kwa ndugu kunaburudisha moyo, na Mungu atupa nguvu tukiinua macho. Kushirikiana kwa ndugu kunaburudisha moyo, na Mungu atupa nguvu tukiinua macho, na Mungu atupa nguvu tukiinua
heri kuona ndugure ure ndogo horo wigi hihi no wihokagira o andu aria wendete no cio wekeire uigiririki wa gutwara ciana ciaku cukuru no cio wihokeire gukua na ukuira indo no cio gutwaraga wira-ini kiwanja-ini kia ndege kana gukua mathaa-ini ma utuku riria uri mihango-ini yaku Wigo riu ni turakurehera Wigo ni njira thurime na njihokeku ya ukui na ina matereva mena uigiririki undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathi thabari ciao na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store kana utumiretwa Wigo kuri 20425 ona ukuo na ushamba. Wigo, let's go. Oh yes, na ndukareke maundu makurituhire angikorwo we wandikitwo wira ni thirikari amuri turenda gukubanga uri ungiona mbeca cia gutangikira ibataro ria kuria hinahi kugerera MyMobi. MyMobi ni utungata mweru wa aruti wira thirikari wa kwigwatira ngombo ya hinahi thimu-ini yaku ya guoko na ruo na mituki. Gutire maratathi referrals payslip kana payslip urabatara niguo heo ngombo kiro urabatara no thimu yaku tu na ni uraheo ngombo ya hinahi ya nginyagia ciringi 20,000 na ikarengwo mushara-ini waku mweri-ini ucio urarumirira. Agikorwo ri thiini wa system ndukae guthinika ringi wetereire o riria mweri ugathira niguo riho mushara. Fata ni ukorwo wi muruti wira wa thirikari. MyMobi inakusort kwiyandikithia niguo heo ngombo ya hinahi ya MyMobi Civil Servants Emergency Loan. Urabatara o kuhihinya *531# na ukiyandikithia rungu rwa ihinda ria ndagika imwe tu. Ugwitio ritwa riaku, payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana namba ya kibandi giaku gia bururi. No wiyandikithie ihinda oro riothe utuku, wikendi ona mithenya ya thiguku na mbeca cingire thimu-ini yaku. Marihi ma ngombo yaku ni mahuthie wega, irarengwo kuma mushara-ini waku mweri-ini ucio urarumirira. MyMobi, amukira mbeca cia na ihenya, hihinya *531#. O riu tukusort. View Travel nitakuhete horo riu nundu wa Dithemba no wibanga gucera guku bururi-ini kana uthii Mombatha na SGR kana kuria Diani na ugaithie na mugithi to Diani kana na farafara road trips kana international trips o gukoro guowe no korwe na thikoinya international packages na return flights, hotel transfer na daily breakfast na guideline na riu ni undu aria mangikere gukuma garanga indu kionaga andu magituonia mena to bagi kiharo-ini kia ndege ni ndimonaga ndukubatara gutinda ukianirira ukahora wibange ukahora Dubai ni ciringi 95,000 hari igana na ciringi 175 hena visa, desert safaris, maundu matiga city tour. Cape Town uikuruke kule South Africa Ramaphosa ni 174, Singapore ni 228, Malaysia ni 118,000 nani destination na no ure kahora ukibanga gukorwo ukirite ki ukubatara ukihura thimu kuri View Travel na no amenyona magithorekera passport hassle free akuna kindu kurabatarania visa nimeguteithie ukuhura namba eno 0703 254 0703 254 254. Aikwake ni bure na bila kisa, lakini tukikusanyika kwa jina la Mungu Baba atuandalia aikweli karamu iliyo bora, lakini tukikusanyika kwa jina la Mungu Baba atuandalia aikweli karamu iliyo bora, atuandalia
na me twanyita muthutagwo Njathi wa Kabwe ndira wa dio moi thimu yaku ni athara ni arega ndagone yathara dikire guku no utanagaithania utwire ni ugugioka inoro tukui niguo kana kimuri ogio kiandu magikuona matikuiraga ne matuna kaida karibu sana geithia Jeff twena kia Jeff ne damu dikiriria kwerwo atia muthuriti Njathi wa Kabwe ndira no na ngeira ndaigua nda yewe no athio mojo kede mucere niguo na riu nego rikana tondu ntu wakiana kamwe kiragukionana nganeta muno kuigwa wi guku ndu guku na ega guo Ngai akumenyereire akurehe nginya guku niguo tucirire hakuhi nema ni kwaniria ni kwendana akiriguo na ni weka wena wikao tuthomagira mohoro na ni ngure hariria nyamone nyore tuka tuonane niguo uko wonyitire mwena ucio niguo gwika ni ngalo asante sana dayo riu Njathi tututi dawo tinatinagia ria utare hake no akigwa maundu mara twagecana ndamudikiririe muno na ni uramakirie ati uraumire Ethiopia uroka na bathi ndokire na bathi icio eti thiko igire ni thiko igire ere amenya ni thiko igire ere bari ya thiko igire riu mukuri yake na mu muri ya thiko igire ya thiko igire ni ya thiko igire ciakwa na ni gukinyia thiko igire itikuga dikire uge wakwa idio wako wone marigo ne dira ku etio shuru tatwire tacoka na thutha atiriri uri Ethiopia ukurugira ku kana kweche mikawa na niguo rikinya ugathi kiuria kia bata muno tondu ucio kiuria kia mbere kundu guothe ndahindio gagiria tiriri ikundirugira uku kona conference itatu kona conference imwe yetagwo AFSA Alliance for African Food Sovereignty Alliance for Food Sovereignty in Africa kwa na chef akuma mafuri nyongo na manayo no conference ya mbere conference ya keri dathi ya kwa ni hadi metagwo the Rockefeller Foundation ya gatatu ya conference ya UN maina oro kwariria oro wa andu aya anini ethi utumira tarada ciao itiganite utwarithia maundu ma iria hariria citagwo agroecological food iria ithondeketwo ikuritio na ikaharirio ikakurehe ya mwiri thina mucii na macigirira na njira yothe icio nĩ conference yetu niĩ ndĩ maica makwa ndaruta wĩra thikũ irũmanĩrĩirie o mũthenya tondũ mĩthenya ĩmwe ndakoragwo na mawĩra merĩ tondũ tũrĩ conference ĩno na ciarũmanĩrĩirie ũguo conference kuma mweri 22 nginya mweri 30 na ĩmwe ndarĩ na wĩra rĩu ndĩrenda kuga ũguo njuge ĩmwe yathira conference ĩno ĩgĩthira ĩno ĩgĩkambĩrĩria no rĩu andũ amwe nĩ mendaga kwĩharĩria ũthiĩ kũu wĩharĩrie conference ĩyo mabange tarĩu ya UN no makombia thire nĩ mendaga kuona ngĩka demonstration kumonania ka video okay no rĩu conference ya rũciũ koguo menda wĩharĩrie makuruta conference ĩmwe koguo kũrĩ ndakoragwo na mawĩra merĩ manyitanĩte rĩu makĩhana ũguo ndakwĩra ũguo nĩgethagie nĩndamenyire nĩ gũkorwo kũu ndikũ nyingĩ mũno na tondũ andũ othe conference ya mashefu ma mbere makomboreirwo mũkawa ũmwe na kũu nokuo conference yekagĩrwo koguo andũ maikaraga kũu mũkawa-inĩ ũcio kũrĩa igũrũ gwakorwo kwĩna kĩhoro kĩnene mũno kana kũndũ gũkĩrĩ na nene mũno na kũrĩa igũrũ biũ andũ magacemania kũu niĩ ndaikarire kũu niĩ ndaikarire apartment
ya murata wakwa ukoragwo kwa muko Ethiopia okite gucera gwitũ mũgũnda kũrĩa rathingira agĩikaranga thikũ 10 ũguo akiandikanga ũguo niĩ ndamũra na maitho no ndigire ciaci cia gwake mũciĩ ngĩthingira ngĩikara kuo thikũ icio ciothe ndaikarire na narĩkia wĩra tondũ warĩ wĩra wa ndeng'angĩrĩtie no ndaikarire thikũ 10 ũguo kũu gũkanga kwĩyonagira kũu gũcera na kuonanga andũ no ndĩrenda kuuga ũguo nĩgetha niĩ ndaikarire apartment tondũ no mwaka nduge irio ciakwa no mwaka nduge irio ciakwa ndiriaga ũguo no ũndũ wa magegania nĩ atĩ ũndũ wa mwanya mũno nĩ atĩ Ethiopia kũrĩ mũgate marugaga mĩgate mĩthemba ĩrĩ marugaga ũmwe ũgagwo na kĩenja na mũramba mũtu wa kĩenja na mũramba wĩtagwo enset kũu wĩtagwo bocho mũramba ũcio ũkĩenja kĩu gĩkahinywo gĩkarutwo mũtu ũcio nĩ kĩndũ kĩmwe ũndũ ũrĩa kĩndũ kĩngĩ nĩ mũgate wao ũĩkaine mũno wĩtagwo injera wĩtagwo na tef wĩna na redio gũkũ Ethiopia icio nĩ irio itahũthagĩra ndawa na marigo maru koguo icio nĩ ndanĩngũrĩgia thĩra handũ na itirugagwo na maguta ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa mwega kocho ĩkĩragwo irutu-inĩ ũkahũrwo ta mũgate ũrĩa ũrugaga cabaci no ũkorwo nĩ ndungarungani ũgekĩra irutu rĩa ũkorwo na irutu rĩa ndũma mũthemba wa gĩtũma rĩu icio nĩ njega tondũ itirĩkĩrwo maguta na nĩ kĩndũ gĩtakũragio na ndawa icio nĩ ndarĩire no icio nĩ ngoragwo na thĩna mũno kũndũ kũingĩ ndathiĩ nĩkĩo nguaga irio ciakwa koguo rĩu ndathondekire ũcũrũ ũmũthaga tu ngĩthondeka tũnyama ngĩthiĩ nduka organic na no ndakuĩte mboco tarĩu ndakuĩte mĩcamo kũu tondũ no ndakĩonagĩrĩria na no ndahũthagĩra tondũ yendaga kuonanĩrĩria conference ĩno ya Rockefeller Foundation na video yonanio UN ũhoro wa gũtũmĩra indo iria itararehera mwĩrĩ wa mũndũ thĩna ũguo indo icio ndakĩnacio kuonanĩrĩria na onani no cio ndagĩtũmagĩra ũguo ndagĩkuire ũcũrũ gĩkua kanyama gĩkua mboco gĩkua matunda icio mbioha wega rĩu na nyambaga kũrĩa piũ itanauma kũrĩa ndĩramba kũrĩa ũndũ irio ndakinya gatagatĩ ngarĩa ndakinya harĩa hangĩ ngarũma rĩu ngamenya ndigĩtie haha na nĩgetha gũkenera mũno tondũ ndaingĩra gũkũ twakinya kũrĩa mũhaka-inĩ tondũ twakorire andũ immigration makomete amahingĩte no mwaka tũngĩakomire kũu ndũngĩthiĩ ũkĩrĩaga irio rĩu ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa rĩ wa ma mũndũ ũkwenda kũnyita kĩrĩranyita na tikĩainya etĩkĩre kana age gwĩtĩkĩra no ndũngĩthiĩ ũrĩa thamania kanua gaku ataugaga atĩ andũ ũyũ nĩ mũmaraya ũyũ angĩkaga ũyũ arĩ mĩtugo mĩũru na mũndũ ũcio auga ũguo we athiaga akĩrĩaga kĩndũ kĩu ona maũndũ mamwe ma kũrĩa ũyũ tondũ mũndũ nĩ akĩikanagia ndũkũmenya mũtumia waku kana mũndũ ũrĩa mũkũika no kanua gaku we nĩ ũĩ kanua kau nĩko waciarirwo nako na gũtũũra nako koguo niĩ ndiambaga kũmakio nĩ maũndũ macio mangĩ maũndũ mauga nyambaga kũmakio nĩ kanua gakwa nyambe gũkorwo na ũthingu wa kanua gakwa tondũ gaka nĩko karagia gaka nĩko ndikahenani tondũ gũkorwo ndĩ tekinoronjĩ arĩ na ndĩte gĩko nĩ mũndũ wa maheni no tanjira kũrĩa kĩndũ gĩtheru ndarĩkia wakinya harĩa mũhaka-inĩ werĩ nĩguo na no wakora andũ rĩu ũrĩaga irio hehu irio ndĩaga irio hehu ciaheha itigĩaga na bacteria irio ciaheha itigĩaga na bacteria aca itigĩaga rĩu nani mũndũ athiaga agĩte na ũgĩ wake ũrĩa mũndũ athiaga na ũgĩ wa kuwa mũhiki kana gwetha mbeca kana gũtonga ona niĩ ngoragwo na ũgĩ wa kũmenya ũrĩa ngũharĩria nĩkĩ ngũrĩa mbere kĩu ngarĩa wakorwo nĩ tarĩu ngĩthiĩ kwa mahano inũka gĩcoka tondũ ngagĩrĩra tondũ andũ acio manjĩtĩte kũu no marĩire tigiti ya ndege koguo marĩire ya gũka Ethiopia na kuma Ethiopia njoke Amerika koguo na rĩu ndĩuma ndĩrenda gũkanacoka na mbathi rĩngĩ ngĩonagĩra Africa ũrĩa kwara rĩu nĩ ngakua gĩkwa nĩ kĩndũ nĩnduĩrĩtie ndona gĩkwa nĩ kĩndũ kĩega ndahĩria
ibo tuone kindi ni nadi kuida tu ni go ni bera mo karia ga kamwe aipo na karia ka kanga tu kauna kone gunyu wa dikoyire o iria imata ni iria imata no utagira atiriri ndandai ati mwina ng'ombe cia nyurite yuma mbia cigana ni nyendete iria riu wandirikite mutandao-ini umuthi ciringi 1,000 lita ciringi nitwendete na kawombe gaitu kaumaga lita 3 nikatheka kamutikai no mbona ngimenyere 600 ndingikunengera we rindu ndingikunengera ng'ombe tondu cũũro wa ng'ombe arire irio cia muoyo no ndari aria kindu kia nduka ariago irio cia kũu muoyo no kuri ndi ndarimite utiri no kurari na ng'aragu ndi kwara muno inyange mithani kuma gutu na isaga ndimuco twara Nairobi yarire uciaĩ kaithano utio korondetagia ciringi ngiri ithathatũ ingĩ ndige ciringi ngiri igana rĩa mĩrongo ĩna kana kĩndũ no harire gĩthira no eti hathara njathi kanyamu karauma 3,000 kacoka karĩa ũtia ya 1,000 eti hathara ona korwo nĩ njamba ya Waithĩra yanjũria ũguo nĩ kaka tondũ nĩ nyonaga gũtiria wathiĩ mũtu wa ihũra amugucagia makĩaria matene amugucia onekaga nĩ ikũgomana tarĩ mũci rĩu niĩ njugaga nyũmba yakwa njakaga ya ngoroba ciakwa ya ngoroba njũkĩte cigana ona cia ngoroba andũ anjĩra icio nĩ ndĩra cia kaka tondũ niĩ ndigwĩkĩra thuti na tondũ maũndũ maya rĩu yakwa ndĩmĩikaraga kana gũtirĩ noko nakwa ndirigano nĩ iria rĩega mũno iria 5,000 kuenia wĩkĩrĩte karatathi ka brand na gũkũ ũnjĩraga ici nĩ nguti kana nĩ iria ici niĩ ndiũĩ no irio theru gũtirĩ kũndũ itangĩthiĩ gũcigĩra ona nĩwacenjia ona ndibĩtire ndiũĩ ngwĩciria ona twanabuo gũtwatwarwo tũrĩ o gũkũ no tũkaria rĩ rĩu he kaũndũ wanjĩrire gagĩthekia mũno rĩrĩa mũrũguo erĩga gũka rĩ atĩ nake wamũtumire rwĩga kuma Amerika nginya Kenya ona arĩ gũkũ ciana kabuĩ na mũthoni marĩ gũkũ ona ndege-inĩ no irio ũkuaga nguaga hingo ciothe niĩ kanua gakwa gatirĩ rũtha rwa gwathania kanua gĩkĩrĩ kĩndũ gĩtarĩ gĩtheru tondũ ndĩ mũthomu gĩthomo gĩakwa nĩ kĩingĩrĩtie gĩthomo gĩakwa nĩ kĩingĩrĩtie kũrĩa guothe njerete nĩ kũngirĩtie tondũ nĩ menyete siasa na nĩkĩo njeragia hanĩ ndirehagwo njeragia ũguo mathaa makwa no ngĩnjirire nĩgetha mũndũ ũkwenda gũikara ũtũũro wa muoyo nĩmenyete kũrĩa mũthũngũ atũhenirie niĩ njikarĩte na mũthũngũ mĩaka 30 nĩkĩĩ kĩngĩ ngũbatara gwĩka koguo tondũ mũngĩikara na mũndũ mĩaka 30 ndũngĩnjĩra ndũmũĩ no ũkorirwo nayo ũtarĩ na mũtugo mwega na rĩu reke ngũrie njathi atĩrĩrĩ no kĩrĩhaga tigiti kĩ tondũ tigiti ndũkoragwo wĩ hamwe na irio reke ngũthaithe ndagũthaitha niĩ mũtikũmakania nĩ mbeca gĩko gĩtirĩ thogora arĩmi mũrĩhĩte mirioni atĩ nĩgetha njũke atĩ nĩgetha ndĩe mirioni yakwa mwĩrĩ wakwa nĩ wa makĩria ma mirioni icio maita ngiri ĩmwe tondũ niĩ gũkũ ngũika nĩwona nĩ gũtirĩ kũndũ kũnjeteire gũthi nĩnjeteire gũthi ndathiĩ thikũ gũtirĩ kũndũ kũngĩ njetereire nĩ ndĩna mwĩhoko kũndũ kũngĩ ngathiĩ nĩ ndirĩ akwa ũyũ nĩ mũrũgamo wakwa ingĩgagĩthiĩ ngĩkorwo ndwaru ngatwarwo kĩabunja no niĩ ngoragwo njiganĩire gũikara maica marĩa mega mũno thĩ ĩno ĩno ndĩramenya ĩyo ndĩrakwĩrĩrwo mũndũ rĩu nĩ athiĩ ũcino wa ngoro no wakwa nĩ wa nda njugaga andũ mauga nĩ wa ngoro niĩ wakwa nĩ wa nda
no riu niguo tukurie kuica tukurio kiuria ngoro kimwe tondu matha muthenya uria kuonekana utwende uke tondu igua wi mogagatu ni tukwenda tuonane wi guku studio wega ri riu riria wi ndega-ini ri na hena iritu mokaga magituragia kiria tukuria ri nima umeraga mahituke tu ne andu monaga wagucia mondo ukaruta rwega ukaruta igikwana na imatokanywa atariria wega uria njikaga ndimageithagia muno ndekete makona nginya makamburu makwa ngamera he tumai tondu tumai titwitikirie gukua airport ni andwara muno matiendaga witonyie mayo na ndege ndwitikanirie utonyie ku mai koguo mai na macuba ni mai mathukiraga kindu kiria tunyitanagira naki ona ho magiciko ni ndikoragwo gwite giciko giakwa ndwendaga kuria na iciko ciene ni ndiendaga kuria na giciko gia plastic tumigie ni kuhitiria thi na ni kuhitia tondu indo icio cia plastic cioyagwo ungirora ndege andu acio othe makuite turatwara takataka kuria twathi ucio ni kunyita we uranyita ndugeni ucio mugandu wewe na iyo njira ru atwarira andu ucio takataka gateo ku ni undu wa kindu hatari ukahe irio njuru ugacio na plastic ugiacukia macigirira turakira ciake na ni iciko gwikira muko ona kono wa igoti gwikira giciko giako no riu utumagira giciko kia rubau ka gia cuma lakini bado ni favorite kinya gafakuri tare ndiratumira thabari yothe kamakuri kagoro muno gathondekirwo ni mundu mubi gaicoka wa nyungu akiumba kafakuri wega muno gathaka muno gaicoka agigekira ngiri yakiragwo gicicio ona undu ucio wothe ni thirite nginya tukaruta wira nake kafakuri kau ndikendete muno ni kundura riu ngirira kafakuri kau gaithĩirio ndĩ mũciĩ mũno rĩu na ngaga gũthũkia macigĩrĩra riu nyama ri umithondeka ta rukuri tondu ndirona ta nyama ingiuma America ikinye Kenya kana uguo raumire Ethiopia nyama ikinye thikũ igĩrĩ nĩ ta thabarĩ ya thikũ igĩrĩ nĩ kĩũria kĩega ona tondu ndahota gũkanoka ceceni na kamũhuko karĩa nguaga ngũmĩthondeka wega mũno na ngamĩhĩria na nĩ ngũrora ũrauma ndĩrathiĩ ũtukũ koguo ũtukũ nĩ kwehu nyama ĩno ngũkorwo mĩkĩrĩte barabu-inĩ tituĩke ihiga-inĩ ĩgatuĩke ihiga o ĩkorwo ndĩrĩ na ũrugarĩ na ngoragwo na kanyamũ gakuaga irio inyitanĩte tũbakũri tũna ũguo gakorwo kabakũri gaka gagi kena kanyama gaka kangĩ kahota gũkorwo na tũmatunda gaka kangĩ kahota gũkorwo na ikoguo ũguo rĩu tondũ nĩ ĩu ndekĩra mũndũ-inĩ ĩkoirwo maigũ ũcio ta mathaa matano ũgecicio gĩgathia na riu njathi ta njĩra atĩrĩrĩ ugukuria kiuria kiriku tondu anga nĩ ndaga teke tukende tũingĩ nĩ ona ngwendaga kũũria atĩrĩrĩ ĩtĩ ĩyo nĩ discipline ya gĩkĩro kĩa igũrũ mũno itarĩ na mũndũ ũngĩ wambirie atĩa no ahotire kũgĩa atĩ na consistency atĩ ũũ nĩguo ndĩkaga na ndirĩ hĩndĩ ngauma nja wa mĩhaka ĩno nĩma reke ngũririkane kaũndũ kamwe kaũndũ ũguo ndĩrĩtĩtie ũrĩa mathabuni no Google yon ndio niĩ ndĩratũmĩtwo andũ acio marathire tigiti ya ndege tiga ũguo marathire kũndĩra taxi ĩrĩa yathitire mũciĩ gũthiĩ kĩharo kĩa ndege North Carolina mararĩha tigiti ĩyo mararĩha tigiti ya ndege kuma North Carolina gũthiĩ Addis Ababa mararĩha taxi ya kũruta Addis Ababa kũndwara kũrĩa ndĩraikara taxi cia kũruta kũu tondũ ndiagĩikaraga mũkawa twacirire nao yemera niĩ ndikwenda mũndũ ĩre mũkawa niĩ ndĩhĩrani taxi ya gũka gũkũ mũthenya na kũinũkia kũrĩa ndĩraikara nĩgetha niĩ ndĩrugĩre na kũu menye kĩrĩa ngũrĩra na kũu rĩu ndĩrakuo ũguo atĩrĩrĩ ũtuĩka nĩ ngwĩtwo kuma Amerika andũ acio mandĩhĩre tigiti ya ndege mandĩhagĩra mũkawa mandĩhĩre taxi mandĩhĩre irio thabarĩ ũcio wothe ndũngĩraciria nĩguo mirioni ĩnyihĩte mũno ndĩngĩratuĩkia atĩ tondũ ndĩna kaũndũ hihi ndĩroka kuga ikayona andũ acio mangĩkorwo marĩa kĩngu atĩa mangĩkorwo mareta mũndũ
mamuri na gutiri andũ angĩ meka ũguo Africa. Kĩu nĩ kĩama kĩa mbere na nĩkĩo nĩ Africa itagicerete. No rĩu Juma mbũri ũtũrorete njereteire Cologne, ndauma Cologne, thiĩ Hamburg, ndauma kũu Hamburg, thiĩ Poland, ndauma Poland, thiĩ Italy, ndauma Italy, thiĩ Netherlands. Andũ ũguo nĩmanjĩtaga. Na nĩmakũrĩhaga? Wa mbere kũrũkorwo nĩmakũrĩha ciringi nĩguo milioni gũthiĩ ĩgũgĩthiĩ tĩgũkiuga mena matana kĩndũ kĩu rĩu ũguo thikagutika gũthiaga ũkanengera nĩnjũĩ ndũthiaga ũkamera ũkamathekia koguo nayo makamahutithia kĩndũ rĩu tiga ũguo gũgĩtũkere rĩomo tondũ nĩ wega ndĩraria mũno ngĩhoka andũ anini nĩ magũthikĩrĩria tondũ nĩtũtindaga tũkiuga gũtirĩ mawĩra gũtirĩ dumia kaũndũ karĩa we ũrenda gwĩka na ndũgeke maũndũ marĩa marekwo nĩ Waihũra na Njeri wa Kabui wethiĩ wethe gaku no karute na njĩra ya mwanya wĩra ũcio ndĩrĩte wĩra mĩaka mĩingĩ mũno andũ magĩatukana makũruta ku na ngarumĩrĩria rĩu ndĩnageni marauma Njeremani mũgeni ũcio ũrauma Njeremani ũmwe nĩwe warĩhire ngarama yani gũthiĩ kwaria kũu Njeremani ndĩrathiĩ Cologne mareta anthropologists 600 kuma thĩ yothe maracemania kũu athiĩ kwaria ndĩmaganĩre tũrona tũrĩa gũthiĩ kũgana ndĩratigwo ũguo njuge atĩrĩrĩ ũcio nĩ ũndũ wa kerĩ ndĩkie kuga andũ ona nĩ ũnyitanĩte na ũndũ wa mbere ũcio ndauga atĩ Mungu yugaga niĩ niĩ na ndemwe kana namba igĩrĩ harĩ shefu arĩa marĩ makonainie na maũndũ ma ũigĩrĩrĩku thĩinĩ wa irio sustainability chef nĩ koguo ndigĩikarwo maica ma kawaida ndũngĩnjĩra weo waragia na mũgambo ũrakereka ũgĩtondoiraga waka mũndũ ũrĩa ũngĩ na nĩwe wĩtagwo Kera na nĩwe wĩragwo atĩ aya anene marĩ gũkũ kana andũ arĩa macagũrĩtwo amoka we nĩwe ũgũthiĩ kũmarĩria no maka we wĩyamũre na wĩra waku na wĩikare ũrĩa we ũrerirĩria gũkinyanĩria maũndũ maku koguo nĩ discipline igũrũ na ona andũ acio ene kũu ndĩrathire matiũĩ andũ aingĩ marĩaga niĩ ndirĩaga rĩtarĩ organic kuma February 28, 1991 andũ aingĩ maugaga rĩrĩa mahonokire arĩa monacemanirie na Mwathani kana ũrĩa niĩ nĩ ndirikanaga mũthenya ũrĩa ndahonokire kũrĩa gĩko tondũ niĩ mũrũgamo wakwa nĩ atĩ ĩno thĩ no tũmĩcenjirie nyitĩrĩra ũnyite wega nyitĩra ndũgore kũrĩ rwano ndĩrandĩkĩte ndĩrarutire one time rũrĩmĩ rũmwe one time we abokorwo na rũrĩmĩ rũrũngarũ ũtanacoka kuga maũndũ arĩa kũrĩ maũndũ mega no kwĩmũkĩria kĩ no reke njugũthekie ũrĩa wauga thiomo rĩrĩ ndarĩ gũkũ Sheraton Hotel tondũ nĩkuo Rockefeller Foundation marĩ arugĩria mũnene marĩ kũ agũkũ matware na ũriko koguo ngĩcũthĩrĩria na ngĩkĩona kĩrĩa marugagĩra na ndingĩconoka kuga tondũ ũcio nĩguo wĩra wakwa irio icio irarugĩrwo nginya nene ti nginyanĩru rĩu wĩ mũndũ mũgĩ na mũndũ mũgĩ ndarĩ nĩere ona niĩ wakwa ngũkwĩra na ongeretie tondũ niĩ ndĩrakwĩra na fact tondũ kũrĩ na ngũgĩkĩria tondũ no ngĩrĩra kũrĩ kanyamũ kendetwo nĩ andũ mũno getagwo Salmon nĩko ndonire kaigĩrĩrwo harĩa mwaki-inĩ ngĩmenya na mahinda no rĩmwe nĩ ndĩogoa na kahinda gũtarĩrie ũhoro wa Salmon mũtondũ shefu ũrĩa mũnene ũcio Sheraton kũu ngari nĩ 5-star hotel na nĩ nyandĩkĩte mũndũ kwenda gũthoma blog-inĩ yakwa chefkabui.com irio icio iragio bill 15,000 ndani ĩmwe ya warugĩrwo Salmon ya gramu 200 igatukanio na tũindo tũnini tũnini na kĩ ũkarĩhio bill 15,000 iyo rĩngĩ nĩ tuge no ona ihĩte mũno kana 10,000 o ciringi 14,000 kadhalika mũno na irio njega akorwo nĩ moĩ ũguo na mamatingĩra mũruge icio icio mangĩrarugĩra andũ arĩa makĩrĩ na mbeca mũno no nginya andũ arĩa marĩ na mbeca gũkũ ndona mararĩa gĩko tũkĩna wĩra
Tajira atiriri Njathi. Idhani. Taru ugiuka tuthii handu mukawa ri. No etikira gutumira thani ya mukawa ucio. Thani ndira thina na thani, no uthire thani yo, yani ndira thina. Thani ni gututhira, othire thani thambie. Githiri tatumagira ni thani ya plastic, ni ndiragira thani ya plastic. Ona gikombe gia plastic ndunyua. Ona gikombe gia plastic ni ndiruthagia. Ko kabawo kiatani, tondu yatani ni guteo, itiguthukia macigirira. He mundu anjira ati etagwo Ruth kuma Kasarani arauga atiriri. Jeff no ihura taga ithia ikabu no na muri atiri kari mukurino. Ataweka yori mukurino we. Ona kurino makiri agori adia. Ona akire madionete, ari ndeuga ni ari nyamete. Yaga gamukora makiri mukawa. Makiri kuria kungi. Kiyo. Niti hudhagira kona makinywa soda karamu ari makinywa nyamushira shukari. We nywa soda. Mimi nywa soda. Nunywa sukari. Sukari ni ukono wale munini mo makamajini yetu magiro uki. No digura ya sukari. Ukikora gorutete kutondo ukire uredio guku no amarigo. Ona kama makiendia wa marigo, mauge ni marigo mehedie tumenye. Kule mutukanie ijo. Niye tari weko waigwa gikwira ndaki ari aziko ikomire. Kuri ukikaine muno umweru ukoragwo hana tairia ukihana iria no shama gatori mugatu data ukana kurehera munini ushame hindi yo dirari ko ninde kagotwirisha no America ubu bekio dugi dia uki waku uki ne organic kana wa moyo no kuri adu radius ya kilomita 5 kuri mundu uri magakiru kirahurwo ndawa uwe da kwendia uki wa organic udio ugiriona kurutari tumari madawa ometo jukinoji kilomita 5 ikihuga ubu ni tuwi ubu ni guraga ukishio iramenya turi nada tatu no mujika hata uri munene no ni ungutwika wa utari munene adwija nona miakege 5 10 uka tondu adwiji makuru wana mamenye utikuria gikogiki ado mamenye jugaga atiriro hadio mudugu ukiria wakono na mudugu o aiguire kana mudugu ria wagitwikirite minyoro gudana atikirire minyoro akiona to adwiro magiteta muno makiwa ni makwenda yaya mudugu ni makwenda migunda yao agitunegera migunda agitutumye irio ndio migunda ni undu wakwaga irio twari agikore twendagia migundo iyo tukamucokeria no kimucokanirie ritiri tumiendagia tukamucokeria rimbeca na dawa tata twereterere tondu Njathi ntukuraga tu ugwete oro kaundu kanini kegi America no njui muthenya ro kuoneka we uketunyihia hwai tukwendaga tu kwegeka andu ati wi guku kora twika ati kwina thina munene muno tondu njuki iria ciekuti njuki icio ragweta cia muo ti njuki cia kimerera nema na ati njuki ciathira ona ndio haririe guthira thina wa ora serika wotuiria ni ucio ni arone na muno ariu ku ideja rimwe ndirakuite ngirie kuruga kuguri ni muthemba wa njugu ciitagwo pastashi ni njugu ikuragio kuria California na ni njugu iria mpelekwa muno uciria kindu kimwe nitashiriki 5 kana 3 ya moyo no ya pastashi pastashi kilomo na shiriki 3 ndio na madudu uradi wa shiriki 3 kilomo ili ndio makoni kogo njugu yarai njugu shiri sio hata California kundu kwina migunda minene muno na njugu ici ni ibataraga njuki kogo ria mekaga makomboraga miatu makombora miatu ya njuki ta bilioni 1
njuki mwe bilioni imwe igakuonekera uri kinene kuma Kajiado igoka cikurukitio nginya California ciatwarwo California ikarekererio kuu yatuwe karo kumuguthe karo nigetha ikahuka mahua maya na ikapolinate haya yarikia ikawaikirwo bara ningĩ kuri kundu kungi kurarĩmwo kĩndũ kĩngĩ rĩu njũkĩ ici nĩtũraithiũrũrũkaga ũguo rĩu rĩ njũkĩ icio cingĩtwarwo kũndũ gũkorwo kũrĩa irahũga tuge ta rĩu mĩgũnda ĩyo ya pasture rĩ kũrĩa andũ marakũria alfalfa nĩtũĩ nĩirakũrio nyingĩ mũno ya GMO igathiĩ ikahũnga ndawa ĩyo cikũhũnga kuma mahũa macio na mbegũ cia GMO nĩiratũma njũkĩ imwe ikue kĩndũ ũmwe ndawa ingĩ irahũthĩrwo tu kũhũrwo irio no iratũma nayo njũkĩ icio ciona ciacoka mwatu cigatwara mĩrimũ nĩũndũ wa ndawa icio njũkĩ icio igakorwo cirĩ cia gũkua mũno rĩu rĩ atuĩria matwĩraga atĩrĩrĩ harĩ kĩndũ kĩmwe wewe harĩ indo ithatũ iria ũrĩaga kĩndũ kĩmwe gĩtingĩkũra hatarĩ njũkĩ kĩũnyita ti mbagi ti kĩndũ kĩngĩ hihi ti kĩndũ kĩu kĩrabatara njũkĩ nĩgetha kĩhote gũkũra ũguo wauga njũkĩ cianyiha ũguo nĩ kuonanĩrio na ithuĩ na thabarĩ gaitũ tũrarĩ njari no twage tu kahinda ngwĩciria mũthenya ũrĩa ũgũgĩũka ũgĩtwĩre twĩna na no nyende mũthenya ũrĩa ũragĩũka Jeff akorwo arĩ ho tondũ nyendaga Jeff agĩkuone na mũgĩikare na mwana nake rĩu kiugo no kĩmwe atĩ mbeca ngwĩciria ũgũtwĩra kaũndũ oro kamwe tu ka kũrĩa mũthamaki wanyu Donald Trump atĩ nĩ ndona kwĩra debate nene mũno ya remittances campaign nene mũno mbeca andũ aingĩ makoretwo magoka makendia mĩgũnda na kũu kwanyu arĩa angĩ magoka toguo ũkĩte no kũratuĩka atĩ gũtigũkorwo kwĩ raithi rĩngĩ gũtũmaga mbeca ũrĩa mũkwenda kuma America namba igĩrĩ of course mbeca cia USAID nĩ cieherire ngũciria Global Fund mawabici mamwe manyu gũkũ mahanĩte kĩgĩgĩ gũkũ nĩ wakora wabici cianyu nĩ ngari imwe ciakomagĩra na gũkũ Gĩthumo na ngaitithĩ ciehera kuma rĩrĩa mbeca cia USAID ciarĩkire kwehera rĩu rĩ ngwenda ũtwĩre o kaũndũ kau ga gũtũma ta rĩu mũthuri ũyũ nĩanjĩraga nĩanyugutagĩrwo tũciringi ihe mũirĩtu ũkoragwo kũrĩa Pennsylvania Wanjikũ wa Mwangi ndamũgeithia mũno niki kiu kirathiĩ na mbere hihi macio mangĩ mambara make ngũcia woka nĩ tũkaria no ta twĩre ũhoro ũcio wa gũtũmanĩra mbeca na namba tu ũngĩhota gũtwĩra atĩ rĩu tiraithi atĩ America green card nĩ ĩrarĩhĩrwo na application ya visa harĩ maũcio mothe rĩ Trump arenda atĩa nĩgũkwĩra ndona twĩna ndagĩka nini na ndikwenda kwaria cianjie kũrĩa mahinda make ũmũthĩ ũguo ngwario na njĩra ya matemo andũ wa mbere nĩ tũkoretwo tũkĩra andũ gwa kahinda rĩu atĩ world order twaragia ũhoro wa new world order no rĩngĩ andũ no mamenyere kũigua Waihũra akiuga new world order makiuga tarĩ o gĩcubio tarĩ gĩcigo Waihũra na Njeri wa Kahũa makorwo wakĩo matinda magĩcua no magĩtinda makiuga new world order rĩu wakorwo kũrĩ kahinda hĩndĩ ciugo cirĩ na hinya nĩ rĩu nĩ ũguo tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩratha atĩ ũrĩa maũndũ marathiĩ matigũhota gũthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte oiga atĩ wa Kabwe ona wakorwo nĩ arĩagwo mbeca ciake nĩ iranyihire nĩ irarengirwo na nini mũcara ũrĩa aheagwo
no mathina make nĩ maongererekeire na maita merĩ ũndũ no ũmenyere kũrĩ mũndũ ũtakũrĩhwo harĩa andũ acio othe kũrĩ mũndũ ũkwambĩrĩria kũrĩhwo rĩu no gũthiĩte system ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩho ya New World Order yathondekirwo 1944 kũrĩa Bretton Woods ikibanga ũrĩa wa mbere mbeca cikũigananio thĩinĩ wa thĩ tondũ Europe gũtiarĩ kĩndũ kĩarũgamĩte Europe yaharĩte ĩgathiĩ nĩ ũndũ wa haro ya mũthũngũ ya kerĩ ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũndũ ũrĩa ũngĩ wacemanirio tondũ Amerika tondũ nĩyo yatigirwo ĩna makĩria motonga nuthu motonga wothe thĩinĩ wa thĩ yo wona yathondeka no menye hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ China kwarĩ gĩcagi ntagũkũ na gũkũ gwitũ gĩcagi China gũtiarĩ kĩndũ andũ marĩ athĩni mũno andũ cia hĩndĩ ĩyo 1944 na China gwakuire andũ milioni 30 hĩndĩ ya haro gwakuire andũ milioni mĩrongo 30 rĩu China yarĩ na thĩna mũno haya ĩyo nĩ bũrũri ũyũ kĩmwe wakĩrĩ ũgĩtiga Russia nayo gwakuĩte andũ milioni 24 thutha wa haro ya kerĩ ya mũthũngũ koguo Europe gwakuĩte andũ milioni 6 Jews kũrĩa Germany haya Ngeretha gwakuĩte andũ milioni 3 arĩa marũĩte haro na kĩ koguo andũ nĩ makuĩte andũ aingĩ mũno yagĩrĩirwo koguo nĩgetha njuge atĩrĩrĩ Amerika ndĩarĩ na thoko ĩngĩendirie indo ciayo koguo macemanirie nĩgetha mathondeke ũhoro wa economy Amerika ĩkũhota kwambambarĩrĩria andũ arĩa angĩ nĩgetha mahote kũgũra indo ciao nĩkĩo Ngeretha maheirwo Ngeretha Europe maheirwo mũkombo wetagwo the Marshall Plan magĩkombithio mbeca nĩgetha makahota kũgũra indo cia Amerika ũndũ ũcio nĩ ũrathire ũranina kahinda kaguo tondũ wa rĩrĩ wagĩteithia andũ arĩa angĩ magũra indo cia mathondeke iganda rĩo na wĩtho magĩaka kwao koguo andũ arĩa angĩ ti athĩni ta andũ nĩ magũtiga gũtuĩka athĩni ũrĩa marĩ 1944 nĩ magĩa na mbeca rĩu Russia nĩ yagĩa na hinya China nĩ yagĩa na hinya rĩu matiakĩambia kũgucania India nĩ yagĩa na hinya rĩu Amerika nayo nĩ yakomba mbeca nyingĩ mũno ĩrarĩa trilioni ĩmwe maciaro tu harĩ interest rate yao ũndũ ũcio ũkarehe thĩna koguo nĩkĩo ũrona maũndũ maya ma gũtũma mbeca kũruta Amerika no mwaka mathire ũhoro wa green card no mwaka Amerika mende gwĩta andũ kuma na nja marĩhe nĩgetha mathiĩ makarute wĩra kuo Amerika matirakũhe green card kũrĩa mũrata wakwa twacemania nake ũguo athĩnjĩra areciria Amerika nĩ wega mũno makuoyaga mbeca kĩrai magakũrĩhĩra tigiti nĩ wĩra mũritũ mũno andũ arĩa mokaga kũigua mũndũ nĩendia mũgũnda nĩendia kĩaya nĩendia nyũmba nĩgetha akuue bamĩrĩ yake yothe amĩrehe kũu ĩrarehwo kũu tondũ tũgweteire andũ athikĩrĩria Amerika nĩ moĩ ciana ciao citiraciara na kũigana na bũrũri ndũngĩkũra ũtarĩ na birth rate ya 2.1%. Amerika ũngĩeheria andũ arĩa mokaga kuma na nja ĩgĩũka 1.7 ĩthiĩte mũno 1.7% children harĩ o mũtumia mamũthia njuge tondũ ndagĩka nĩciathira Amerika ũtonga ũrĩa marĩ naguo wamateithagĩria marĩhĩre ciana thukuru makombithia andũ marũni na raithi make iharo cia ciana gũthakĩra gwakorwo na maũndũ mega mũno andũ makoya rũtha ũguo rĩu tondũ Amerika nĩ ĩrahararĩ nĩ ĩratigĩre kũrehera ciana ciao mbeca thukuru koguo ciana iroya rũni rĩu andũ makoraga mũndũ ena rũni mũtumia na mũtumia mena rũni rwa thukuru mena rũni rwa nyũmba indo icio nyingĩte goro mũno nĩ ũndũ wa crisis ĩrĩa yarĩ 2008 mũndũ akauga rĩu tũtingĩgĩa na ciana tondũ no mũhaka tũrehe rũni rwa thukuru na tũrehe nyũmba irĩ na goro mũno maũndũ mau manyitana na mangĩ maingĩ tũgatarĩria hĩndĩ ĩngĩ Amerika ĩgatuĩka rĩu no mũhaka ĩgirie mbeca ciume Amerika tondũ ĩrenda mbeca icio ciume kuo rĩu wene ume gũkũ ũthiĩ waikare Amerika urute wĩra na wake Amerika tiga kũruta mbeca kuo atĩ ũkarute Amerika atĩ woka wake matikwenda ũguo nĩ ũracereire deputy president wa hau kabere nĩ acerete kwanyu North Carolina rĩu cia
cia kuno njage guthie cia kuno njage tondĩrarĩ na nja no ndeithire arĩ kũu na mama Kayai arĩ kũu kũrĩ njamba ĩtagwo mũrata wakwa ĩtagwo Sam creative nĩ amunyitĩte na nĩtwaragia nake ona mũtandao-inĩ nĩndĩiguire marĩ kũu no rĩu kũu ndiacokire gũthiĩ na kũingĩ kũndũ kũrĩa itathiaga no kũrĩa itetĩtwo gũkorwo matiũkorwo mena maũndũ ma mĩrĩre kana no twaganu na ndĩrakĩrĩ na nja wa bũrũri ndũnathire ngemi ngemi nĩ ciatigĩrĩria andũ anini rĩu acio nĩndĩthiaga nĩndĩmataragĩra o kũraihu tondũ ona no ngĩkũrire rĩu andũ amwe anini tũkwenda kũheana itĩo kũndũ kũmwe nĩngũkĩmahe mataro mangĩenda ngĩthiĩ nĩngũkĩaria no rĩu ngemi cia andũ anini rĩngĩ no njage mũno na tikwenda nĩnyendaga kũmanyita mbaru ndĩmataraga andũ acio mũndũ angĩkorwo na kĩũria angĩenda kaũndũ nĩngũmũteithĩrĩria no rĩu tũgakĩgana wĩra rĩngĩ no kĩraigua no ndĩrathomithia mũirĩtu wakwa na aingĩ nĩgetha nao makanyitĩte tondũ ndingĩgĩthiĩ gwona hena mũini wa Nigeria wendete mũno etagwo atĩa Terakuti nĩwe mũndũ ũrĩa mũini ndĩte tondũ gũtirĩ mũndũ nake warĩ na rũrĩmĩ rwa kwaria kĩhoto ũcio wendaga rwĩmbo rũrĩkũ rwa Ferakuti Power Show nĩ rwĩmbo rwega mũno no rĩu ndakĩonire nĩ wa ndagĩka 10 na kĩndũ Nowamenya Ferakuti eragwo nĩakorera mbeca nyingĩ mũno ainage tũrwĩmbo tũnini akauga ndakwenda kũnyua ndakwenda contractio nĩ ikari we ainaga ũrĩa kĩongo gĩake kĩramwĩra na tarĩu rungu wa Power Show araria ũhoro wa maũndũ marĩa marahatĩrĩria andũ no ahetwo makĩria maita 40 nĩ thirikari ya ciana ingĩ tondũ aragia kĩhoto. Okay, thank you muno Jathi wa Kabuĩ na andũ nĩ manyotete mũno na njĩra mũthenya ũrĩa ũgũyũkana gũkũ ũcio nĩ tũgũcira kĩndũ kenda ũndehere ũgatũrehera kĩ no ũmũrehere iria igagatu rĩu nĩ ngarehe niĩ ayo ũkandehera nyama ya rũkũri na ũkiwa ona no ngũcia mũthenya ũcio tũkahoya Jeff rũtha we ugetuma rwega muthenya ucio tukarĩa mĩciĩ tukarĩa haha no ũgagĩũka ũkĩrugĩte tondũ wena ũhiũhagia irio na kĩrĩa na microwave nĩ tũrugaga na microwave ndogo kũhiũhia kũhiũhia nĩ ndĩkagia irio ciakwa ndikagia microwave no Jathi ũkĩherithagia ũrĩa ũhiũhagia na thaburia niĩ hiũhagia na thaburia ona thaburia nĩ igoka nacio wone thaburia ruga nĩnduga na thaburia cia raici ruga na thaburia cia marehe uruga na thaburia cia mbia cigana ndĩhũthagĩra non-stick ndĩkĩhũthĩra non-stick wendaga ta iria ciatũmagĩra maitũ irio ciĩtagwo stainless steel nĩ ũthambagia na gakĩrĩa ĩyo kumutha na kanyamũ karĩa gũkumutha wona makongo nĩ gũkumutha ĩgathera ũtigwĩciria nĩ ũtũmagĩra thabuni wa kĩbandĩ gũthambia ona thabuni nĩgoka na thabuni ũrĩa ona ndĩnaguo haha nĩnguaga thabuni nĩ ndũmagĩra thabuni organic wĩna gĩko kĩrĩa wangeneria nĩ rĩrĩ ndĩkuga ũrĩaga indo ũnyua indo ngagatu ũkorwo nĩ iria igagatu ũcũrũ mũgagatu tondũ indo icio na cingĩheha itiruzaga mũcamo icamaga ũrĩa ciagĩrĩire ũndũ wanyita na irio ũrugarĩ wanyua na kĩndũ kĩu gĩkĩhehu nĩ gĩkĩraga ũrugarĩ mwĩrĩ itihe nĩ tũgakie no Jathi nĩ ngenda ũke ũnjiguithie atĩrĩrĩ irio icio ciaku ndaigua ta itarĩ na cukari cumbĩ nyama nĩ wĩkagĩra cumbĩ nĩ ũtũmagĩra cumbĩ kana ũtũmagĩra igata ndũmagĩra cumbĩ kũrĩ cumbĩ mĩthemba mĩingĩ ndĩ na cumbĩ wa kuma mũthaka mũno gũkoragwo ũhiũhĩtio na rĩrĩ na mahuti ta ma olive ũcio ti mũhue ũcio nĩ cumbĩ no kũrigarigwo cumbĩ ũkarigarigwo na mahuti rĩu nĩ tuge mahuti ma eucalyptus marĩ mũnungo wao ũngĩkĩra mboco
mwakini hanini kana tukaranga ushina hanini na mahuti ma eucalyptus makungu ga eucalyptus wanita omwana ndihayena ugo niguo shamshubu sio hara orauga mahuti ma eucalyptus ma kurome shube mahuti magina mahuti ma olive mahuti ma mibebeki magathondeka cumbĩ ũracama wega mũno nĩwekĩra gacumbĩ kau kanini tũirio-inĩ icio ũkaigua ũkũngũire mũno ona ũgacokia ngatho nĩ gũkorwo wĩ thĩna no rĩu cumbĩ ũcio nĩ wa gũtahwo irio-inĩ kana nĩ Himalayan nĩ rumagĩra Himalayan no kũrĩ ũcio ũkona ũcio nĩ mũgeni ti cumbĩ ũĩkaine mũno ũroneka nĩ andũ angiri naguo cumaga mbia cigana cumbĩ kuri cumbĩ wa goro ũkuma ciringi ngiri cumbĩ tu kana mbatarĩ karaihu rĩu irio ici itagĩkĩrĩo nĩ andũ matehotete andũ no mehote ũramenya nĩ ndigĩtwaragĩrwo mũno nĩ andũ arĩa kwanza andũ amwe ũiguaga mũndũ araikara nyũmba nene arathiĩ na ngari nene arekĩra thuti ya goro tondũ ndĩrauga waithĩra mũndũ ndĩratema no ũkaigua mũndũ ũcio akinya hairio ndakwĩra nginya nene nĩwamenya niĩ wĩra wakwa no wagũtuĩria koguo ndona ngauga tondũ ti mũcene niĩ ndikoragwo na mũcene ũkona nginya mũndũ wĩ na bilioni ararĩa irio cia gĩko rĩu-rĩ reke njuge thimũ ĩyo ũraria nayo kana ĩno tũraria nayo koguo athondekirwo o thimũ ikũmi tu-rĩ ũreciria thimũ ĩno ĩngĩ ona niĩ ndakĩhota kũũra no tondũ nĩ thimũ nyingĩ ikagĩa raithi korwo andũ aingĩ nĩ marĩaga ũguo ona mĩkawa ĩngĩ kuo niĩ ndirĩ mũkawa ingiuga atĩ mũkawa ũyũ nĩ ngũthi thiaga mũria mũratũmĩra maguta marĩkũ nĩ tũgũcira nene rĩu kabanjagĩte kũrĩ no rĩu ta rĩu werĩ ndakĩona nĩ ũkandwara hathara tondũ ngaĩ gũtwara mũkawa nĩkĩ niĩ ndirĩ hathara niĩ ndĩ wa baida tondũ tũwarie tũkũngũĩre na gũtirĩ kĩmwe ingĩkorwo nĩ ngũrĩte gwaga gũkwĩra tondũ ndinarĩa mũkawa nĩwe njathi umĩte rũraya ũhete gĩtĩo gĩa gũgũtuga nĩ ũhoro mwega rĩu ũkĩte ngakorwo ndigĩgũtwara kũndũ kana ngĩthĩnje ndova rĩu nokuona nĩ mũciĩ ũguo ta rĩu niĩ matha ndĩrathekagia andũ arĩa chef tũrarĩ nao mũndũ ũrathomete karũgano ndandĩkire ka millionaire ahũthĩre million foundation million igana rĩa thata makĩnjĩta ndunga marĩrie tondũ mbeca icio ndũngĩkĩoya mbeca ũheane oro ũguo no makĩthondeke gĩkundi gĩa gũheana andũ acio marĩkĩanaga naku kana irenda gũteithia magakĩrũmĩrĩra andũ arĩa mararuta wĩra ũcio na mbeca kĩano-rĩ gĩgathikĩrĩrwo nĩ iraruta wĩra mũtumia ũcio millionaire augire nĩ arenda kũndeithia gũthambia indo aroka tũkorwo nake riko iharĩria kĩrĩa ndĩraharĩria na niĩ ndĩrathiĩ aroka mbere kũharĩria kũndũ kũingĩ ndirugaga ndĩ wiki andũ acio moka tũkaruga twĩ hamwe tũkaruga nao hamwe ngamuonereria makaruga tũgaikara thĩ ngamahe tũrũgano ũcio nĩguo niĩ wĩra ũrĩa ndĩ hamwe no wĩra wa gũthiĩ kũrugĩra tuya kĩtarĩ ũcio tiguo wĩra ũcio nĩ ũguo tio raini yakwa no rĩu-rĩ no koguo kĩnjĩra tũruge hamwe ũranjĩra ũrĩa twĩka njĩke ũrĩa twĩka tondũ rĩu-rĩ wathiĩ omorĩ tũrathiĩ kũrĩa mũkawa-rĩ kũrĩ kaũndũ ingĩkwĩrire kana ũngĩonire kana mũndũ ndĩrahũthĩra ũthome kĩndũ na rĩu twagĩthiĩ mũkawa-rĩ nĩ ũkũnjĩra ũrĩa ũkwendaga niĩ ũgĩ ũrĩa mũnini ndĩ naguo wa irio-rĩ ndũgũtaha kĩndũ no rĩrĩ njathi niĩ ngĩkĩonaga tokĩrugĩra mũndũ akĩhũta mũno tondũ irio ciaku ithiaga kothi 6 nĩguo namba 2 no ũinaga kũkũ gatagatĩ-inĩ nĩguo rĩu mbũnda ũkĩhũta mũno irio ciaku igĩkaĩ ũcio nĩ ũndũ mũhũthũ mũno ũgĩkorwo wanagĩrĩra andũ magacunga-rĩ kana aragia andũ magacunga ceceni igacenjio angĩikara kũu media mahinda maigana watĩra ndĩgĩkũithie ngamahuti thengi mũno njathi wa kabuĩ ĩmwethe twamenyana mĩaka igana rĩu tũmenyanĩte mĩaka 15 rĩu thengio njathi na ũgĩũke twarangie na kĩndũ kĩngĩ nĩ kĩu tũrauga ũhoro wĩgiĩ world new order rĩrĩa twendaga andũ atĩ ũhoro wĩgiĩ atĩ gwĩciragia nĩ gũthiĩ mabũrũri mene oro ũguo
maundu magicenjagia kwena horo igi de-dollarization guti mundu ureciragia ati America no yambiririe kwaga kuneana mbia ciao ati muhuthagira uria mukwenda riu maundu macio motukari horo igi bara ni tukaria we maundu matiganite ono horo wigie tutakugweta makambuni tukagweta horo wigie ati irio ni gukorwo ci bara nene muno ni tondu wa makambuni mamwe kuya patent cia irio gwiciria matigitie kuya ngorofu moete patent nyingi muno no horo wigie gutumira GMO no horo wigie ati self destroying na ikaroga teri kuroga teri ni kuga ni kuga hi ni dependence ati riu ni andu bareguraga fertilizer wa kurogora teri wa macio mangĩ maingĩ njũĩ tũgagĩkwaria thengiũ mũno Njathi ũgena ona iria rĩu nĩ ngenda ũkena rĩo rĩu ũrauga ndakiuma ngiũrĩ rĩu ngoka narĩo cama tũkũiguithania ũndũ ũmwe na tondũ gũtikĩrĩ maũndũ nĩ ndereti na ti mbara Jeff agoka na iria rĩrĩa anyuaga we ũkagũra harĩa ũkaga narĩo na niĩ tũkena narĩo nĩgetha tũkĩigananie nĩgetha rĩu we wagĩcama-rĩ ona Jeff agacama rĩaku nayo gacama rĩake na mocamerera kwa nĩagĩkorwo agĩcama ũndũ ũmwe-rĩ no mwana kagũithia niĩ nĩ ngũtukĩrĩa ithuĩ tũnyuaga rĩa rĩrĩ rĩa ndĩri ĩtagwo mũkũrũ-inĩ ndĩirĩ nĩguo niĩ ndinyua iria by the way ndatigire na ndarĩrũke na ngobu ndo ndatigire ndĩ o gũkũ nyuaga cai wa turungi wa ginger na turmeric atĩa no gwĩkĩra kĩrĩ-inĩ wakĩra ginger na turmeric no cukari cukari na maĩ cukari ginger na turmeric ndũgũkĩherithia ciana kana ũcio no akuĩke onacio ona nĩ manyua by the way nĩ cai ũkorwo hana ndawa tondu indo icio nĩ igĩteithagia ũhoro wa immunity na homa niĩ nĩ itwara maniu na iria no ona manyuaga no gakorwo nĩ ndĩrama influence to some extent ũgakorwo nĩ marenda kũnyua ũcio ndĩranyua ũgatubuthanda wanyua iria okay nĩkĩ ndakinyire handũ ngĩigua tiratwarana narĩ wega no nĩ nyuĩte iria rĩingĩ mũno tondũ ũrakĩigua ngũrĩrĩke na ngobu na nĩkuo iria rĩrĩ ingĩ biũ ĩtanjĩra Njathi Thursday no tũrekana ũgakorwo mũthenya ũrĩa gũcoka no twende ũkĩtwaria no twario no horo igi mĩrĩre maũndũ marĩa tauge na mũndũ tau no kũgĩa na mũtũmagĩra maĩ marĩkũ nĩgetha tũtũmagĩra maĩ ma gatũtũ water nĩguo mũthuri tagwo Kenny na tũmũhũragĩra thimũ tondũ thĩna wa maĩ ma marori ndũmenyaga kũrĩa marauma ndũmenyaga kũrĩa marĩtahia koguo nĩ wega kũencourageaga andũ ũhoro wa kũnyua maĩ ma rũĩ maumĩte irĩma-inĩ tondũ kũrĩa kũngĩ ningĩ ta matũra matiganĩte tũtiga tũkĩmagweta maratonyia marima kĩndũ 400 na thĩ me hakuhĩ kũhũra mwaki na kũrĩa thĩ horo igi water table koguo ona horo igi crisis ya maĩ atuona rĩu ona survey iria irekwo nĩ arĩa mareka horo igi executive ndirauga atĩ maguta kũratuĩka mĩgũnda ĩrĩa ĩrĩgĩa goro nĩ ĩrĩa ĩkuhĩrĩirie kũrĩa kwĩna maĩ ma rũĩ actually property bũrũri ũyũ tũgĩthiĩ na mbere Njathi-rĩ andũ nĩ marĩũragia maĩ macio marauma kũ maĩ megũkorwo nĩ factor nĩguo tondũ na andũ nao nĩ makĩaganire marathiĩ makoya maĩ me matemu-inĩ oro ũguo magekĩra ndawa ũgeciria no areherwo maĩ mega no gakora ti maĩ mega na maĩ mathererie kuma mĩgũnda ya kahũa na kũrĩa kũngĩoka rĩu kau no kaũndũ tũndakwe no twacokia ngatho mũno nĩ tũgũtigĩra rwĩmbo rũrũ rwa Fela Kuti hanini power show ndakĩra andũ arĩa nini wathikagĩrĩria thengiũ mũno mũthenya ũrĩa ũkĩoneka nĩ njũĩ no tũgũka tũkĩarie na ũgĩe na ũtukũ mwega thengiũ mũno Njathi wa Kaburi nĩ ngatho mũno wajira mũkĩngiria mũno asante na aria nĩ wega thengiũ mũno asante rĩu itora kĩtaraini ndaigua wega mũno mũthĩ mũthuri ũcio nĩ angenagia mũno kũmũthikĩrĩria ũguo tu-rĩ mũno igua nĩ anyotoka na nĩ wageithio nĩ rĩrĩ nĩ Njora Mũmbũrũ wa kuma kũrĩa Rari
Ajero mothe matinda kuria odia Nyandoma mena mheshimiwa Mburu Kahangara ukingetie ikundi cia muingi ici cirahurwo njeki na undu mona kuruguria tabarira cia uthii wa na mbere ta thoko soko mwerevu oguo matura no marathi na mbere yohora orangi hena mutu koragwo nake King'ang'a University twakorwo tukihurukia brother ya Professor Dominic Mwenja. Dominic Mwenja kuria Gitithia sublocation Kirenga ward kuria mwena wa Rari constituency. Brother yake ketudake mwene tukoro tuki Dr. Mwenja njui Professor Muthuri Tigashie ni njui nyagaiturugamirira Dr. Mwenja nani kaida ikarate nginya ugihirie ma doctors thini wa phone book maingihire muno gwire guku marikitani maingihire muno maingihire mwana riu brother yake tukakimũkia muthenya wa tomorrow na cohie guku otugethaga cohie riu ni mathaa abie kuria mathaa maku karibu sana no already ni murite 17 na ndi gukimuri nikio twakure hakuhi nigetha turi hamwe ni undu wa gitio kia muthuri ucio ni aguteithia muthuri ucio ri muthuri ucio ni muthuri mwega ni aragia wega thii ndaigua muthuri wina discipline kana mundu wina discipline ya ikiro kiiguru atira kuwa rigu kuma America agoka akiriaga ndege-ini nginya guku noigua araumire Ethiopia na mbathi ena rigu aroka akiriaga ndangiria mishakiki miseveve na barabara-ini ati irio cia miariro reke ngwire ati indo ta pizza ire njathi wa kavuyo ati arie pizza ndakora atiriri ngikiriconcile norata na njathiri inyu njathi ni ukaga na tukakuona aya actually twaragia maita maingi na njathi iria nja oka guku ri akorwo na maundu maingi tau no igua kwina kundu marimaga kuria Naivasha kuciria kuria mwena wa Gitengera na by the way ni kuri migunda makoragwo nayo yukaga guthomwo ni andu aria maragi matiraga na uhoro wa organic foods tiga andu aria una makendiria gukwata indo cia undu cio we no igua kamutika ikarauma rita 3 ati na ti ng'ombe ati ni breed hano rita 3 mukaheagwo indo cia organic nginya ndawa cia minyoo kila kindu ona hari na riri ni haria twaiguana nake ona nikio tubatie gucira nake he kamuhiriga kamuharika getagwo kagumba kauma rita 8 kagombe no gakiria kafuri kaharika tutawata tuharika ni goat ndio ni mugoma mone mugoma no kanini muno ukaigana hau thutha wa nyumba just like a pet no ne gakamagu rita 8 ni iria rina nutrients nyingi no twagiri uria geguka kaume America oke of course gatikiuka kega ikina nginya goke kena muthuri nginya goke na muthuri gatiga goke na kakeke na rigetha ruciaro ruthereme riu kagwega wako ri no guo twinuka uthi tu ugakerie tu kiria no kame aija agatigiti tida ikihaicirira mabati na gatiriaga irigio kora guku kire nginya curu cia iratu kamurigo kamwe akiri irio nyingi muno tu dada heo ne jathi no ahingure mundu meciria na ndiye gatugikarani nake no ani influence muno tondu ani ingituka determined no ndore uhoro wa mirire no twarekanire atiriri twathie mukawa
akaiga ngugutu ciake ciothe ha akahurana nacio na niĩ ngarĩa kĩrĩa areke urie kiri urenda rĩu hau noho o ũrĩa gatumbukiza o ũrĩa njĩtĩkĩtie Ngai wakwa nake njathindĩtĩkie rĩu njathire na Njuguna no makũrũ marĩa amwe tondũ nĩmetĩkĩtie ona ngũciria nginya cohi metĩkĩtie Ngai cia irema ucio nĩ mũrũgamo waku ti witũ tu ti witũ ucio nĩ twauga ucio ti mũrũgamo witũ no Njuguna nĩetĩkĩtie ni ya Njuguna ndingĩaria nĩ Ngai irĩkũ icio mwĩtĩkĩtie cia Dagoni ndĩritũ rĩ no nĩ wega kĩrĩa wĩtĩkio rĩ no wa mũndũ o mũndũ nĩ arĩ wake ũguo ndakwĩra rĩu tũrocema na mũthuri ũcio tũrekanagĩrwo ĩyo nĩ yatuĩkire compromise mũrĩre wa irio ũganĩkĩtira irio ũguo na ciĩgoro na kuoneka waigua cumbĩ wiki nĩ ngiri cumbĩ wamenya tũingĩra wĩna 10 wĩna cumbĩ haya mũrugĩre wacio rĩ nĩ irĩ thaburia iria ibataranagia koguo njĩthie ngĩcera no nginya wambe weherie irio iria mũhũthagĩra na waithera no nginya kwambe gwĩkwo inventory gĩkĩ kĩeherio haya sausage cirauma kũ indo ici mũrĩgũraga indo icio akonta irio na ngũcio na kukosa kũgũra rĩ hakũgũra nĩ haritũ atahĩko ndũkota gwĩkũrĩria indo icio ndũikona guarantee atĩ indo icio nĩ organic ndio mũthenya wa rũciũ tũgakorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ diaspora politics not cia nanja cia diaspora gũkũ bũrũri-inĩ Agĩkũyũ rĩ arĩa matarĩ Gĩkũyũ-inĩ nao mareciria atĩa harĩ maũndũ macio mothe mũndũ wako ĩno ya Roma 12 kamweri ga 10 endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ ta andũ a nyina ũmwe na mũheanage gĩtĩo mũndũ na ũrĩa ũngĩ hau nĩ hega tondũ Cohiru no arakaria ndagĩka ciake rĩu we cio nĩ wambĩrĩirie niĩ ndamũrekeire na nĩ waugire atĩ nĩ ndaremia njamba ya wĩra tondũ ndona ewika ndakĩragia we woka rĩu nona ta rũciũ ũcio ndangĩkĩria ũguo na nĩ augĩte nĩ etĩkĩrĩte akauga nĩ mũnga nĩ icera rĩa mũnga nĩ ndĩrahĩtia nĩngũmenya ndĩ gwetha kando tũgakompensatana no ngwĩciria mũbira ũgĩthira tũgũkorwo twarĩ ha ndagĩka ciaku mũbira ũrĩa ndĩra propose mũbira ũcio rĩ na moka gũtangatho itaru kosa rĩa wokĩra ta Thursday-inĩ rĩ magoka asa mũbira iroka gũtirĩ ya Kenya gũtirĩ roka ũtukũ asa oneno ĩngĩrĩ rathako nginya thaa inya maximum nĩ thaa inya ndũrakĩra ona ndwakinya thaa inya wega ĩtugo rĩu mokio ũcio wakinya thaa inya rĩ mũkambia post analysis ciĩkagwo mbere na gatagatĩ half time mwarĩkia na inyuĩ mũgathonga ndauga post match analysis ĩyo nĩ ya kwandũka ĩyo ĩkwandũka-inĩ tigai gwĩthema wĩra no rĩu mũngĩetereria mũbira atĩa Sunday no Saturday rĩu ta rĩu ĩno ĩrathakirwo rĩu ona waira rĩ no amenya nĩ gũkĩrĩ na kĩrĩa tuba wa mathako na maragĩtarĩria rĩu analysis rĩu ticio cigagĩkwo Saturday nĩgetha tũthake rĩu Sunday na twahota nĩ o mũndũ mirioni 2.5 ndawa ĩrambatĩra ndawa ĩrambatĩrĩte mũno bũrũri ũyũ wĩna indo rĩu ona tũrona kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ ũrĩa indo cingĩ influence maumĩrĩra tondũ andũ acio mũndũ akĩhũra mũbira arona mita rĩu hĩndĩ ĩyo agĩkorwo marona rĩu thaa ici maikwambi kuona 2.5 thaa ici rĩu no manengeretwo 2.5 na nyũmba mena thingira matinengeretwo nyũmba bado ndĩguo nĩ merĩirwo mahota maingĩra quarter finals ngucanio ito ya mũico nĩ Sunday twathaka na Zambia Morocco nĩyo ĩrarĩ nditũ mũno so no ya Zambia rĩ ĩratũqualify kũingĩra kĩ rĩu twahũra rĩ tũgũkorwo na point 10 rĩu nĩ twaingĩra thĩinĩ wa quarter finals so already tuna 7 points already nĩtatũingĩrĩte no tũtingiuga nĩ sure tondũ harĩa Morocco nĩ ĩtigĩtie ngucanio ingĩ igĩrĩ
na ndume gwitwaga tuikane Zambia matigetie ngucanio ingĩ so na Congo ina point so na tungi draw ino ya Sun no tukaingi no tugaqualify tungi draw ri no tu so far you have 7 points tu ina 7 points so tungi draw no na cigũkorwo cirĩ inyanya kuri ukatwa qualify quarter finals harĩ na mathabu macio tondũ ũririkana Congo ina point inya Congo tondũire tukithie draw nao tugicoka makihota ngucanio mathakire na Zambia so mena point inya na nĩ matigetie ngucanio ni imwe nĩ matigetie ngucanio imwe so nona mangĩkĩhota imwe cigũkorwo cirĩ mũgwanja ta ici twĩ nacio yo nĩ group K group A ya mbere ya mbere then hena Morocco ira nĩrĩo ĩrarĩ game yao ya kerĩ o nĩ matigetie game ingĩ so iyo mathakĩte previously mana point cigana nĩ mahũrire Angola mahũrire Angola bao ithatũ so tweterere tuone iyo ti game ingiuga atĩ nĩ nditũ ti nditũ mũno no ningĩ ndona nĩ ekĩrĩrwo masharti matiganĩte macambĩki manyihio 227,000 na ũndũ ũcio by the way nĩ ũndũ serious nĩguo tũgũranaga tondũ ona gũratuĩka no gũtuĩke atĩ nĩ kwagirio macambĩki kũingĩra no kũngĩega macambĩki harambĩ ingĩhũrwo rũcinĩ rwa tene mũno ona to kũhũrwo ũririkana nĩ ithuĩ tũra host kĩndũ gĩgwĩtwo AFCON 2027 nĩ ithuĩ twĩ nayo kafu ĩno tũngĩambĩrĩrie mĩgatho haha kafu ĩno noyo ina regulations na kĩndũ kĩa mbere nĩ andĩkĩte marũa waririkana ikereka rĩa mbere already tũhũrĩtwo fine nĩ CAF ya 2.5 million federation nĩ ũndũ he mwanake wathire gwĩka mĩnyonyo ya nduthi no anyita nĩ hacokete hagakorwo hei mũndũ nona na harĩa Kasarani ũgĩthiĩ Hunters na hau St Francis thibitarĩ wĩ hau hei mwana ciarũgire cikĩrũga kĩrĩa rĩu rita ira maratua kĩhingo marambĩrĩria gũikia mahiga kũrahũrwo tear gas ĩrĩa nĩ against watho wa kĩrĩa tondũ athaki ũngĩ major tear gas kũndũ kũrathakwo athaki ona matingĩhota gũthaka so ndiramenya kana nĩ borithi rĩngĩ matara rĩu ona kwerwo gũtirĩ ũhoro wa kĩrĩa wa kandi wa gũthiĩ na ticketing physical ticket gũthiĩ onanie nĩ ndĩrarĩhĩte nĩ ĩno ĩrorwo tatwĩra tĩrĩrĩ tũngĩthiĩ na mbere na kwagana toguo rĩ kũrũndũ tũngĩbanwo mĩthako ya mĩtigarũ kubano na kuona hinya tondu ti timu kiria kĩngĩ nĩ macambĩki na kiria kĩngĩ karĩ kineneri nĩ gũkorwo atĩ no tũtunywo rights cia gũka host 2027 iyo nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo cikahapenera gatagatĩ ka Uganda na Tanzania Kenya ĩkĩate yũkeheria so kuna mathĩna maingĩ but iyo nĩ failure on the part ya authority ti ni athaki na ti timu so timu ndĩngĩ disqualify ndĩngĩkinya handũ atĩrwo rĩu kĩrĩa ona panishagwo nĩ kwĩrwo ĩgũthaka gũtarĩ macambĩki na kaũndũ kau nĩ macambĩki rĩkĩgwe cheering squad rĩ nĩ player party nene mũno harĩ gũtigĩrĩra athaki kũrĩa nĩ matuĩka cheered wega makagĩa na motisha tondũ ruta ũngĩrora game ya irarĩ ũrĩa kĩharo kĩu kĩraihũrĩte tu capacity ndiratara kũrĩa tũraiguaga ithuĩ twĩ gũkũ rĩu ngauga mũndũ wĩ kũrĩa araigua atĩ kĩraihũrĩte tu capacity kĩrarĩ kĩega mũno so tweterere tuone rĩu ona thĩna ũrĩa wĩho Jeff ũrĩa tũrarigwo nĩ ũhoro wa rĩrĩ kana Sunday ĩyo ĩgoka rĩ okay anake no magoka borithi nĩ merwo matige kũhũthĩra live bullet na matige kũhũthĩra tear gas crowd icio ikamanĩnjĩrwo kũ ta imanĩnjĩirwo roundabout ya Kasarani hau na iria ingĩ imanĩnjĩrwo Roosters nĩgetha matigakuhĩrĩrie mwena ũyũ nĩ ũndũ ũgakorwo wĩ mũritũ mũno tweterere tuone ningĩ no kaũndũ na kangĩhana tarĩ kĩmenyithia andũ aitũ merwo nĩ kuga atĩa ona nĩ mata one of the requirement CAF yekĩra rĩ nĩ atĩ no nginya
FKF na thirikari ya Kenya cikire matangatho nyumba-inĩ cia mohoro gũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ĩrabatara. So reke tweterere. Nĩ sawa mũgĩe na ũtukũ mwega, tucemanie mũthenya wa rũciũ kwa Edu wa Ngai thĩinĩ wa Kĩmũrĩmo thaa 3 nginya thaa 5. No akĩona nĩ kwagĩa cira. Ndona. Ndona. Tũgakĩwaria. Kĩndũ matuthũrane. Kematindĩkane. Mũgĩe na ũtukũ mwega. Mũthuri ũcio ũtagwo Fela Kuti. Good night. Good night. Understand English very well. I like that. Let us make it louder. Everybody say yeah, yeah. Heavy, heavy. Thank you, my beautiful friends. Oh yes, social tumwitaga Fela Kuti, ni Femi Kuti kana ni Fela Kuti ya. Rwimbo ru etagwo Fela Kuti, rwimbo ru etagwo Power Show na rũrũ rũgwĩtĩtio nĩ mũthuri ũcio ũgwĩtwo Njathi na hatirĩ ũrĩtanganja twagĩtigĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo njamba ya wĩra Derito wa Ihũra mena mũndũ ũgwĩtwo Jeff Munga. Rĩu nĩ ithaa rĩngĩ thaa thita ĩna ndagĩka 35 thita ĩna ndagĩka 35 gũkũ nĩ kwa Inoro nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Good morning kwerwo atĩa nĩ Jumatatũ ĩngĩ njega no nĩ Jumaine ya tarĩki 12 na thengio mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩtĩkĩrĩte gũkorwo gĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Asante sana, nĩ ndakũnyita ũgeni. Rĩu niĩ na niĩ ngĩtagwo General Shohi wa Ithevethi na nĩ ndoka nĩgetha tũracũrie. Rĩu twambanĩrĩria nawe rĩu haha nĩ gũthiĩ tũthiĩte ũguo nginya rĩrĩa ũrĩkĩigua nĩ ciarĩkia kwĩhanda
thaa 10 waigua mundu gwitwo Wanjiru wa Fosto ni arikia gukiingira matura maya riu nani hindi nirio ngukorwo ngikiumagara no before tugikinyite kou twina gibindi kimwe hatari kiega makiria twina gibindi kiega muno na nie kiria ndirenda wike ni gutigirira ni waingira kuria gwa 22989 ungiingira kuria gwa 22989 ni ukungenia muno ni nguigua wega na ndukariganirwo ona mbia turi nacio kuria kware mbeca maisha kuna do na ndirakuria na gitio witikire tukorwo tugithie haria # 272 *1 hash *272 *1 hash wana wathie hau maundu maku megukorwo me maundu mega vio karibu sana ndakunyita ogeni na ndetikira na ni njui maundu ni megukorwo me mega tutwarithanie twende na wewe kabisa na kengai agitwike wega karibu sana thiini wa tabarira ya rashuria muthenya wa umuthi ni njitagwo General Shohi wa Ithefethi ni gukorwo ngiuka ni getha ngorwo ngikwira ndereti iria twinayo muthenya wa umuthi ni kwaria leo lazima tuongee umuthi ni kuhinguka ngoro ukahingura ngoro ukaria ugatwira ni atia gwathire tugukorwo twina ndereti njega muno hindi iria atumia mutumia na muthuri wake matigana ri hindi ya ndigano hindi iria gukoragwo na ndigano ni gukoragwo kwina thina munene muno anyita ni gukoragwo kwina thina munene muno ciana igakorwo ringiona ni ciatura ciina kindu gigwitwo traumas ciana igatura ciina matrauma ugakora ciana maundu maria ciagereire hindi iyo aciari ao matiganaga ni maundu itakahota kuriganirwo koguo muthenya wa umuthi muthenya wa umuthi tugukorwo tukiaria ndeto iyo na by the way ngwenda unjire ni maundu ta mariku macio we wagereire ni maundu mariku macio wagereire tondu no nginya hangikorwo hindi iria baba wanyu na mamu wanyu matiganaga ri no korwo ni wagereire thina munene muno no korwo hari maundu maingi muno wagereire maundu maria hihi ona utari wahota kwaria so muthenya wa muthi ngukuhe kanya kau twaranirie anyita muthenya wa muthi ngukuhe kanya kau twaranirie utwire ni maundu mariku macio wakorirwo kigerera utuhe rugano utwire ni atia gwathire wahotire gutiga meciria macio itondu especially hindi iria first born ni makoragwo mena mathina maingi muno thio gakora reke ngwire mundu ucio niwe watigirwo murigo wothe wa ciana ici ciao nini guciroraga wanyita sawa tugukorwo tukiarangia thengio muno mundu gwitwo Peter Gacau mitambo-ini muno aranjira mitambo-ini rajuria ndirari na weekend irataria te yakwe rari njega muno aranjira atiriri ndimugeithirie mundu gwitwo Masi Jerry na twana twake hena kana getagwo Gaga hena Shiku na Bobo na tugeithie mamu gwitwo Florence no Garisho ni mamu wa Masi na ndaraigua wega pole sana ni ukuigua wega mamu ndukaigua wina thina maundu ni mekwagira all will be okay ndukaigua wina thina mundu gwitwo Peter Gacau aranjira tumwendithirie kuhona kwana ruo mundu gwitwo Florence Nongari poleni sana ni ekuigua wega mamu mutikamake mundu gwitwo Peter Gacau ari kuria kundu gwitwo Seattle Washington asante sana thank you very much thank you ndu wa guthie na mbere na gututhikiriria hena nginya sabiki ungi njiriro ni mundu gwitwo Ndagitari Kinuthia ni anjirire ni erega kuria murimo anjirire ati we Shohi ni njiriga kuria murimo na ndirwo muno ngugeithie ni Reverend witagwo Reverend Canon John Kafinga Reverend John Canon John Kafiga wa kanitha wa Anglican Diocese of the Bahamas na njira muthuri ni atuthikagiriria muno tabarira ya kiria tabarira ya rashuria koguo Reverend Canon John Kafiga wa kuria Anglican Diocese of the Bahamas kuria America
salimika sana tukwendete muno twendete mashabiki aitu ona aria maratuthikiriria na ringi ona tutimoe ni tumwendete muno we appreciate tucokagia ngatho riria mundu atwira ni atuthikagiriria one nja wa bururi ni undu wa vatana ni undu mwega. Good morning, riu thaa thita ina ndagika 40 njitikiria itu tuingire thiini wa Racuria nawe ukorwo ni wanyandikira SMS hare ha 22989. Nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ. Haleluya nĩkũina kĩgoco. Tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa Racuria tũkũria Ngai atwarane na igũrũ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 282 hash. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ. Mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ. Takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ. Agacoka kawoya kawoigia jehanamu. Takĩmakio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 282 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene. Tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo Jesũ wakwa hutia rwa Kelvolution Music thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812 783 hash. Jesũ wakwa hutia, Jesũ wakwa hutia, hutia ringe. Jesũ wakwa hutia, Jesũ wakwa hutia, hutia ringe. Wangorire demoro aru. Kwamũkĩra rwĩmbo Jesũ wakwa hutia rwa Kelvolution Music thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812 783 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa rwa motivator thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 414 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa rwa motivator thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 414 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga gwĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ.
nä å mä ri ya mä tambä ä gagä å gå tamba må tä å gagä kinyä ra å gwä kinyä ra å atä ona ihåkanio cioka itingä woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. nä må tä må nene ä kå rä two rä kä gunyä kå rä arä a mahiå heirwo nä å rugarä wa må tå rä re. Inoro radio nä tå kenetie må no nä tå teithagia må no tondå harä kumä ra kaå ndå nä matengeraga na ihenya må no ona rä mwe tå makoraga nä makinyire mbere itå ũguo radio ya Inoro nä ä rutĩte wĩra wa bata mo maciaro maguo magagä korwo marä kä guni kä aingä. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. DJ Mac George in the mix. Mambo Mbaya. Mushi wa Ũtugi na Ũtana. DJ Mac George in the mix. Mambo Mbaya. Ndongekera vimo yakwa Kando wadohi Onekano mudaine ya maitu Ndegweterera Niendi koragwa na ngaja Kando ni joe meboka Wendo hana mudo Ayoyo ngayoyo Ayolewa magega niraka Ukama hedere Niendi nyete muriso Edere adosi yako Sihale ya wadakerera DJ Mac George in the mix. Mambo Mushi wa Ũtugi na Ũtana.
DJ Mac George in the mix. Mambo Mbaya. Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda, ni kweli wewe muweza. Ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha, ukisema umetenda. Anisha Israeli, uliwavusha, kawatoa utumwani. Watumishi wako umewapa yote waombayo, ikiwa umependezwa. Uamualo hakuna wa kulipinga, hakika wewe ni Mungu wa vyote. Unatawala dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda. Jehova, hakika tumeuona Baba, mkono wako Bwana, kweli matendo yako Bwana ni makuu. Na umetutoa mbali kweli, ukatushika mkono Mungu, mahali uliona pekee. Chini hata juu, watu unawainua Mungu, sifa na utukufu ni zako milele. Wasifu jina lako Baba, milele tutakusifu kweli. Daima wewe mwema, tutaishi kwako. Tumeuona Baba, mkono wako Bwana, kweli matendo yako Bwana ni makuu. Na umetutoa mbali kweli, ukatushika mkono Mungu, mahali uliona pekee. Chini hata juu, watu unawainua Mungu, sifa na utukufu ni zako milele. Wasifu jina lako Baba, milele tutakusifu kweli. Daima wewe mwema, tutaishi kwako. DJ Mac George in the mix. Mambo Mbaya. Oh yes, etagwo DJ Mac George Musapiri niwo acio watunegereria mutukanio cio mwega kiroko giki kia ubothe. Thank you very much. Thank you ni guthie na mbere na gututhikiriria. Thank you ni gutucagura. Thank you ni gukowikaire hau wewe wa bata muno. Riu ni tha mugwanja tigitie dakika 8. Tha mugwanja tigitie dakika 8 tu ikiuga ni gukihanda tugukorwo tukiingira thiini wa ndereti itu ni ukiwi ndereti ikoragwo i ndereti imwe njega muno na ngagikena no ni ndirona andu aria marikitie kuingira mundu gwitwo Kamau wa kuma kuria Karimo Thaya ri mitambo-ini aranjira endithiria athikiriria othe Inoro FM wiki njega ihuirwo ni irathimo ameno nawe tugakwendithiria uguo. MC Bro wa Ebenezer, thank you very much. Araugia mitambo-ini ekuria uthiru twi mathiko umuthi uthiru. Okay, poleni sana. Thuitaike motherboard wa kuria Kayole Junction tuko pamoja mitamboni. Jabez waku Modha ya thegio mono shohige ithiria baba na mami na ithe na nyina wa Kanyi mari kuria Muruai kuria Laikipia etagwo John Ngari wa Hema kuma kuria Kahawa West. Asante sana. Aya he mundu aja ngeithie Macharia Mukurino na Njoroge wa Kihuyo na Mwangi Njogo na Muriithi Shema etagwo Michael Ndegwa aka waru. Okay, Henry Kamude thengio muno geithania kuria Gacocco Kigumo ona mundu gwitwo Musa wake Mwangi onake ndamuona akiuga akondani kihara wa thubukia thengio muno haria pole ni ndi Kahawa West tuko pamoja sana. Shohi vipi, good morning, mimi niko ndani jetagwo George Bote ndiko muno mitambo-ini jetagwo Gaicuru wa guku Kenya. Asante Sergeant Utikas Maina reda rwana inairwa Joyce wa mama sawa Faith Faith Kitheka okay sawa ndakuona nawe mweshwa miri ndamuona ekuria Murungaro ona mundu gwitwo Jabez waku Mothaya ona mundu gwitwo Njoroge Machete. Asante. Yes ni kuria gwa 22989 acio nio ndirona ndagika ino aria mekuria gwa 22989. Thank you muno ni gucagura Inoro ona mundu gwitwo mundu witagwo Shege wa Step ri Shege wa Step mitambo-ini muno ni atuthikiriria ri kuria kundu gugwitwo Cocoa Beach akondani mitambo-ini muno munene geithania muno munene tugeithanirie kuria Cocoa Beach nimekuona
nĩ nguonete mũthuri ũgwĩtwo Tom Kang'ethe onake mitambo-inĩ aranjĩra ekuo thĩinĩ biũ na kwagĩrĩte kwagira. Thank you very much mũndũ ũgwĩtwo Tom, asante. No ũngĩ ndatigĩrĩra, ndienda gũtigĩrĩra onao nĩgetha mũndũ ndagakiuge atĩ ĩhĩ anga ningĩ kũrathire gũikarĩte ndikwenda cira. Sitaki kesi, ndenda mũndũ akĩnjĩre nũ ũcio ndagĩtigĩrĩra nĩgetha angĩkorwo ndagũtigĩrĩra angĩkorwo ngĩkũnengereria ngeithi ciaku oro rĩu nĩgetha maũndũ magĩkorwo me sawa. Asante sana. 22989 ndũmĩrĩri yaku ingĩre hau na ũndirikanie. By the way, nĩ wega ngwĩre nĩ tũraingĩra thĩinĩ wa ndereti ithaa-inĩ rĩrĩ rĩngĩ. Yes, twĩna ndereti njega mũno, na ndereti ĩrĩa twĩnayo nĩ ya maruo marĩa kana traumas, maruo marĩa mageragĩrwo nĩ ciana hĩndĩ ĩrĩa aciari makinya handũ ha kĩndũ gĩgwĩtwo divorce kana ndigano. Nĩ kũrĩ mathĩna makoragwo me maingĩ mũno. Nĩ ũkoraga rĩngĩ ciana nĩ ciambĩrĩria ciambĩrĩria ma stress. Kũrĩ ciana nginya tũĩ ciana korwo cikĩgĩa kĩndũ gĩgwĩtwo depression. No anyita ũgathiĩ ũgakora ciana nĩ ciragĩa nĩ ciragĩa nginya depression. Ciana ingĩ ikaremwo nginya nĩ gũthoma, angĩ makora na magatuĩka cũkũra na maũndũ ta macio. So we wagereire kĩ? Nĩ njũĩ maũndũ mangĩ mũtũraga mũhithĩte kahitha ngoro-inĩ, no mũthĩ nĩ tũkwaria leo, lazima tuongee kũrĩa gwa 22989 na harĩa hangĩ ha 0722 200 720. Tutaongea leo.
tondu marigereria manyu nimekwagĩra aria makuhumbire nguo cia matangari acio no magakuhumba ngoga cia riri kene ikona ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩ inene rĩa koine kono ũrĩa wanyararĩtwo nĩakĩambararĩtio ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe kĩone itũnwa twaya othe anyũrũria nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ gũkũ kwa Ngai tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesũ Kristo na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri kĩone ikũna ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩ inene rĩa koine kono ũrĩa wanyararĩtwo nĩakĩambararĩtio ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe kĩone itũnwa twaya othe anyũrũria nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ gũkũ kwa Ngai tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesũ Kristo na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri. Oh yes, rwĩmbo rwega mũno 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 mũirĩtu ũcio etagwo Frozy John, rwĩmbo rwĩtagwo ihiga rĩa koine rwatũkinyĩria rĩu wega thaa mũgwanja ĩna ndagĩka 4 thaa mũgwanja ĩna ndagĩka 4 ndenda tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti ndenda tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti oro rĩu nĩgetha tũgĩtere tange we nawe ũkĩndarĩria o tũmaũndũ tũtiganĩte kĩũria nĩ kĩmwe kĩrĩa ndenda kũria ndĩroria atĩrĩrĩ we tokorwo wĩ ũmwe wa arĩa magereire mathĩna hĩndĩ ĩrĩa baba wanyu na mamu wanyu makinyire nĩ mekwenda gũtigana tokorwo nĩ wagereire gĩtrauma tokorwo he kĩũndũ wagereire nginya thaa ici wikaraga wageria gwĩciria ũhoro wa kĩũndũ kĩu ũkaigua ũhoro ũcio ũkũmakĩtie mũno. How was it? Ga process kau hĩndĩ ĩrĩa aciari aku matiganaga rĩ kana hĩndĩ ĩrĩa makinyire nĩ megũ separate ũyũ athiĩ mwena wake na ũyũ athiĩ mwena wake gi process ki we wadirire na kĩ atĩa twanaigua ũhoro wa ciana cirathiĩ nginya by the way cikagĩa depression angĩ magatiga cukuru angĩ you know mathĩna maingĩ mũno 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 mũno. Rĩu kĩũria kĩrĩa ndĩroria toko we hihi warĩ handũ ta hau kana ona thaa ici hihi ciana ciaku nĩ ũĩ mathĩna marĩa iragerera nĩ tondũ wa hĩndĩ ĩrĩa we watiganaga na ithe kana hĩndĩ ĩrĩa ithe na we na baba wanyu na baba wa ciana icio mwatiganaga. Process hiyo yatariĩ atĩa andũ a Ngai? Process hiyo yatariĩ namna gani? Process hiyo yatariĩ atĩa? Ilikuwa namna gani? Ni ndĩrenda twaranĩrie nawe harĩ ha 0722 200 720 ndenda ũhũrĩre thimũ 0722 200 720 tokorwo nawe by the way ũragerera thĩna ta ũcio ndagĩka ĩno tokorwo ũragerera gĩ problem ta kĩu ndagĩka ĩno tokorwo mathĩna macio nĩmo tokorwo nĩmo ũragerera ndagĩka ĩno ta hũrĩra njigue 0722 200 720 ndĩroya thimũ thutha wa rwĩmbo rũrũ. Maki wanda mathia ũrĩa werirwo nĩ ũgoka kĩoneki-inĩ kĩa Johana kũna rĩu nĩ mũkinyu gĩthama-inĩ gĩa Patimo Johana nĩonirio wega thĩinĩ wa roho akĩonio ũrĩa gũkarigĩrĩria erirwo andĩke ũhoro ũcio tondũ nĩ ũgakinyanĩra ndarora na maithongo na ũndũ ũcio rĩu nĩ mũkinyu ndĩrowe kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wa ma menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu
Kuguranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagira kwĩ hakuhĩ ta mũromo-inĩ kĩaima ta wa manyu. Inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mũigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu cia rĩa rithoga tũrũme aguranĩrio. Nyamũ ĩyo nĩ gathana thĩ menithia andũ ũhoro wa ma ĩkonia ngoro cia andũ aingĩ nĩgetha ikane Mwathani. Rutani mũru andũ mahoe mĩhianano amwe mahoyage arĩa angĩ na amwe mahoyage arĩa akuo. Ũkaiguaga mohoro makuma kũndũ na kũndũ amwe makĩĩta Jesũ na amwe makĩĩta Ngai. Ndĩroĩ kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wa ma menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu. Kuguranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagira kwĩ hakuhĩ ta mũromo-inĩ kĩaima ta wa manyu. Inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mũigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu cia rĩa rithoga tũrũme aguranĩrio. Andũ agima na ciana gĩtĩo ithire andũ othe mahane ta maigananire. Mwana karuma mũciari akaruma mwana kĩrumi gĩkĩ ihũre thĩ naguo mũthiro woneke. Andũ makoraganaga mũndũ na mũrũ wa nyina mũciari akoraga mwana mwana akoraga mũciari. Ndĩroĩ kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wa ma menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu. Kuguranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagira kwĩ hakuhĩ ta mũromo-inĩ kĩaima ta wa manyu. Inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mũigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu cia rĩa rithoga tũrũme aguranĩrio. Meciria mao magathũka ona gũkĩra manyamũ ngoro ciao nĩ karũra biũ na gũkĩra nyongo. Nĩ makarega ũndũire ona marege ũngai ũkahana ta Sodomu mehia ma mĩthemba yothe. Arũme mahikia arĩa angĩ nao andũ anja taguo amwe makome na nyamũ na rĩu ũguo nĩguo kũrĩ. Ndĩroĩ kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wa ma menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu. Kuguranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagira kwĩ hakuhĩ ta mũromo-inĩ kĩaima ta wa manyu. Inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mũigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu cia rĩa rithoga tũrũme aguranĩrio. Maguta matikera ndumerire makamenyoro amano matika uheana makaheana gohoro rĩa andũ makendaga kũigua. Hekarũ ikagarũrũka ihane nyũmba cia thũgũrĩ wĩna mbia nĩ ũkũgũra na wenderio kĩrathimo. Ndĩroĩ kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wa ma menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu. Kuguranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagira kwĩ hakuhĩ ta mũromo-inĩ kĩaima ta wa manyu. Inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mũigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu cia rĩa rithoga tũrũme aguranĩrio. Ndĩroĩ kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wa ma menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu. Kuguranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagira kwĩ hakuhĩ ta mũromo-inĩ kĩaima ta wa manyu. Inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mũigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu cia rĩa rithoga tũrũme aguranĩrio. Kwa
kwamukira rwimbo makagio ni Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 282 hash. Makagio ni Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ, takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawoigia jehanamu, takĩmakio nĩ Ngai. Kwamukira rwimbo makagio ni Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 282 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamukira rwimbo Jesu wa kwahutia rwa Kelvolution Music thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 783 hash. Jesu wa kwahutia Jesu wa kwahutia hutia ringe, Jesu wa kwahutia Jesu wa kwahutia hutia ringe wangorire demoro. Kwamukira rwimbo Jesu wa kwahutia rwa Kelvolution Music thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 783 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie, mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Kwamukira rwimbo Jehova niwe mũrĩithi wakwa rwa motivator thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 414 hash. Kwamukira rwimbo Jehova niwe mũrĩithi wakwa rwa motivator thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 414 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana.
tua kuikania no kaundu ekirwo gatumaga nithimoko rĩngĩ ngaigua ndĩrũnĩrĩ ta ingĩ suicide no ndaririkana andũ aitũ ngadicaidi kũhorera aĩndĩ ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ nguga ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ kwendana ti maĩtio tũmandĩko nĩ mũigaga na magatwara twerane ndakwendire ngĩninĩra ngĩmena andũ aitũ na arata ona ndiendaga kũmona kĩgeria tũgũgũkenia aĩndĩ ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ nguga ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ John Mfalme Gatondo kwera watia nigeragia kwĩyoera ngeiga kũrĩa na kũnyua menye tu kũrĩa wathire ngoro yakwa ĩiganĩre kambĩrĩria ya Mombatha Mũrang'a nginya Kampala ndanire mũgũrũki ndũire ndĩroreirwo bara aĩndĩ ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ nguga ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ baba mzazi geithĩria dama wa Mobile Spares warĩ kairĩtu ka mbere ndakuonaga ngaiganĩra nyuma mũrwaru ngaona waingĩrĩte mĩkiha-inĩ ũgĩtũma ndĩriganĩrwo twĩnawe ona ndiarĩaga twatiganaga ngarĩra warĩ kairĩtu ka mwanya aĩndĩ ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ nguga ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ kwendana ti maĩtio tũmandĩko nĩ mũigaga na magatwara twerane ndakwendire ngĩninĩra ngĩmena andũ aitũ na arata ona ndiendaga kũmona kĩgeria tũgũgũkenia aĩndĩ ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ nguga ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ Joseph Waita Geithĩria Musa Nasiri ũmwĩre nĩ jibo kaka Geithĩria Karis Matoma Socio tũmwĩtaga mũndũ ũgwĩtwo Tony Young rwĩmbo nĩ ruo rũu rwĩtagwo wathĩ ũrĩhagĩrwo thĩ gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inooro nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana rĩu nĩ ithaa rĩrĩa nĩ thaa 7:22 nĩ ithaa rĩu rĩa kwaria yes ndĩrenda twaranĩrie ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mathĩna marĩa we wagereire hĩndĩ ĩrĩa aciari aku matiganaga kana hĩndĩ mathĩna wagereirie ciana ciaku hĩndĩ ĩrĩa we na mutumia waku mwatiganaga no nginya hangĩkorwo nĩ ũkagereire na ndakia thimũ by the way Aeon hello kwerwo atĩa we wĩ mwega karibu sana wĩtagwo atĩa baba witũ atĩ Jose wao wĩtagwo Maina Maina karibu sana
bwana sigurigora yana kepiti ya fatamo no leke food ya de ni nikatiraga mutumia wakwa na simwana ya kwake mwelekiura aya leo sigo ishivali kana sigo sijafatana kio dahora thimwino niguo na nĩ malewe tegane ya kĩgira pole sana orire agithie ku no njigua akoragwo ku Nairobi orora ku aya atwikire cukura ntaguo njiguaga nĩ uriwe wageria kumucaria maita tamano ũguo agacoka haya oka muci agacoka Nairobi ye pole ni orite ta ihinda rigana atia ria mwisho wa muonete kwarire miaka 2 pole sana ahora karibu kataino atiriri akaino kaino ni mundu retwo Lucio wa Mwangi ni atia Jehova wero atia aya ni tukurucaria ndirarumenya no ni ngurucaria Lucio wa Mwangi Jehova ni ritwa riake riu ni ngucaria munene asante na pole sana thank you shomatiganire na mutumia mwana nake akiura githie gutwika cukura ningumwirite mathina maya makoraga andu weta experience yaku tokorwo nawe wi muciari uhutitio na njira iyo 0722 200 720 0722 200 720 ona no nyandikire SMS kuria gwa 22989 namba ya thimu iyo ni ndahingura 0722 200 720 niwe njetereire thimu yako hello Inoro hello aya 0722 200 720 dada kuigwa thimu yako hello Inoro hello we mwega siore ajekereire kiria kindu gigwitwo loud speaker ndingeigua 0722 200 720 hindi iria ciari maratigana ciana nicio kaingi cikuithagio murigo na cithiaga uguo gakora ni ciakorwo view ciana icio nicio na thina we no koni ukagereire we ni uramenya ni atia ndirauga 0722 200 720 jetereire kuigua your side of the story ni atia gwathire hello Inoro hello yes we mwega karibu sana witagwo atia baba witu kwega atia ni kwega vioi we uhana atia njitagwo Joji ndi mwana no akeja kana matiganire George reunie ndakwenda gikeno turaharia ri abehorie thimu ya abehorie radio yaku George ni urethikiriria radio-ini ni urauga atiriri ni twatiganire na aciaria kwani matiganire kwenda gikeno nie ndi mukoro-ini ndirikitwo wira wa ng'ombe mucii kwa mundu wandikitwo kwa mundu mucii worire kwanyu ni tondu wa maundu macio ma ndigano ya baba wanyu na mamu wanyu matiganire tene na kuu kindu tu hau uguo riu githomithetwo ni ya cucu haya aciari aku matigana matiahotire guguthomithia aca twathire nginya igoti-ini ni ndathomire no ndagika mwico ni ndiramworire o mwaka uyu tutungie maundu kuu ni aciari a baba na baba family ya kundu kuu ndiramwagia ndie maica makwa na
gikeno ndivira ndi comfortable kuria ndio na ukoro no maranyetha aciari no maragwetha aciari nĩ manyethaga na rĩu rĩrĩa macigire ndĩ kũndũ na nĩ mageranĩtie na nĩ kwanja baba no ndirabatara na mũtumia ũcio wake wa kerĩ baba wanyu nĩ ahikanirie o rĩngĩ ona husband wake ndakĩrĩkia yu harĩa agĩka medicine no rĩu niĩ ngiuga ndeikarie nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ndĩratũngi kũrĩa gĩcita mendaga mũndũ kũndũ kũu kwa baba wanyu matiakũiyũkirie wega acio aca matirajũkaga wega ũguo nginya ndagĩka ya mũico tũrĩamua rĩrĩa mwaria na baba wanyu rĩ ndũrĩ wamũria nĩkĩ ekire ũguo kana ugaga atĩa mũthee na mũkũrũ maugaga atĩa ndahota tondũ ona ndathi kwĩ mami nake nĩ wonaga ti ta aranyenda ũguo mami nake nĩ athire nakĩgĩa airĩtu angĩ erĩ na nĩ manahire rĩu mamu wanyu athire nake akĩhika no nake nĩ umire kĩhiko-inĩ ndagĩka ĩno harĩa Kasarani hau Zimamani harĩa Nairobi ũcio nĩ aikaraga na airĩtu acio erĩ na niĩ rĩu baba nake ndagĩikaraga na mũtumia wake kũrĩa Nyahururu atĩ kwanyu nĩkũ nĩ Nyahururu gwa baba no mami aumĩte na gũkũ Mũrang'a pole sana mũnene Ngai akũiguĩre tha na wĩra ũcio waku Ngai aroũrathima nĩguo asante sana twakena nĩ kwaria nawe thank you baba asante 0722 200 720 acio nĩ andũ maragerera mathĩna yes arũme andũ maragerera mathĩna maingĩ mũno hello Inoro ũcio nĩ mũndũ kaĩ ũtangĩkĩhoria thimũ yaku mani akorwo nĩ ũrenda tũiguane horia redio yaku ti thimũ horia redio yaku no nginya ũkĩenda tũiguane rĩ mwena ũyũ rĩ no nginya mwena ũrĩa ũkorwo ũhoretie redio yaku wahoria redio yaku nĩ ngũhota gũkũigua no wakanĩtie redio ndingĩhota gũkũigua hello kwerwo atĩa wĩ mwega ndĩ mwega karibu sana wĩtagwo atĩa wĩtagwo Njeri karibu sana Njeri nĩ atĩa gwathire niĩ gwathire atĩrĩrĩ tũgĩtigana na mũthuri tondũ atĩ niĩ nĩ ndatuĩka mũhonoki ngĩgerera ihinda iritũ nginya mwana wakwa akĩambĩrĩria arĩ secondary arĩ class 7 na mwana wakwa hĩndĩ ĩyo ndagereire maũndũ maritũ nginya mwana wakwa akĩambĩrĩria kugaga ndarĩ hĩndĩ ĩrĩa agetĩkĩra kĩhiko na ngĩkĩmũthomithia na mathĩna maingĩ mũno ngĩruta wĩra wa hũka Nairobi na agĩgĩkĩrĩkia nginya form 4 no arĩkia kĩnjĩra nĩ arenda gũthitanga baba wao amwĩre nĩkĩ gĩatũmire amũciare na akamũrekereria mathĩna marĩa mothe twagereire no ndĩrakũigua tũgũthikĩrĩirie mũno ngĩkĩra mwana wakwa tiga gũtinda ũgĩthitanga baba wanyu tondũ niĩ ndĩ mũhonoku na ekũrinĩ-inĩ gũtũra arĩ baba wanyu na twĩ nake kana tũtarĩ nake ndarĩ hĩndĩ gũtuĩka baba wanyu na tondũ ũndũ ũrĩa wamũnyitire wa kũrega Ngai ũcio niĩ ndakĩhonoka na ndinakĩmũringĩrĩria tũhũrĩre rĩngĩ mam tũhũrĩre rĩngĩ nĩ ngũcianĩkire ndĩti ya gĩthira tũhũrĩre rĩngĩ nĩ waigua maũndũ marĩa mekuo andũ nathikĩrĩria macio nĩ maũndũ makoraga andũ ti atĩ nĩ ndeto nĩ maũndũ makoraga andũ 0722 200 720 nĩwe njetereire thimũ yaku nĩyo ndĩrenda kũigua 0722 200 720 maya nĩ mathĩna na makoraga andũ hello
Hello. Yes, we mwega. Kwega muno. Karibu sana. Witagwo atia? Ni nani njitagwo wa Miri. Wa Miri? Wa Miri, karibu sana. Ngifuira. Yo direct ni tani yahuti. Niki baba wito. Ndiraga nginya umuthi uyu. Niki? Niye twakiganire na mutumia wako. Miaka moja mĩthiru. Tũikanĩtie ihinda rĩa mĩaka 15. Agĩthiĩ na ciana ciakwa 3. Ũndũ ũcio rĩ, ũnduraga nginya ũmũthĩ. Ngaigua ta aigĩrĩra. Koguo nderetio nĩ yahutia mũno. Ciana mĩaka ĩyo 7 rĩ, ndũrĩ wona ciana ciaku ona gũcihũrĩra thimũ kana gũciarĩria? Ya mbere nĩ ciokire ta thutha wa mwaka ũmwe. Na tũgĩikara nacio igĩcoka. Nĩ andũ anene? Nĩ andũ anene nĩcio. Mũirĩtu wakwa wa mbere arĩ form 1. Agĩthiĩ hĩndĩ ĩyo magĩthiĩ kana? Magĩthiĩ. Rĩu kĩrĩa kĩnduraga mũno ciana icio ciathire. Ciana ndathomithagia wega. Igĩtwarwo cukuru itarĩ njega. Itiathomire wega. Rĩu rĩmwe cihũragĩra thimũ. Ũrĩa warĩ mũnene rĩu nĩarĩkirie form 4 akanjĩranga. Otangĩragĩra thĩna. Ngaigua ũũru mũno. Gakwa nĩ kerĩgĩte gũka ta mĩaka 2 mĩthiru. Karĩa karĩ kanini. Kana karĩa gakwa karĩ kanini. Karĩ kana gakahe. Nĩkerĩgĩte gũka ta mĩaka 2 mĩthiru. Gũka gũgũcerera? Atĩ ũrĩa thimũ akĩnjĩra baba nĩndĩrenda gũka. Rĩu grade 5. Gũka ndona ũrĩa kahana ngaigua ũũru. No nĩgagĩcoka nakũu. Na rĩmwe nĩgakĩhũragĩra no nĩ ũndũ ũcio nĩ ũnduraga mũno tondũ mami wao ithuĩ tũtingĩcoka kũringana na gĩkĩro kĩrĩa angereirie agĩthiĩ. Ũguo nderetio nĩ njega. Rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka hihi rĩu ta kau ge cukuru rĩu ona ũkĩre nyina ũgatware thukuru njegega hihi kana kĩũndũ ta kĩu? Kana we ndendaga nĩ ahikire kũrĩa athire? Ndingiuga nĩ ahikire tondũ hakwa ndingĩmenya kana nĩ ahikire, no ndigwĩciria nĩ ahikĩte tondũ ciana icio itingĩkĩhũragĩra thimũ. Nĩguo. Hatirĩ ũndũ ũngĩka rĩu ta rĩu mũtũrĩre wa kairĩtu kana kau kanini rĩ, hihi ũkĩgerio na agĩtĩkĩre ũgacenjie thukuru angĩkorwo wĩna ũhoti ũcio? Hihi nĩ aregaga biũ tondũ ndamwĩrĩte tũreke ikare na mwana ũyũ akarega na akarega. Pole sana, pole sana. Thank you. We? Nĩ mathĩna ngwĩrire nĩ mathĩna mekuo. Mathĩna makoraga andũ. Karoro hau nĩ ndĩroka 22989 na kũrĩa gwa 0722200720. Digamos que yo a te caniria.
tanie Oh yes, atiri rutagaja gukuri koinoro ni mucio wotu ginotana thegio muno na guthii na mbere na gututhikiriria. Asante sana we uracagurite inoro, we uratwamukira thegio muno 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 ni tondu wa gututhikiriria. Ndinoria atiriri, wagereire hindi iria mutumia we na mutumia mwatiganire kana hindi iria baba wanyu na mamu wanyu matiganire ri, process yo yatari ate gwatari ate hindi iyo? Hello Inoro. Hello, we mwega? Mwega. Karibu sana. Ugaiga atiriri kwa soi. Ninda kagereire muno. Tondu makindo 2015. Ni orire. Mutumia ni orire. Na rugwa githire. Athire na ciana. Rugwa na athire tiga mwana omwe. Aisoka igoke. Agithii umwari cukuru. Riu gucoka guikara ndarikia kuriha cukuru makinya form 4. Umwore watigirwo primary kwanza nginya mbeca cia ucio wa mbere na mutumire ngiri 11 athie karihe cukuru. Mbeca ciakinyire cukuru. Riu ndacoka ndamuria horo wa ciana, akera ciana ati nindarega kumarehera cukuru. Na mwana ndamwira arehe mwana okiandehere makiria itagwa ndui maratathi ma thukuru, maratathi ma cukuru ma fees structure ya fees. Ndagetikiria akagerera mwana arehe agacoka we akandehera nigetha anjire ati mwana cukuru no ekuoya. Riu ni ndathire handu ndatukirwo muno nithie ngicoka ngikate icoka ngigua kuria athire kuhikari kuria gwatumite aime muciiri niathie ni ikionja. Riu ningia gucoka mucii hindi njigua uru muno tondu ni njigua ni ciana cia kuithio ona cingĩkerire nĩ ndĩciĩraga no nĩcio nĩciratirie kuona nyina nĩ ahĩtirie. Eni Hey, pole sana. Museparatite ka muikarite ihinda rĩigana atĩa mũtarĩ hamwe? Kuma 2015. Kuma 2015 koguo rĩu nĩ mĩaka ta 7 ũguo. No, nĩ mĩaka 10. Yes. Hey, pole. Hey, na we nĩ wahikanĩrie? Yes, ndĩna mutumia na ciana. Nake rĩu araiga atĩ nĩ arenda gũcoka gwake. Nake nĩ waigua nĩ athiĩte na akahikana gũkũ Lang'ata Bala. Rĩu arenda nĩ aumire kũrĩa? Kũu ngana gũtiakĩgĩire ũngĩ. Kũu nĩ njĩra gũtiakĩgĩire ũngĩ makĩreherwo magĩtuĩka angĩ erĩ. Rĩu ningĩ arenda gũcoka na gũkũ. We nĩ urenda acoke kana ndũngĩenda acoke? Nino ciana no cingĩiyũkia. We nĩ aikarange ũrĩa rĩu ngoro nĩ egwenda gũikaranga. Hii pole sana. Sawa. Asante sana. Nitoke na nikwaria nawe. Okay. Thank you. Hey. Aigua arume mena thĩna mũingĩ mũno. Arume mena thĩna mũingĩ mũno. Gũkorwo ngĩoya thimũ yaku oro rĩu 0722200720. Mũriũkia wa mahĩndĩ momũ magatora mũkinyanĩria na mũthonde kimaũndũ mũgarũrania na mũcenjia warũgano ũgarũraga mũkombia
yako banagere irana yoti wadare arera duteiro ne kai monyedi na modeithia teaga kahona gehuba isigatho cigotora kanua-inĩ gakwa igokumagia ciana ciake mũndũ ona angĩkona wegaka ririkana gũtindĩra kũrarĩra kũ nyarirĩka nĩ ngathĩ na ndũkĩmĩrũga kĩgacĩra irana yotigwo ndarĩ harĩ wĩra ndutĩirwo nĩ Ngai mũnyendi na mũndeithia ndĩaga ngahũna ngehumba ici ngatho cigũtũra kanua-inĩ gakwa ĩgũkumagia andũ aya kuona thutha waku kambatĩra timĩtwe yao matahũtha gĩra wega ndũkeyugĩre ngemiwona ndwangĩmethe kũharũrũka nĩ kũhũthũ gwĩkwambata irana yotigwo ndarĩ harĩ wĩra ndutĩirwo nĩ Ngai mũnyendi na mũndeithia ndĩaga ngahũna ngehumba ici ngatho cigũtũra kanua-inĩ gakwa ĩgũkumagia merutire gũkira na maũndũ angĩ ngoro ciao itumĩirie ronda nyingĩ amwe nĩ madivosi nĩ mateirwo na nĩkĩo gĩtũmi angĩ no maroragana irana yotigwo ndarĩ harĩ wĩra ndutĩirwo nĩ Ngai mũnyendi na mũndeithia ndĩaga ngahũna ngehumba ici ngatho cigũtũra kanua-inĩ gakwa ĩgũkumagia wega nĩ kũhũthĩra ihinda rĩaku wega kũrĩa ũru gũtingĩgirio karĩa wega tũmenyanĩrĩre ta itumbĩ twĩka iburi hĩndĩ ya mbura riũa rĩara ĩkĩruru irana yotigwo ndarĩ harĩ wĩra ndutĩirwo nĩ Ngai mũnyendi na mũndeithia ndĩaga ngahũna ngehumba ici ngatho cigũtũra kanua-inĩ gakwa ĩgũkumagia Ũcio tũmwĩtaga Joyce wa mama rwĩmbo rwega mũno rwĩtagwo Mũriũkia. Very nice. Rwatũkinyĩria rĩu thaa ici ĩrĩ thaa 8 ĩtigĩtie ndagĩka o 10 thaa 8 ĩtigĩtie ndagĩka 10. Thank you na thank you mũno nĩ warathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Asante sana kũrĩa gwa 22989 ndũmĩrĩri cianyu nĩ ndĩraciona nĩ ndĩramwona he mũndũ ũranjĩra we ndeto icio cia arũme arume anga nĩo mageragĩra mathĩna maingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na ndigano tondũ ndũrĩ cĩ ndũkoragwo wĩna cĩ ũguo nĩguo mũndũ aranjĩra tĩ mũndũ ũmwe ndũkoragwo na cĩ wĩna ma ndũkoragwo na cĩ. Hello Inoro. Aya ndĩrenda ũnjarĩrie thimũ ĩyo ni 0722200720 0722200720
720. General VP, good morning. Debate is our muno. Ndamithikiriria ndi kuria Kayole. Damaris Muhaki, thengio muno. He mundu raja ndi muthakire rwimbo rwitagwo matua mangirwa muigai wa Njoroge. Tagwo Njoroge wa Machete. Thank you. Thaici ti ihinda ria gwitia nyimbo. Reke twambe turikie kwaria. Hello Inoro. Kwerwo atia wewe mwega baba witũ? Karibu sana, witagwo ũ? Hello. Yes, witagwo atia munene? Githĩnji, karibu sana. Karibu muno. Rĩu Githĩnji witũ rĩ? Ndeto ĩno tũrarĩrĩria wana mĩgerera we? Ati nginyera katia? Ndiaga chini rangi ya kiongo. Niki kiuru Githĩnji? Odo tutania ikupleno tukuli. Nduraiguĩka wega Githĩnji, ni uraiguĩka ota. Kama waje tukuli. Hello, miaka mũgwanja mĩhĩtũku nĩ atia gwathire? Nĩatiganire na mũtumia wakwa. Ati ni mwatiganire na mũtumia? Ehe. Nĩatigana mwana kwa thako ito thukuru. Mwana akĩgĩrwo nĩ nyina. Ehe, akĩgĩrwo cukuru. Agĩthiĩ nake. Agĩthiĩ nake mwana ikonera thoma. Ũndũ ũcio ndathire nĩ mwana athoma ndĩthikĩrĩra mwana ũcio. Rĩrĩa mwana ũcio athomagira mbica kũrĩa bũrũri wa Tanzania. Nĩ mwana ũcio ngĩũka nake gũkũ. Mũingĩria thukuru. Nakĩambĩrĩria gũthiĩ na mbere na mathomo. Ekĩndĩkĩndĩkĩ. Rĩrĩa mwana ũcio kana no wende gũthiĩ kũgeithia mami wao. Mwana ũcio anjũririe no ngathiĩ kũmũgeithia wa bata ũrĩkũ. Niĩ ngĩtigana na mwana ũcio. Mwana ũcio nĩguo areka form 4. Thaa ici nĩ hĩndĩ mwana areka form 4? Kari ĩno oka hĩndĩ yarũha mũthiki wakwa tũrathiĩ hũna mbire ndatigwo athiĩ kwona mamu wa thĩ. Thiĩ ũmuone. Gũkũ aranjĩria baba tũrathiĩ tũkuĩte na ngari yakwa no ya gũkuo ya ndiria. Agathiĩ kũu ekuĩte na ngari yake no ti atĩ nĩ akuo nĩ ngari cia matatũ. Cia matatũ. Tũthiĩ tũmũgeithie na tũcoke. Rĩu thiagwo ndaika ya mũico mwana ũcio ũrĩa agaikara. Kana ũrĩa angĩka nĩgetha mwana ũcio atuĩke wa gwĩtĩkĩra nyina. Nĩ wata mĩaka igana ũguo? Actually na form 4. Form 4 rĩu rĩu rĩ we mũhe time nĩ mũirĩtu kana nĩ mwanake? Wereke akũra nĩ mũndũ nĩ athiaga akĩguũkagĩrwo nĩ maũndũ ũrĩa arathiĩ akũrĩte. No na hi marakara magakĩnyihanyiha ũrĩa rĩngĩ kaũndũ kau akĩrakarĩte kana ũndũ ta ũcio. Mũndũ aneneha nĩ agĩaga na ũguũri ũcio. Na we mũhe time rĩngĩ no marakara macio no nĩ egũthiĩ we kĩndũ ũtegwĩka nĩ kũmũhe pressure ya gũthiĩ kuona nyina mũno. We mwenyewe gũthiĩ ũguo eruge no we ũrĩkwĩra baba nĩ tũthiĩ. Ndio pesa hizi kwa njĩkagĩra mũno makĩria rĩ. Nĩtondũ ũcio nda kĩdĩgĩthio ngĩka tena mĩhĩtũku. Na thutha wa kũkĩmũthia ũcio nake ndarenda mwana ũyũ. Ndendete mũirĩtu ũyũ waku? Ndamwendete nĩrenda kũgambia atĩ mbeca ciagĩkĩnda ciahe mwana ũcio ndendaga. Thisi ya mweri wa mũgwanja-inĩ rĩ. Ndiarakara biũ nĩ ũndũ wa kuona ngihokotie na mwana ũrĩa ndĩrenda gũthiĩ nginya mambĩre kaũndũ kaba ũnjehereire. Nĩhĩrĩa ngĩte na mwana wakwa. Na ndĩreyũmĩra na ndĩgĩthĩũmĩte nginya Australia nawe. Aya nĩ athire? Nĩndĩramũiguire njohe tondũ ekũna gũkĩra mwana ũyũ ngĩmũtwara kũna ingĩta atĩ mwana ũngĩ ngĩmũrekia bara. Nĩguo nĩ ma.
kana kaba ndigwo na mwana niguo mwina ciana na ucio ngi wala kamwe kamwe na ndarenda guikara na muiritu uyu na ni kinenehire amwenda ngara hiyo ngai ni agu nginya ndio kwa ba muiritu ndina mwana kacio thengio muno ni guciana ithuĩ rũgano rũu tugukuhoera ngai aguteithie uhote maundu maku makwagirire na ma mwana waku na andu aku. Asante sana, twakena ni kwaria nawe baba witũ. Thank you very much. Haya, tũrathiĩ kahora tũgĩteretangaga 0722 200-720. Haya, he mũndũ ũrathaka naniĩ akanjĩrĩra hi Dr. Love ũrĩ Johana wa Keno, thengio mũno. Aranjĩra after nili break up na my wife nilipatwa na depression nikakuwa addict to drugs cause I could not imagine that she is gone for the last 6 years. Juzi tu ndio nimeturn to Jesus. I'm now healed and at peace but it hurt so much. Pole sana munene, pole sana Johana. Digano yo nĩrĩruo, digana nĩrĩruo, no ciana onako aciari nĩ magĩaga na depression yo nao. Ciana iria cia akorwo nĩ kũrarĩ na family yo nĩ ĩrarĩ na ciana nĩ ihutagia. Hello. Yes. We mwega? Mono. Karibu sana, wĩtagwo atĩa baba witũ? Joseph wĩtahi. Karibu sana, wĩkũ Joseph witũ? Ndĩna ikuru pipeline. Karibu sana. Ndeto ĩno tũraria nĩ ũrĩ wa mĩgerera we? Mono. Nginya ngarigwo nĩ thĩna ũrĩkũ hĩndĩ ĩyo. Nĩ atĩa gwathiĩte na nĩ atĩa gwaikarĩte? Gwathiĩte atĩ twaikarĩte na mũtumia ũcio ihinda rĩigana ũna. Twakorwo twĩna ciana 4. Na aikaraga agĩthiaga gathiĩ tũgacira ngakũgĩra acoka tũkamũgĩra na twaitwo acoka akaurio nĩ kĩĩ kĩu akauga atĩ nyumaga na kũu thome ngoka ndegenete agakiugia atĩrĩ angiuma atĩa na kuo kĩanegenete hatarĩ gĩtũmi kĩ mũgũrũki no thutha wa gũikara mĩaka ĩigana ũna rĩ tondũ athiaga agĩcokaga rĩ. Hello, nĩ tũrakũigua. Tondũ athiaga agĩcokaga rĩ nĩ ndanyitire kariboti he mũndũ wa mũterebaga na hĩndĩ twatũrire mwaka wa 2020 nĩguo tuoranĩrwo na ciana nĩaugĩte ndingĩcihota na hĩndĩ ĩyo nĩndĩmũigĩire nduka ndĩmwakĩire nyũmba cia gũkomborithia ta ruku 10. Ciana nĩ ndacikĩra ngari ngĩcitwara kwao, ndacitwara kwao rĩ mũthee augire ciana nĩ ciaku na tũtirĩ thirĩ nĩ oya ciana ciaku karere nĩ ndingĩcihota. Ciana cio cikĩrĩra ngĩciguĩra tha igĩcoka ciacoka nĩ magĩthomire ona ĩrĩ nĩ hĩndĩ mararĩkia form 4 kĩrathi kĩmwe na ndĩmokire makĩnjĩra ndũkanagerie rĩngĩ gũtwĩra ũhoro wa mami nĩ athiĩ na kũu no tũgiaga no ciana icio nĩ ciagĩikarire na thayũ no mũndũ ũyũ ona itinjĩraga ũhoro wa nyina aca ndĩtindanagĩra na ngĩciara no kũmathomithia ndĩmatungatĩte wega mũno na itũũra nĩrĩnjĩraga nĩ ngeretie na ndirĩ ndarehe mũtumia. Aya ndwahikanirie rĩngĩ? Na ndikwenda taki. Wendaga kwĩrorera ciana? Biũ. Ndĩmeraga mathome mathiĩ kũrĩa guothe mekwenda. Na nĩ mĩaka igana rĩu kuma hĩndĩ ĩyo mwatiganie na mũtumia? Ĩkĩrĩ mĩaka 6. 2020 no mũthĩ nĩ mĩaka 6. Nĩguo mĩaka 6. Werĩ we ndendaga nginya kũmenya mathire atĩa kana maikaraga atĩa?
Yora kwaja ndo na dia menyire rage zi tondu na tora kega kinya kata mwirire akiri makara matatu kira karage zi kuido ziothe gicokia mucii ngiuga nĩ ithũkĩre ona makĩrĩire iga marĩire na iria itangĩkĩrĩka cikaraga o ũguo pole sana ũnjĩrĩte njikanie rĩrĩ ngũrigwo nĩ ũrĩkũ ngũrehete njikare na ciana tondũ tũtikĩrũmena na maikaraga ũrĩa mekwenda. Nĩ cigana icio ciaku? 4. Na nĩ makenaga matirĩ thĩna mwĩnao? Ona tarĩu ndĩraigua makĩaria hĩndĩ marĩkia ngakuona kĩrĩa mekuonaga kũrĩ ndĩna matirĩ tondũ no nĩ hĩndĩ mathiĩ tondũ nĩ maikarangaga rĩngĩ kũnyihia hwaĩ makĩrorera kĩrĩa wifi we matungate nĩgetha tu tondũ rĩngĩ nĩ gũthiaga ũguo ũgakora nĩ maragĩa stress no acio aku ndaigua tarĩ andũ akenu. Ayo megĩkeno kĩingĩ mũno Ngarĩ tuonaga twarĩkirie kuona Ngarĩ nyina warĩ cukua. Asante sana nĩ twakena nĩ kwaria nawe. Thank you. Asante sana. Thank you. Thank you. Wow. Ikai atumia ũmũthĩ matararia andũ a Ngai nyamũkĩrĩte ngathi muoyo mwe ya mutumia. Kaĩ ũmũthĩ atumia mũthire kũ kaĩ rũmũgwĩrĩire. Hello Inoro. Hello. Yes, wĩ mwega? Ndĩ mwega. Karibu sana, wĩtagwo atĩa we? Njĩtagwo Samueli. Samueli, karibu sana. Samueli wĩkũ? Ndĩ mũna wa watoto. Na rĩu we. Nĩ kaĩ mathĩna. Mutumia wakwa tũgũtigana wa mĩaka ĩrĩ mĩthiru. Rĩu batigana rĩ. Na mĩaka ĩrĩ nĩ kinyĩra gũthiĩ kũmũra gwao. Nĩkĩ? Wĩtigagĩra kaĩ wamwĩkĩte ũru? Ekire ũguo rĩu tũikara nake thĩinĩ wa nyũmba rĩ ngakora nĩ andugĩire irio oka kahe irio twanyitana hĩndĩ ya kũigua ahe irio rĩ akandora atikĩra irio kandora ngamũria karĩ kĩgũndoririe ũũ akanjĩra hatirĩ ngarigwo atĩrĩrĩ kaĩ andũ aya harathiĩ atĩa niĩ na tũgĩkoma twakoma rĩ ndarenda nginya ndũmũhuti nona niĩ ngĩrigwo atĩrĩrĩ ngĩra Ngai akenyonie nja tondũ ndiamenya kũrĩa agĩthiĩ niĩ ngĩũkĩra akĩharĩria akĩngagũra ankagũra rĩ niĩ ngĩthiĩ wĩra ndathiĩ wĩra rĩ kumbe he mũtumia ũmũtarĩte wa neighbor akĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩu ahikĩire mũndũ ũtarĩ na kĩndũ nĩkĩ ndũcarie mũndũ wĩna kĩndũ kaya ũtegũthĩa na thĩna nona rĩu ndoka nĩguo ndacokĩtie mwĩra atĩrĩrĩ ndiamĩaga kũrathiĩ na mbere irimũ rĩu niĩ ndakorire nĩ abangire indo na nĩ athiĩ
agĩkorwo nĩ andugire nginya cabaci. Aya, akũrugĩire nginya cabaci. Andugire cabaci na akandugĩra gĩtoero. Na akanjigĩra hau. Ngĩrigwo gĩtoero nyũmba rĩ. Gĩkorwo gĩtoero nĩ akuire. Nĩ akuire nginya nguo ciakwa. Rĩu niĩ gakinyũkia ikinya rĩ. Niĩ ngĩthiĩ nginya gwake. Niĩ ngĩthiĩ nginya kwao. Ndathiĩ kwao rĩ. Ngĩmũkora nĩ hĩndĩ arahũra nguo. Akĩmaka. Amaka rĩ. Akĩnjũria Samuel no ũke gũkũ ma ndũngĩhũrĩra thimũ njĩra nĩ ũgũkĩte. Ngĩmwĩra Jesũ agoka ũguo. Akũbanĩria o ũguo. Rĩu ĩ. Ndoka kũmenya nĩkĩ gĩatũmire ũndiganĩrie. Ndiakũhũrire. Ndiakũrũmire. Na nĩ wandiganirie. Utega kũmenya atĩrĩrĩ. Ũrĩa ũrenda. Akĩnjĩra ĩka ũguo ĩ. Niĩ ndiagũtiga na matharaũ. No ũrĩa ũgwĩka rĩ. Ũndigĩre tigiti ĩ. Nguo ici cioma rĩ. Rũciũ Jumatatũ rĩ. Nĩngoka. Ndĩmũtigĩra ciringi matara ma tigiti. Niĩ ngĩetera mũtumia oke. Ndikũmuona. Ndaigana gũka. Ndokire. Aya, arega gũka rĩ. Ngĩmũhũrĩra thimũ. Ngĩmũria nguo ici cioma. Ndeheria gũka. Nĩnjeterera na ũnduge kanyamũ kega. Niĩ ikara ndĩmwetereire. Ndikũmuona. Nĩkarĩte thutha wa ciumia igĩrĩ rĩ. Ngĩetha mũthuri ma mũtumia ũmwe. Mũtumia akĩmũhũrĩra kĩondo. Nake mũthuri ngĩmuoya. Tũgĩthiĩ nake nginya o mũciĩ. Nĩgetha ndore kana nĩegũthiĩ gwĩtĩkia. Agĩthira tũtarĩkĩirie rũgano. No nĩ ingĩenda mũno kũigua. Thaa 8 ĩna ndagĩka 9 rĩu. Thaa 8 ĩna ndagĩka 9. Good morning. We nĩ atĩa? We hĩndĩ ĩyo ya ndigano rĩ. Tondũ ciana nĩcio cikoragwo cikuĩte mbũri ta tharĩ. Hĩndĩ ĩyo ya ndigano gwathire atĩa? Hello Inoro. Hello. Hello, wĩ mwega? Hello. Wĩ mwega? Karibu sana, tũraria nao. Ũraria na Kevin Mwangi. Kevin Mwangi, karibu sana. Wĩ mwena ũrĩkũ Kevin witũ? Ndagĩka ĩno ndĩ kũndũ gwĩtagwo Mau Naroko. Kũrĩa Mau Naroko. Gũkũ kwa waru. Good, nĩ hega. Rĩu rĩ. Ndeto ĩno tũraria ũhoro wayo we nĩ ũmĩũĩ. Nĩ ndĩmĩũĩ na ndanamĩgerera. Haiya, nĩguo. Nĩ Gĩkũyũ akiuga wanakanyuĩra nĩyo ĩkerita. Nĩguo. Rĩu niĩ nĩ kaũndũ nĩ karũgano na nĩ gathabarĩ ngereire. Ta tũtarĩrie ũrĩa gwathire nĩgetha ona ithuĩ tũthomere oro hau. Rĩu niĩ ndarutaga wĩra wa mĩako. Mũtumia ngĩkĩmũtiga mũciĩ akĩharĩria rũcinĩ oka makawaida ũrĩa mũthuri akĩharagĩrio.
ngĩthiĩ wĩra wa mĩako ndio ndaikara kũrĩa gwitũ mũciĩ Kinango niĩ ndĩ wĩra-inĩ wa mĩako ikĩũrĩa magĩcirangire hau na ndaikara gwa cũcũ ikĩũrĩa agĩcirangirie tondũ nĩ twakoragwo na kagucanio ga njamba ĩho ya nduthi ya muoyaga rĩngĩ ndathi mĩako na nja agakorwo he tũcĩra twake tũrĩa arakĩgera rĩu na gũkorwo rũcinĩ nĩ aharĩria ndathi mĩako-inĩ rĩ akĩona mũndũ ũyũ tũtingĩtwara no wo tũkĩranaga akĩoya magũrũ agĩthiĩ kwao ndarĩ na twana twĩrĩ tũirĩtu agĩkua karĩa atuĩte kwao akĩndigĩra ũrĩa mũkũrũ nduĩte mami ndĩ wĩra-inĩ ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ Maikirandi Matha ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ cũcũ akĩnjũria Mwangi rĩu gũkũ na ndĩrona ta gwathiĩ kaĩ kuma ũru kana nĩkĩ mwĩra ĩ cũcũ nĩ ona tũtirarĩ na ũru ĩtiga no ũkĩaria ndĩrakĩaragia ũhoro wa njamba ĩrĩa ya nduthi rĩu ndirakĩmenya nĩkĩ ngĩmwĩra rĩu ongo nĩ agĩciria gũthiĩ rĩ reke kĩrĩa gĩothe ndirĩirie ndoka nĩ ngũthiĩ kwao nĩ tũgũcira gũthiĩ gũkinya ngĩrwo ĩyo na nĩ ũtigĩirwo mwana ũyũ rĩu ngĩkĩona haha mũndũ arĩ gũcagũra ciana rĩ he matua make marĩa agĩtuire niĩ ndĩ ta Mwangi ngĩkiuga mwana nĩ ngũikara nake nyambe ndĩmũwetangĩrĩre ndĩmũhe ihinda ethugunda nĩ ekũnjetha kana cũcũ ngĩra cũcũ rĩu tomu akĩrĩ mũirĩtu kairĩtu ka mĩaka 3 na nuthu ngĩra cũcũ gaka nĩwe gũikara nako alo nĩ ndĩrakũigua Mwangi ngĩra cũcũ gaka nĩ tũkũrera gaka nĩwe gũikara nako na tondũ cũcũ itũ ndakĩrĩ na mwana ũngĩ hau na ti mũkũrũ acio ũguo rĩ tũgĩikara na mwana mwaka wa mbere kwarĩ 2020 aigua Maikirandi Matha akoretwo apasi tũgĩikara na mwana 2020 yothe 2021 2022 rĩ ngĩtũmĩrwo athuri na marũa ma kuma gwa bida ngĩrwo mwana abati gũikara na nyina wa mũirĩtu kana mwana wothe akinyie mĩaka 18 ecagũrĩre Maikirandi Matha he ciugo atigĩte ta mũgambo twa mũtumia ũcio nĩ twahingĩcanĩte na hau kabere akĩnjĩra mwana ndagucanagĩrio ngĩkĩona handũ ha na ndĩe watho rĩ neane mwana agĩkiuga rĩu gwetha athuri nĩgetha ona thiĩ gĩkĩmenyekana meciria make na gĩthimi gĩake harĩa gĩkinyĩte thutha wa gũthiĩ ũthoni-inĩ mamu wao nake ndarĩ ahika gũkinya ũthoni-inĩ ona ndiaretirwo njarie na akorire rĩu nĩ ta hĩndĩ mwaki wakanĩte ngĩrwo mamu wao tũkĩarangia hau akiuga niĩ ona ndirĩ ndamenya bata wa mũthuri nĩkĩ kuma mwaka ũcio wa 2020 nginya rĩu mwaka ũyũ tũrĩ wathire ndakira ngeciria nginya ũgakinya handũ ũkaruci hope nginya kũhikania nĩ kũigua nginya aciari mĩario ĩrĩa mararia rĩu ndĩrathikĩrĩria athuri angĩ hau mbere makĩaria ngauga nĩma mathĩna o marĩa ndanagerera kwĩna mũndũ ũngĩ nake wanamagerera pole sana koguo we ona ndwĩriragĩria kũhikania nĩ ũgati nginya ona rĩu nginya ona kũringa mũndũ itherũ atĩ nĩ ngũhikania ona ndirĩ ndeciria rĩu nĩ kũingĩra biacara ona ũtegwĩciria nginya ũhoro wa mũtumia tondũ mũgambo eragwo mũgambo wa ũrĩiri mokĩrĩte o ũrĩ muoyo nĩguo thutha wa kũgiana na harĩa mbere Maikirandi Matha muoyo rĩ to mamu wao atuĩka advantage ya mũtumia ora rĩ ngakorwo ndĩrateithia ciana ciakwa ikũrĩa kwao rĩu ngĩtigĩrwo mũgambo wa atĩ mũtumia angĩkorwo athi kwao ndũkanamũbuate kana ũtuĩke atĩ he indo ũgũtwara kũu kwao tondũ maratĩkia advantage gĩakora nĩgetha ũgũrage indo ũgĩtwaraga na macio nĩ mathĩna maingĩ matũmĩte nginya
maybe anake ta ithuĩ tondũ obvious mũndũ wa mĩaka 35 nĩ mũndũ mũnini nĩguo no ũrathiĩ ũgakorera no waruci hope tene ya kũhikania ũkona kahogi karĩ ũguo nĩguo pole sana twana nĩ ũmenyaga ũrĩa tũhana kana ona ndwendaga gũtinda ũkĩmenya ciana tiga rĩu tũcemanie marĩe kĩrĩa ndĩnakĩo marĩre hau no ici maũndũ maya mangĩ kana ũteithio ĩnĩ apart from atĩ kĩrĩa marĩra hau atĩ gũtuĩke he kĩndũ ngũtwara-rĩ hau nĩ kwĩgĩrĩra mĩgambo tondũ we nĩ werĩtwo nĩ guka wanyu already nĩ nderĩtwo nĩ guka o tene no nĩ wigua hita mathomaga ciana gũthoma no irathoma tondũ na kwĩ hĩndĩ ngĩthiaga ngakora nĩu nona ũcio nĩ mwana we ndĩrateithia mwana ndekĩrĩirwo maũndũ nĩ thiaga ngakora rĩngĩ nĩ maremwo nĩ kũrĩha thukuru ngona handũ ha mwana tondũ ona mũciarĩragwo nĩ wakwa nganyita mwana ngatwara thukuru na ngarĩhĩra nĩguo tondũ mwana agĩikara mũciĩ ahota gũgacoka anjĩrage baba kono wa nĩcugurikĩire-rĩ tondũ no ngĩgĩa na hopu ciana cio ona nĩ ciugaga baba witũ nĩ tũmũĩ tondũ mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ e grade 4 kau kangĩ ke grade 2 thengiũ mũno we manyitĩrĩre o harĩa ũkũhota nĩguo nake Ngai agũteithie nĩguo asante sana ndakena nĩ tondũ wa kwaranĩria na ithuĩ nĩguo thank you very much na no ndakena tondũ no tũragĩthiĩ tũiguĩte ũrĩa andũ nĩma maũndũ marĩa andũ marathiĩ magereire nĩ maingĩ na nĩ maritũ mũthuri nĩma thengiũ mũno nĩ kwaria na ithuĩ asante sana asante arume ũguo nĩguo gũikaire thaa inyanya ĩna ndagĩka cigana ĩna ndagĩka 18 gũkũ nĩ kwa Inooro mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Titwa Cai aranjĩra we nĩ makweli nĩ mathĩna atĩ nĩ makweli mathĩna nĩ mamwe na arume ko marĩ mamwe na arume reke ngwĩre mathĩna nĩ moru mathĩna nĩ hatari mũndũ reke ndĩmwĩre ni hatari sana mathĩna nĩ moru biũ haya ndĩrenda tũikĩrio ndagĩka ĩmwe na rũrũ wa Wanja Sali wona tũikĩrio oro hanini njoke nĩgetha njũke tũthiĩ na mbere na ndereti ndagĩka icio ingĩ itigaire ũmwe nĩ agathiĩ na ũmwe nĩ agatigwo ũrĩa ũkahĩa nĩ kũigĩrĩra ngoma rekori mũkũiga nĩ ngoma mũru rĩrĩa kahonoka kera Ngai atĩa rekori mũkũiga nĩ ngoma mũru rĩrĩa kahonoka kera Ngai atĩa ĩrĩa ũhotaga nũkũra thimũ gwĩtia mbica cia cieno kega atĩ wonia ndũrĩa
and forwarding. Angĩkorwo mwana ndahĩngĩcagwo, nĩ ngoma we mũgimo gũtuĩra atĩa. Mwana aragia mũno ngĩmũhũra atĩa. Meciria kĩarĩ ũtanaũbanĩrio. Mwana aragia mũno ngĩmũhũra atĩa. Meciria kĩarĩ ũtanaũbanĩrio. Rĩrĩa ũhotaga kũhũra thimũ, wendia mbica cia ciana ũkeganirie. Atĩ wonia ndũrĩa ũgũciaranja, na kĩrĩa marĩaga ndũmenyaga. Atĩ wonia ndũrĩa ũgũciaranja, na kĩrĩa marĩaga ndũmenyaga. Mage wa girigiri, unasemaje? Nyoko ya Jerry, Geithia Maina wa Afro Studio. Kaka wa Jerry, salimia Karis. Hapo Triple M Muraya, Geithia timu wanja asali. Ucio tumwitaga wanja sali rwimbo rwega muno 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 guku ni kwa Inoro nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Thengio mũno, thengio nĩ tondũ waku we gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra kũrĩa gwa 22989 22989. Thengio mũno nĩ gũcagũra Inoro, thengio nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwamũkĩra, thengio nĩ gũkorwo wikarĩte hau na ũgagĩtwamũkĩra oro wega. Tũkwendete mũno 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 mũno. Reke tũthiĩ na mbere na ndereti ĩno tondũ ndaigua arũme anga nĩo ahutie mũno. Hello Inoro. Hello. Yes, kwerwo atĩa mam? Gũtirĩ na ũru. Karibu sana. Wĩtagwo ũũ? Wĩtagwo Lea. Lea, karibu sana. Lea, ndeto ĩno nĩ ũmĩgereire we Lea witũ? Kũmĩgerera taku rĩu ingiuga atĩa tondũ nĩ ahutirie ũru mũno. From 2018. Atĩ kuma? 2018. After kĩhiko kĩa miaka 25. Wahikĩte for 25 years? For 25 years. Nĩ ruo nginyagia ũmũthĩ njiguaga ndaigua tarĩ hĩndĩ kĩũndũ kĩu kĩrahappen. Tondũ nĩtwagĩtiganire no ciana ciakwa nĩ ndathire kũu tondũ nĩ ndaiguire ruo mũno. For 25 years ngũcoka nyite ciana icio ndĩcitware kũna ndiramenya na kũrĩa ngũthiĩ. Nĩguo ruo nĩ rwandĩire na hata ũgĩcoka ya mũciĩ mũthuri wakwa nĩ ndabuatire akũrĩbuata. Rĩrĩa we waumire wathiĩ kwanyu ndagũbuatire? Nĩ ndabuatire na ti kũndũ kũnene rĩu kuma harĩa ndahikĩte na kũndũ kũnene na ngĩgĩcoka ngĩigua after 1 year nĩ akĩgũranire na tũtirĩ tuonana ona kana kũhũrĩra thimũ. Nĩ ruo nĩ njiguaga ngarigwo nĩ atĩa na ciana nĩ tũkĩwacianaga nacio no warora rĩ ciana nacio ũkona no nĩ yorana cina ta depression. Hidden depression ũguo tondũ rĩu ona ithe ndagĩkoragwo na shughuli na mĩario nacio. Ndarĩ na ciana ithatũ. First born na second born nĩ marĩkĩtie form 4 tondũ second born arĩkĩtie 2017 na nĩ waigua rĩu nani ndathiĩ 2018. The third born nĩ gakĩrĩ thukuru class 5. Rĩu kau nĩ aragĩgathomithirie nĩ hĩndĩ rĩu egwĩta form 4. No rĩu thĩna ũrĩa ũkoragwo ho rĩu ciana icio cikaraga ũguo ndarĩ mĩario nao rĩu akorwo nĩ hici arĩha rĩu nĩ ũguo na ndekwenda kũmenya ararĩha gũikarĩ atĩa. Ndaragia nao ndatindanagĩrĩra nao hasa hana shughuli hata kidogo. Rĩu rũrĩa njiguaga nĩ atĩ rĩu niĩ ndĩ muoyo ciana ciakwa nĩ irerugĩra nginya rĩmwe ngaigua ta ngaremwo nĩ nginya kũrĩa ngacoka ngakĩũria tarĩ ai ihĩtia rĩrĩkũ rĩrĩ inene ũũ mũndũ agĩtie
ona njigua kaba angiaguranire nahe thayu njikare o hau niĩ ndugagĩre ciana ciakwa ngaiga kaigua njiganire nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ njigua ruo ndiũĩ kana nĩ ũĩ ruo rũrĩa mũndũ aigua mũrauga athuri atĩ mena thĩna ngona nganiega tondũ anga rĩu ũcio mũndũ nĩ akĩgũranire ngagĩciria nĩ aiganĩra ikarĩte ũguo itarambĩja ruo rwĩkuo ona wona andũ magĩthiĩ nĩguo nĩma rĩu ndarigwo Ngai rĩu nĩ atĩa wega tondũ rĩu nacio ciana ũkona niĩ ndiũkĩũca nacio ona cioka rĩmwe nĩ mokaga no nĩ gũka na magacoka ũguo rĩu ndarigwo Ngai nĩ ndũĩ kaĩ gũthiaga atĩa kaĩ hihi akamagiragia gwĩka atĩ gũcerera kĩrĩa gũcera ciana nĩ igũka no onda cioka itikaraga nĩ tũkaria magacoka o kũu no nĩ waigua rĩu kũrĩa ndarĩ story nao ona kwenda kũria nyina wanyu ahana kana atĩ na ndakwĩra kuma 2018 niĩ tũtirĩ twawasiliana nake ruo ndĩrakwĩra niona njiguaga tarĩu ona ona nyone mũndũ tũngĩ kaniseti nake no njigue wega nĩ ũhike no ũhike rĩngĩ asa ona ndiũĩ kana ndĩtakũhika o mũndũ tũikaranie nake ũguo tũmanĩrĩrie kĩrũgendo-inĩ gĩkĩ ũguo kĩa mathĩna o ũguo pole sana nimeshukuru sana thengio na Ngai agũteithie nĩguo amen asante sana thank you ma'am thank you haya wenu weiguĩra mathĩna ngugaga atumia ũmũthĩ matiraria rĩu nĩ mambĩrĩria kwaria rĩu nĩwe hello Inoro hello wĩ mwega nĩndacoka rĩngĩ karibu sana nĩ Samueli thengio karibu sana harĩa tuma hakũgũrĩra mũtumia kĩondo rĩ nĩtwathire tikĩrore kana hihi no ecirie acoke hihi no mena nĩ kũiguĩra aciari a kĩrĩa thoni aya rĩu niĩ rĩ niĩ tũthiĩ tũikara thĩ aciari marĩ kanitha nake mũirĩtu arĩ kwa neighbor gacista gake rĩ akĩra hihi nĩwetwo mũria no hena ageni moka mũciĩ acoka gũka rĩ akĩona nĩ niĩ na nĩndĩmwendeire nginya andũ akĩmenya haha ti hega akiuga niĩ nĩ mũkwendaga kana nĩ aciari mũkwendaga mwaĩ tũkwendaga aciari ikara ithe haha mũmetere megũka na akiuma na agĩthiĩ arĩoka makorire ageni rĩu moka rĩ ngĩmera rĩu rĩ twaikara atĩ tũkĩrana atĩrĩrĩ aciari makĩtũra atĩrĩrĩ okinio mwaka wa nohoro ngĩmera rĩu niĩ thondoka rĩu kũmenya atĩrĩrĩ ũgakũmenya mũtumia wakwa nĩ acokire gũkũ tũkĩmenye nĩkĩ gĩatũmire andiganĩrie agĩũka akĩroikara thĩ haha wendo waku rĩu ngĩmuonia rĩu rĩ niĩ tũgakũmenya atĩ nĩkĩ gĩatũmire mũndiganĩrie rĩu anja yake rĩ yakoragwo nĩ hatirĩ oigaga o hatirĩ ona rĩrĩa twaikarire nake gũkũ mũciĩ tũikarire nake mwaka ũmwe rĩ
Yale. Amora ate damu teoria jera hapire. Ya ko ya. Na ipe ole. Nuka taika na ka ko muzire. La merita no akejira atiri. Makani no nye dekozi. Ni mwana. Iko. Na ipe otera tugumania. Aya akikeja ara kozi ya gutuma. Ni gutuma go. Akeja areta kozi ya furana. Gutuma furana. Mutumia mwata kwa geti tukaya nake. Akejira atirire. Wona amenya ari. Ndio kamya kile ukahe. Agituma akimenya. Ndio amenya ari. Tivale fakire akima agiti. Riu ri turikie nigetha turikie tuhe andu angi kamwekere riu ndiaregire gucoka riu ni gucoka kwenda uteithie uria ingika guteithia uria ungika angikorwo we mwenyewe ndarenda gucoka ri ndungimubosi ndangicoka angikorwo riu ni itua ria nyuinywe ri riu ni itua ria nyuinywe ri tamaka ndangibocwo ni mundu gucoka ni inywe muikare thi muiguithanie muikare thi muiguithanie akorwo tondu no amenya riu toigwa ni rugano rwa mwena waku we nake ari na rugano rwa mwena wake anyita so ni mucarie athuri mwatiganire ri hello cia ni athie ni mucarie athuri na atumia muthi muikare thi mucire ako ni mukuhota ni sawa tondu obvious hindi ciothe rugano ruheanagwo rwikiria mundu aheanaga rugano saidi yake ndika ni uyu guo o mundu aheanaga rugano saidi yake gutire mundu uheanaga rugano saidi ingi o mundu athia ugakora araheana rugano saidi yake sijui kama unaelewa hiyo maneno o mundu aheanaga rugano saidi yake aya ndona profesa ni aranyandikira mundu gwitwo profesa wakiri Paul Mwangi wa Gibico aranyandikira atiriri common causes of divorce between husbands and wife often overlap but they can also reflect differences in how men and women experience and respond to marital challenges. Main causes of divorce neishi infidelity kone cheating no athi uguo no anyitwo na kamubango poor communication, financial problems, lack of intimacy yone kwaga gukorwo ni uraiganira abuse kana kuhurwo, unrealistic expectations, addiction, interference from extended family, personal growth going in different directions, lack of conflict resolution skills. Ciĩkuo nyingĩ mũno thengio mũno wakiri nĩ ndakuona mitambo-inĩ mũno na nĩ tũteithagia mũno mũthuri mũgĩ mũno na no nĩ agĩtũteithagia tondũ wa ũgĩ ũcio wake mũthuri ũkara na by the way no ainaga mũthuri ũyũ nĩ rwĩmbo rwake ndĩragũcarĩria haha ũguo nĩ ainaga nĩ mũthuri ona waigua nĩ mũrathime ũguo nĩ Ngai rĩ nĩ agocaga mwene agocaga nyene mũno mũthuri winaga tagwo professor nawe professor ũrĩa njũĩ winaga
rũrũ nĩ rwake rũrĩa rwerũ piũ latest rwĩtagwo mwathani wako. Mwathani wakwa ndoka mbere yaku ndĩnyihĩtie nĩ gũkorwo ndĩ mwĩhia nĩndakũhoya ũnjiguĩre tha baba nĩguo ihoya rĩakwa ũhote kũrĩigua mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka ndĩragũthaitha ũtũiguĩre tha baba twerũhĩrie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ. We Ngai nĩ tũgũbatarĩte mũno ngoro-inĩ citũ nĩgetha ũke ũgarũre mĩtũrĩre itũ na ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũgacoka na thutha rĩngĩ. Nĩ twagũthaitha baba ũtũigue na ithuĩ tũgũtũra nyũmba-inĩ yaku. Haleluya. Huho nyingĩ irahurutana thĩ imwe ciacio irĩ cia gũtũhahũra nĩndakũhoya Mwathani ũtũhe hinya wa gũtũrania ithingithĩ icio ciothe mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka ndĩragũthaitha ũtũiguĩre tha baba twerũhĩrie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ. No tunyani nĩ mũingĩ ũhahami na kũhinyanĩrĩria gĩcambanio na kwaganĩra kĩene ngoma kĩhanda gatagatĩ-inĩ gaitũ mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka ndĩragũthaitha ũtũiguĩre tha baba twerũhĩrie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ. Ihoya rĩakwa Mwathani wĩonanie ngoro cia andũ aku ihote kũgarũrũka magwĩtĩkie na makwĩhoke wiki mũtũrĩre ũtuĩke wa kũgacĩra mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka ndĩragũthaitha ũtũiguĩre tha baba twerũhĩrie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka nĩndagũthaitha ũtũiguĩre tha baba twerũhĩrie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ. Oh yes, ucio tumwitaga ndagĩtarĩ doctor ona nĩ professor wakiri ndagĩtarĩ. Hey, muthuri ucio nĩ arĩ taito nyingĩ mũno rwĩtagwo Mwathani wakwa rũgĩtũkinyĩria wega rĩu thaa ici nĩ thaa kenda tigĩtie o ndagĩka ndagĩka 18 rĩu ti 20 nĩ 18 na ndereti ĩno nĩ kũmĩrĩkĩrĩria ndamĩrĩkĩrĩria nĩgetha tũkorwo tũkĩarahũra na ithaa rĩrĩa rĩngĩ. Ndenda kũigua woni waku nĩ ũrĩkũ ona nĩ atĩa gwathire hĩndĩ ĩrĩa we watigana hĩndĩ ĩrĩa aciari aku matiganaga rĩ hĩndĩ ĩrĩa aciari aku matiganaga
kana hindi iria we na mutumia waku mwatiganaga ciana nyingi nicio cikoragwo cikiria thina angi nginya mena kindu gigwitwo depression ne tuiguire muthuri utwirire mwana wake orire na agituika cukura ni undu wa maundu ta macio so hari ruo rukoragwo horo ingi muno na ruo ru kaingi rukoragwo rukihutia ciana kana rugacitiga ci mathina-ini moru muno na nikio nie ndirenda tukorwo tukiarangia nikio ndirenda twarangie ndirenda twarie nawe 0722 200 720 0722 200 720 we mwega hello kwega karibu sana turaria nao muraria na Elizabeth karibu sana na ndi kundu gwitagwo Limuru ni nderetio ndenda gucangira tacangira njigue ani ndatigirwo ni muthuri wakwa akindigana ciana riu na miaka 20 kuma riria athire na guku Naroko agithi na akihikania akihikia Mumathai ndainukaga na igicoka ikirwara mirimu ya kugwa no mwe ni ndirathikire pole sana riu ndimugeretie oke nigetha twarie horo wongi ni aregaga guka ndamwirakire nacio ciana iria ciagimara igathi ikamukora riu ni ngoragwo na thina munene muno ndungoragwo okwao ni ndimire kwao riu nona muthuri agithi ciana ni ciarwarire tondu athire tene na miaka 20 uguo kuma riria athire kuma riria athire kona thina tondu tari muiritu ucio rakihurukire ri yarandigeire ciana ithukuru nginya ngagaga tigiti teria mbeca cia kumarihira githomo gĩa kuria ni ngurire ndina miaka 61 Hello. Wina miaka 61 nona muiritu ucio arahurukire ndirakioya ciana tondu ni mambite gutigana na muthuriwe eguo ni ndina thina muingi muno kwendaga uhoro wa gukindeithia uria ingika ni undu wa ciana icio ikiri thukuru andigeire ciana 3 na muthuri ndainukaga ona ndahuraga thimu no umuhuriire akwire amba uhorerie ni ngukuhurira ndahuraga kariki mwamwikite nigetha akirakare uguo wothe ithi ni tani ndire ndamenya tondu aciari akwa matura mamwiraga athia negere muthuri ni aregire kune nikio kiagiririe nyime kwao ati athi agucokie kwanyu riu nona baba itu amwirite eterera muthuri riu nona ni aregire kune riu nikio kiagiririe nyime kwao nyinuke to baba itu ni acokia akihuruka riu ni ndimenyaga ni mathina mariku makimukorire tondu aya na ndeto nyingi na ndeto tangihota kumenya pole sana ciana ici ikiri thukuru ni irahĩngĩcanĩkaga mbeca cia kũmarĩhĩra gĩthomo ngakorwo na mathĩna maingĩ ũguo Ngai nĩ egũgũteithia mamu Ngai nĩ egũgũteithia ũguo nĩ tũgũkũhoera Ngai nĩ egũgũteithia asante sana aya mbura nĩ ũkũndeithia ũndũ ingĩka igũrũ rĩgiĩ ciana icio thukuru rĩu rĩ kĩrĩa kĩndũ kĩrĩa kĩho nĩ rĩrĩ me standard kĩ harĩ wĩ form 2 ũcio ũngĩ spy ũngĩ university yakoretwo ingĩrio nĩ mamu wao kĩndũ kĩa mbere agĩkorwo mamu wao nĩ arakuire na ithe muoyo rĩ ithe nĩwe wagĩrĩire kwamba gũkua mũrigo ũcio agĩkorwo ciana ikoragwo cirĩ cia baba na mami nĩ cia andũ erĩ ũmwe angĩehera responsibility itigagwo harĩ ũcio ũngĩ koguo kĩu nĩkĩo niĩ ingĩkwĩra mama angĩkorwo nĩ ũrathikĩrĩria baba wao nĩwe ũbatiĩ gũkorwo agĩkua mũrigo ũcio tondũ ithe ndakĩigua ta wauga ithe arĩ okuo rĩ
ngwiciria ucio niwe wagirire kwamba gucaria ari wa mbere ucio. Hello Inoro. We mwega? Ndi mwega. Karibu sana. Hello. Kureke hali radio. Mihorangie nigetha twarie. Nimeshukuru sana kwa kuingia hapo. Sijawahi ingia ni kujaribu, nilikuwa ninajaribu tu. Wakati mnaongea na huyo mama. Wetagwo atia we? Njitagwo Johnny. Andu wa Goveti. Goveti. Ni twatiganire tene. Ni mundu mukuru na 60 something 67. Ndo kwa ni agima. Athire ke masara walivyo kwao. Ninyi kitigana nake. Yabaye kuwa ciana. Yana icoka ikigora guku gigikindire kana mathomo ni ciathomire biu. Amagithi mawira-ini. Na riu no kamwe gatigaru no ni gagwithie kothi Ngai yenda. Riu ni tutionanaga nake. Na twatigania nake kitu 208. Kitu 70 ni kitu twaikaite nake miaka 17. Riu ni ngwendaga kwira athuri aria ndiraigua makicomplain hau makiuga maina stress atiriri. Athuri acio marauga maina stress ri. Ndi mahoire meutanirie. Ako kuri utigirwo twana tuthomithie twana itwa guthomithia tone twao. Na ucio tigitwo nake ndarenda kugwika ati toni nani ndaugire njikare uguo ndinyikire. Ndenda kuona ndingikiona mundu tungihotana nake ndu hatikina thina. Niguo. No mundu mebata wake tondu agatwakiringanie na rubaru rwa rutare rwa mundu ria tondu kwiragwo rubaru rwa mundu timuthecaga ri. Hello. Na rubaru rwa mundu rwiragwo timuthecaga. Riu twaringanie naruo ni rwa tuthecaga. Niguo. Riu ciana itigatuika murigo ciana mundu athomithie. Tondu ciakwa ni ndathomithirie. Riu nie ngauga ati athuri meyumiririe na mundu ndakage kuria irio kana kwaga kuruta mawira make. Tondu riria mutumia athii atigaga muthuri ati niguo muthuri ahurikange anyuage machoi egaragarie na kuu uguo. Niguo ahura thimu akaigua ati muthuri ni anangikire akaigua ni useless atuikire useless. Riu nie inya uria ngoragwo naguo ni Ngai akandeithia tondu ona mbere io ndakina mathina mangi tondu ndari wa Air Force tene. Riu amenya Air Force nakuo ngihingirwo ngicoka ngiuma riu ngigiuka riu ngikia na family. Riu ri nyonete mathina maingi muno. Riu nie ngona tari uria kwiragwo ati tari reri ngibuataga ya mathina ma thino. Hello. Riu ngauga riu koguo kaba mundu mwanaume ajika kamue. Haririe gutungana na mathina ma thio. Aikare ari na kiria na mundu akagea stress ati tondu mutumia ni athie ati mundu ecirie kuita kana kwaga kuria irio kana kurwara ati depression. Mundu ni autaira takande auga yari fundike na ngo. Na ndakauga ndakuhikania tondu mundu wa miaka 33 atibata kuga ndakuhikania othe matikoragwo mari uru. Ona ningiona mundu tukumindana nake stress itangikona rira bata ni akorwo onake ari na indo tani rona ndikiri useless. We muthuri wetu indo twake. Niĩ ndikaĩte wega nĩ ndikona stress ona hanini. Niĩ ndĩmeraga ũrĩa ũgoka hana tani nĩ tũkaiguana tondũ rĩu onakwa makĩrĩ andũ agima na nĩ andũ agima biũ. Wanyita? Ndanyita. Rĩu niĩ ngakĩhoera athuri tondũ athuri marĩ hatĩka-inĩ cia mathĩna. No gũtigwo ti kuga atĩ mũndũ atĩ maica make nĩ mathira. Nĩguo. Bata nĩ mũndũ kũhoya Ngai athiĩ na mbere. Na waria mari na atumia matigathekagire acio matari na ki na atumia na ningi ona ati ona ni ndira guthie kiria kuria kwiragwo ati andu mathie magathomithia ati horo athuri ati athuri mathie githomo tori ndiga githomo kiu guthie guthomithio ni mundu ati athomithio agui kana mutumia ndike nake ri
githomo kiu gĩũke githomo gĩa gũthomithia andũ tikabanjikare ũrĩa ndagĩikaria ko nĩ kwahĩtania nĩ kwahĩtania otherwise niĩ ngũkĩgora ũguo ngiuga arũme magĩe na hinya akorwo nĩ atumia ũrĩa ũgĩtigĩtwo kana ũrĩa waumire angĩkorwo ti ũna no atumire mũndũ aume gwake kana atigane rĩ mũndũ ahoe Ngai amũikarie na thayũ Hello ndakũigua biũ mũndũ ahoe Ngai amũikarie na thayũ na mũndũ age stress akorwo nĩ mũndũ ũme age stress tondũ mĩaka ĩrĩa twĩ nayo ti mĩaka tũtiaikara thĩno ndĩraikarwo mĩaka mĩingĩ atĩ nĩguo mũndũ agĩe na stress mũndũ nĩ ekĩre kaũndũ ga gũtũma athiĩ na mbere na maica tondũ mũndũ gũtigwo ti kuuga atĩ nĩ mũico wa thĩ nĩguo ningĩ niĩ ndionaga ũndũ mũnene tondũ mũndũ arĩ gũgĩciara ciana na ciagimara na wathomithia rĩu gũtinda ũgĩciria atumia nĩ ũrĩkũ rĩu hau na nĩ ũkĩrutĩte wĩra we ndũikare wĩonere maũndũ ma Ngai magegani rĩu niĩ nyonaga stress mũndũ akorwo arĩ stress free eyonere thĩ ũrĩa thiaga na hoyage Ngai rĩu niĩ ngĩingĩra kinya kanitha ngĩikara mũndũ wa kanitha rĩu stress kanyihia tondũ mũndũ angĩkĩgĩa na stress nĩ akũrũa mĩrimũ mĩingĩ ya gũtinda na mathĩna tondũ rĩu akwathire akĩambia kuuga anga nĩ ndĩromba na atĩ ndĩhũragĩre nguo tũtatũ ũguo rĩu nani tondũ ndiũmbĩtwo atĩ mũndũ atĩ athiĩ ngamũrũmĩrĩra niĩ ndirũmagĩrĩra mũndũ ingĩrũmĩrĩra mũndũ niĩ rĩu niĩ tũgĩikarĩte njikarĩte ũguo kĩndũ mĩaka almost 15 years without anybody and I'm doing well and I'm doing good na ngakĩigua Ngai akĩrĩ o gĩtĩ-inĩ otherwise andũ angĩ nĩ magĩcangĩre asante sana thengio mũno nĩ twakena nĩ kwaria nawe ndakĩra nĩ kũingĩra Inooro thengio mũno mũnene asante nimeshukuru sana thengio lakini ambia wanaume wajikakamue kabisa na ũguo ngũmera na mũndũ akĩiye kwĩita mũndũ nĩ eterere tuone nũgathana mĩaka ĩyo ĩngĩ gũka president nĩ ũkũgoka aya sawa thengio Ngai tuikae tũhoete Ngai na gũtigwo tikuga atĩ nĩ maica mathira acha maica nĩ magũthira mbere asante sana somebody should not lose focus thank you all of vision asante thengio nĩ twakena aya rĩu thaa ici itigĩtie ndagĩka 5 itigarĩtie ndagĩka 5 nĩgetha thaa kenda ĩhande na thaa kenda ĩhanda nĩ wakĩmenya tũkoragwo tũgĩthiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mathaa ma kwarahũrana so nĩwe njetereire hello Inooro yes wĩ mwega karibu sana tũraria naũ mũnene akĩrĩ wa mũtũri mũno wa mũtũri mũno karibu sana woko tisora karibu sana nĩ ũgereire maya tũraria ũhoro wamo maingĩ atĩa githĩ ndigakũhete rũgano ndigakũhete rũgano rũu ngwĩre sorry ndigano nĩ cigĩũkaga no ngĩkorwo he kĩndũ gĩ thĩna nĩ ndigano ndigano ituraga na ndigano igathũkia nĩ tondũ rĩrĩa ndigano yoka hello ndagũthikĩrĩria biũ hĩndĩ ĩrĩa ndigano yoka rĩ mũndũ ũrĩa aumĩraga nĩ mwana wa mbere mwana ũyũ ndoĩ mahĩtia manyu acoka kũmenya mahĩtia manyu thutha-inĩ hĩndĩ ĩrĩa mwatigana tondũ nĩ ona ndigano nyingĩ citiganagwo nĩ andũ ciana cinini nĩguo mwana ũyũ ndoĩ ũhoro ũcio ndoĩ kĩrĩa mũranirie no hĩndĩ ĩrĩa mwana nathiĩ na mbere na gũkũra rĩ nĩgwendaga kũmenya mahĩtia tondũ nĩ mwatiganire na baba mwatiganĩire ki nake tondũ nĩ kũrĩa amwe magĩtigagwo amwe magakĩrĩra gũgĩthiĩ na manyina ma na mũgagĩikara nao nao nĩ maingĩria kũria ũhoro wa mamu wao no reke ngwĩre thĩinĩ wa maũndũ mothe tondũ ndigano ici cia andũ anini nĩcio njũru mũno mwana o ũrĩa arakũra atarĩ na mũmũreri ũmwe athiaga ona mbere na gũthĩnĩka meciria na nĩkĩo ũrakinya handũ ũgakinya handũ ta rĩu story iria moigire mwanake arauga arenda ũnyihe ti atĩ kuga atĩ mwana ũyũ nĩakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa araigua ararerwo nĩ mũciari ũmwe na nĩoĩ exactly mũthee ũmwe
na hĩndĩ ĩrĩa mũciari ũyũ mwararĩra mwana ũyũ rĩ ndamũreraga akĩmuonagia atĩ baba wanyu arĩ mwega onokorwo matiganĩire tũndũ ona tũngĩ tũtiganagĩrwo ona watwethera anja ũgatwara andũ matiganagĩra rĩngĩ tũmaũndũ ũguo tũnini ũguo no arora mahĩtia marĩa manene matũmire kĩhiko gĩkĩ gĩthũkane ti mahĩtia atĩ mangĩtuĩka atĩ nĩ mahĩtia manene no rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũciari ũmwe kana ũrĩa ũngĩ atigwo na ciana anjagia kũruru ciana ũru wa ithe wao ciana cigagĩkũra rĩngĩ cithũrĩte baba wao cigagĩkũra cigĩtuĩkaga andũ agima no ũrĩa mwana arathiĩ agĩkũraga rĩ nĩaroraga mahĩtia tondũ onake rĩngĩ nĩagĩkinyaga handũ nake agakinya na mũingĩ arora mahĩtia maya agakĩona mahĩtia maya marĩa matũmire baba na mami matigane ona ti mahĩtia manene ũkona mwana ũyũ nĩanjĩrĩria rĩngĩ gwetha ithe ũrĩa ũngĩ nĩanjĩrĩria gwetha nyina kũrĩa nyina athire no gatagatĩ-inĩ gaka rĩ ũgakoraga mwana ũyũ nĩakinya handũ tondũ nĩ ũndũ wa ũrĩa onetio ũru wa ithe ũrĩa onetio ũru wa nyina aikinya rĩngĩ aingĩ nĩmagirĩria na magakĩriganĩrwo nĩ ũhoro wa ithe tondũ kũringana na ũrĩa mwana wakĩmuonia rĩngĩ ũru wa ithe athiaga ekĩrĩte ngoro no ti aingĩ atĩ makoragwo makenete no reke ngwĩre Njohori angĩkorwo he kĩndũ kĩũru nĩ ndigano ya andũ hĩndĩ ĩrĩa matigana magatiga ciana cirĩ nini na ciana ciakorwo citarĩkia kũmenya maĩ nĩ ngwenda kwĩra andũ arĩa me kĩhiko-inĩ mamenyerere mũno ona hĩndĩ ĩrĩa andũ megũtigana tiga gũthiĩ kũmenyithia ciana ũru wa ithe kana ũgathiĩ kũmenyithia ciana ũru wa nyina tondũ baada ya the end of the day mwana no mũhaka agakĩbĩra gwetha na mũno ciana icio irĩtu wendo wa mwana wa mũirĩtu no anga mwana ũrĩa ũtaciarĩte no wendi wa mwana wa mũirĩtu ũrĩa ũciarĩte no mũhaka agathiĩ gwetherera ithe ndanona athuri aingĩ mũno manatigwo na mũthuri agaikara no andũ amacokaga gũcokerera anake nĩ magĩthiaga magathiĩ ũguo magakĩriganĩrwo nĩ ithe makiuga ithe ndamberire kĩngĩ no mũirĩtu nĩ athiaga agakinya handũ ona etha mahĩtia ma nyina kana etha mahĩtia ma ithe agakinya gwetherera aciari acio rĩu ngwenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ ithe no tuone he thayũ mũno rĩu mũndũ mũgima onaga hena thayũ mũno hĩndĩ ĩrĩa ũraikara wĩ wiki kana ũrĩa ũngĩ araikara wĩ wiki no mũtimenyaga maturo marĩa makoragwo me thĩinĩ wa ciana ici tondũ hĩndĩ ĩrĩa Fahari Wawira anapotigana nĩathiririo kuumia rĩu ona mũndũ atuĩka mũndũ mũgima bado no omĩraga ngo tondũ rĩngĩ nĩarona aciari nĩarona mũndũ wĩna aciari kĩhiko kĩo ũrĩa aciari matarĩ mahĩtania ũrĩa kĩhiko kĩo gĩthiĩte na mbere gĩkagĩra na ũrĩa mĩikarĩre ĩkoragwo ĩrĩ mĩega na nona gatagatĩ-inĩ gaka tondũ ndeto no ciaragio maũndũ maticokaga gũcokerera o niĩ macokaga gũcokerera ciana mehia mamanyu mothe tondũ he ndeto iria mwaririe nditũ mũkĩaria ndeto nditũ mũthuri akiuga wethiĩ ũthiĩ na ciana icio natigagũteithia nake rĩngĩ mũtumia atigĩrwo ciana akiuga reke ambe arere nĩakona rĩu baada ya maũndũ maya mothe mũraria macokaga gũcokera ciana nĩ ngwenda kwĩra andũ mũno kĩhiko-inĩ ũkĩrera ciana ogo ithe ũmwe ona kũrĩa nginya cia mũndũ arĩkia kumagara akeraga ciana nĩwamenya thoguo nĩagũthirwo nĩ roho nĩwamenya thoguo nĩekire atĩ na amenye ũrera ciana icio ũguo ĩtigatĩrĩ na papa wawe ũmwe hĩndĩ ĩrĩa ciana ici ikagimara na cimenye ithe arĩ muoyo na nĩwacihenirie ciana ici igaikara cigĩkũnyararaka rĩu niĩ ngĩrĩkia kwenda kwĩra andũ mũgĩtigana tondũ ndigano no ithiũke nĩ ũndũ wa maũndũ manyu icio ciana icio inyuĩ-rĩ kũreka cikamenyagwo nĩ ciana reke icio ciarĩ inyuĩ cikoragwo ciarĩ ciki tondũ ciana icio no irakũra na hĩndĩ cigakinya kũneneha cimenye mahĩtia ma ithe ũrĩa aragia ũru wa nyina mũno mwana ũcio tigũkwenda mwana ũcio agũthiĩ na mbere na gũkũnyarara na thutha nĩguo gacoka kwanjia gũtigaga irumi itarĩ na njĩra ũkiugaga ciana ici cithiĩ na kũu ona ũkamatigagĩra maũndũ ya nĩguo itarĩ na njĩra na rĩu kwenda kuuga atĩrĩrĩ andũ magĩtigana-rĩ nĩ matigane na matikamenyithie ciana ciana nĩ rĩhire kũikũre ciana ciakũra nĩcio cigĩtuĩra matua mao marĩ andũ agima nĩcio gĩgũtigĩra hau na andũ aya arĩ gogo rĩma mũtukanio my dad egũkũndũ rĩtwo rũngaie othe mageithĩke asante haya nĩ thaa 9 ĩna ndagĩka 2 njĩtĩkĩriai twambe tũrũgie ithaa
thaa kenda ina ndagika igiri. Thank you very much we wakorwo gicangira yuma ndereti ya muthenya wa umuthi ruo ruria rugeragirwo ni aria twitaga ciana kana ruo rwa ndigano, tondu ndigano ni ikiri ruo ruingi muno na ndirenda riu tukorwo tukiingira ikereka riu ringi ria kwarahurana ni thaa ici ngirora ndiona ni thaa cigana, ni thaa kenda na ndagika ithatu. Good morning guku Cikugi ni kwa Inoro, ni muciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩaiyũ ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 282 hash. makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ, ta kĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kawoya kawoigia jehanamu, ta kĩmakio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 282 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie, mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Kwamũkĩra rwĩmbo Jesũ wakwa hutia rwa Kelvolution Music thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812 783 hash. Jesũ wakwa hutia, Jesũ wakwa hutia, hutia ringe. Jesũ wakwa hutia, Jesũ wakwa hutia, hutia ringe. Wangorire demoro aru. Kwamũkĩra rwĩmbo Jesũ wakwa hutia rwa Kelvolution Music thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812 783 hash. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Kũrĩ mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ na container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gũtũma thirikari kamũkũnjite yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ.
Aikaria gakoe Ginya gikoe Gatito O ginya gitito Othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Tumirerie nwe kinyire aciari aria majiarire na aria majiarire kiroho na aria ithe witu ni uria ndamuthumburaga na ciuria na maithori na hindi ciothe mwanjokagiria maithori ni mari muico. Tumirerie nwe kinyire aciari aria majiarire na aria majiarire kiroho na aria ithe witu ni uria ndamuthumburaga na ciuria na maithori na hindi ciothe mwanjokagiria maithori ni mari muico. Ndiatindagirira nyimbo icio mainaga ona ikeno icio makenaga no ta cianjiragia ngoro ni undu ndehikaga kuria ngahoyaga ngeraga Ngai njigua uhe gakeno nari kamwe. Otahana wa Erikana thutha wa kuheo kana niakiraga na komereria athaithi Ngai andu akamera maithori uriraga muno kihoyaga no ta maria ndariraga maithori ni mari muico. Otahana wa Erikana thutha wa kuheo kana niakiraga na komereria athaithi Ngai andu akamera maithori uriraga muno kihoyaga no ta maria ndariraga maithori ni mari muico. Ndiatindagirira nyimbo icio mainaga ona ikeno icio makenaga no ta cianjiragia ngoro ni undu ndehikaga kuria ngahoyaga ngeraga Ngai njigua uhe gakeno nari kamwe. Ndiwire andu a gwitu ti kuria ndendete na ati maithori ndari maingi ni thina wari ngoro no thiumere atiriri ati thata no yongithie mere thina nduturaga maithori ni mari muico. Ndiwire andu a gwitu ti kuria ndendete na ati maithori ndi maingi ni thina wari ngoro na wathiumere atiriri ati thata no yongithie mere thina nduturaga maithori ni mari muico. Ndiatindagirira nyimbo icio mainaga ona ikeno icio makenaga no ta cianjiragia ngoro ni undu ndehikaga kuria ngahoyaga ngeraga Ngai njigua uhe gakeno nari kamwe. Ndiatindagirira nyimbo icio mainaga ona ikeno icio makenaga no ta cianjiragia ngoro ni undu ndehikaga kuria ngahoyaga ngeraga Ngai njigua uhe gakeno nari kamwe. Oh yeah, so tumwitaga mundu gwitwo Njeru Thiga rwimbo rwega muno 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 rwimbo rwega muno rwitagwo gakeno kamwe rwimbo rwega niruo ruu rwatukinyeria riu thaa ici iri thaa kenda na ndagika 12. Thank you very much. Kiroko giki ni kiega na Ngai ni atwikite wega ni atuhete muoyo ni twarahukite na no tuguthie
na mbere na gukorwo tugitwarithania nawe wega. Thank you very much. Kuria gwa 22989 nĩ ndamwona mũrĩkĩtie gũkorwo mũkĩingĩra hana ngacokia ngatho mũno nĩ ndĩrakena nĩ kuona ũkĩnyandĩkĩra SMS ũkanjĩra maũndũ ũrĩa makĩhana na ndeto ĩyo nĩ njega na ngagĩcokia ngatho. Asante sana we ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria, we ũratũigua harĩa hothe ũrĩ. Wewe mũndũ wa bata mũno, wewe ni mtu ya nguvu kabisa na tunashukuru sana. Thank you very much. Korea gwa 22989 22989 thengio mũno ndũmĩrĩri yaku ndamĩona hau. Thengio nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩtwarĩria harĩa hothe ũrathiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩtwarĩria. Tũrakuona, tũrakũigua na thengio mũno. Nĩ tũgũkorwo tũkĩarahũra na ndagĩka itarĩ kũraya oro rĩu kũrĩa gwa 22989 njikĩria ndũmĩrĩri yaku twarahũrane maũndũ makorwo me sawa sawa. Good morning. Ganado yo.
Oh yes, tiga kuinama ngoro uguo niguo turahoya na niguo ngukwira icio nĩ ciugo ciakwa kiroko giki tiga kuinama ngoro Ngai nĩ eguka kiria hihi urabatara na kiria urenda Ngai nĩ eguka na nĩ egũkũhe koguo tiga kuinama ngoro ona hanini ndukainame ngoro Ngai nĩ eguka gwike wega muno akurathime na gwike maundu manene tiga kuinama ngoro ndukamake ona hanini Ngai nĩ eguka na maundu maria egũgwĩka nĩ maingĩ muno guku ni kwa Inooro ni muciĩ wa Ũtugi na Ũtana ni kiroko kiega tugakena muno niwe we urathie na mbere na gututhikiriria asante sana wereketie kwarahuka already ndirona mundu gwitwa Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgũ Eoni ranjira ni aratuthikiriria na hatiri undu tanga maundu ni mega vio thank you very much we ugicagurite Inooro we uratuthikiriria na we uratuigua nitukwendete muno thengio muno ni gukorwo mitambo-ini asanteni sana we urathie na mbere na gututhikiriria thengio muno ni gukorwo ngioya thimu yaku oro riu yes thimu yaku ngukorwo ngikimioya oro riu no ona ngioyaga thimu yaku ni ngwenda ndũmĩrĩri harĩa ha 22989 ena mũndũ ndona nyandĩkĩra haha njĩra we cohie ĩyo ndereti tũgacokera rĩngĩ Sergeant Eutychus Maina aranjĩra nĩtwathiĩ wega muno ndĩmwarahũrĩre mami wa wĩtagwo nyina Maina arĩa na nyuki na watoto wangu Neri na Mũriũki Mwangi Ndawa wa Thubukia ndakuona ona mũndũ ũgwĩtwo etagwo atĩa wa Njoki-rĩ ndamuona mitambo-inĩ muno good morning jarahũrĩa patron HSC mũrĩithi wa Kang'ara Inooro fans Maina wa Enda Hirosh Bulldozer na my dad wetagwo Stephen Njoroge ekuria Gathaithi Muraradio ucio ni Damaris Mwihaki ekuria Kayole Central thank you very much he mũndũ anyandĩkĩra atĩrĩ I won't mention my name my parents separated in 2019 I don't know what went wrong since my dad just left home and I tried finding him but as attempts zote zilifail. I got into drugs trying to find refuge. This is my second year on depression pills. I tried to find help but couldn't find any. So bad. Tikwega ona hanini. Guthuku tikwega ona hanini ni kuru piu. Maundu maria mari kuo thikũ ici rĩ maundu matari mega ona hanini. Aya, kanyingi wa 100 ndakuona rimwe mundu ni igua hotwo ni you know ndereti ukarehe igakorwo ina emotions imwe ndito muno andu makeitururo karigwo nginya ni ate anyway Ngai nĩ egũtũiguĩra tha ngicokereria ndiroka njoe thimũ yaku ngicokereria riu ni kuoya thimũ yaku nigetha njigue kana warahũkire na warahuke ũkĩingagira kũrĩa kwa Rembesha Maisha ni harĩa ha *272*1# ugathie hau *272*1#. Makwete ngoro ate maũndũ mao nĩ mega erei woimerekie rũthĩa tamerwo matige kũinama ngoro nyamurĩrĩa Ngai arĩũka kũmarora gũtirĩ mũndũ takameta rathime nĩamu Ngai ũrĩa ithuĩ tũhoyaga ũcio nĩ mũrathimani ũrĩ gatũ Sioni agogo sapura isi akurelie bura ire ya kemera vivaya ngaye ligorole aku ni arelie kwambara liaro yaroku vivaya ngaye ligorole aku ni arelie kwambara liaro yaroku ona sio onaga mare rathime ukona ta membere kuraya kwede
cio nä agå sapura ici akurerie mbura ä rä a yakä mera thiva ya ngai ä rä igå rä aku nä harä irie kwambararia rå ya rwaku thiva ya ngai ä rä igå rä aku nä harä irie kwambararia rå ya rwaku. Wetagwo Jesse niko ngai eoneire muthamaki ona korwo umuthi ndarĩ igweta nĩtĩkĩrĩkĩte maitho-inĩ ma ngai kinyĩriai Daudi ndũmĩrĩri erwe yaũre nguo cia kũrĩithia nĩamu ngai ekũmũtua mũthamaki athamakĩre Isiraeli guothe. Ndakwendete Ngai ũcio nĩ agũgũcakura ici akurerie mbura ĩrĩa yakĩmera thiva ya Ngai ĩrĩ igũrũ rĩaku nĩ harĩirie kwambararia rũya rwaku thiva ya Ngai ĩrĩ igũrũ rĩaku nĩ harĩirie kwambararia rũya rwaku. Oh yes, rwĩmbo rwega mũno hau rwĩtagwo Ĩrai ona acio mena kĩeha acio maragerera mathĩna maritũ mere na mũmere maũndũ nĩ mekwagĩra. Rwĩmbo rwega mũno very nice. Asante sana. Gũkũ tikũgĩ nĩ kwa Inooro nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Ndĩrenda kũigua kana warahũkire. Hello. Hello Choi Inooro. Kũrathiĩ atĩa mũnene? Ukiena muda die. Karibu sana. Nĩtona hakwa handĩreti nĩ njega ĩyo. Nĩ hega hau. Ende marahũre. Nyambĩrĩra mũndũ wĩtwo waru. Na mweciria ũgwĩtwo Coro Maĩ. Na mũndũ ũgwĩtwo Kĩmari. Na ndoko gwitũ Karema Kĩhuruti-rĩ. Matongoretio nĩ Ngirĩthi-rĩ. Magaika mathikĩrĩire Inooro nĩ macaria mũiga mũkũrinũ. Asante sana. Thengio mũno. Aya 0722 200 720 0722 200 720. Mũndũ ũgwĩtwo Tito. Sorry. Kũrathiĩ atĩa mũnene? Gũtiĩ kaũru warĩkinya marigiti ũcio akĩrĩ Tito wa cai wa marigiti. Marigiti gũtariĩ atĩa kũndũ kũu? Gũkũ no kwĩgangara tukimaya cai. Hau nĩ hehega rĩu hau. Nĩguo. Ũrenda twara ũreu? Ndũnjara wa kamano wa Kĩrere. Peter Gĩthĩna arĩ country bus yuga ndikĩmũgeithagia mũrenda mũkĩmũgeithio mũthĩ na karibu akĩgera akĩringe gĩkombe. Wa matongora Nyonjoro na JMenge-rĩ. Njoroge wake huyo na Wagacairi wa Magogori. Nginya Thauri wa engineer na Jane wa Gĩthĩga-rĩ. Afuraji ya Kikope na Papa ari Mũrũngarũ. Othe Paul Ngũgĩ wa Kĩbaũ-inĩ na Mwangida warĩ. Nginya Gĩthainya wa Iroti-rĩ. Na njamba ĩtagwo Mwana nĩ gũthikagĩrĩria mũno. Atĩ Mwana? Nĩ Mwana no ara ũkũrũgũrũ. Ĩtagwo Mwana? Tũmwĩtaga Mwana. Akĩgeithie Mwana. Ageithĩkĩte mũno, arathekete mũno. Sawa, asante sana. Na ũgĩtindie thayũ. Thengio mũno ndakena. Sawa. Asante. Ũcio etagwo Tito wa cai kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Marigiti nĩwe wĩ mĩtambo nĩ ũcio. Reke tũigue ũyũ ũngĩ. Hello. Yes, kwerwo atĩa wĩ mwega? Kwega biũ sahi witũ. Kũrathiĩ atĩa Amohesh? Mohesh wa Mĩrũ kuma Mũrũngarũ. Tũthiĩte wega ta wega. Kĩndũ marahũre nyanjĩrĩirie na aikaria Mũrũngarũ indo wa Gaceru wa Rumagogo. Mũndũ ũgwĩtwo Dedan, mũndũ ũgwĩtwo ya Papa Mũrũngarũ-rĩ. Na aikari othe macambĩki mothe magĩe na mũthenya mwega ona Yesu agĩtindie wega. Asante sana, thengio mũno. Asante. Haya.
Nikwara horana 0722 200 720 0722 200 720. Nwara hukire we. Hello. Hello Inoro. Korathi atia? Ehe. Matitu wacha yau. Amurungaro na damu igua. Arahura jorogo wake huyo. Wagijo hoi. Arahura wakamano wake rere. Mabati kitu kidiorori. Hizi tawe tawo ni na bisie kaza le gati murangari. Tawa orumagori. Da ya muranya mwega. Amusaini munada. Awaidio kire. Kitu arasfam. Amusaini arasfam. Agetwara iria ruzi nere. Ndiye muranya mwega. Asante sana. Thank you muno. Aya 0722 200 720 0722 200 720. When weje tereire jigwe kane ukiara hukire. Hello. Hello. Shomai. Korathi atia? Natia na wadu me Dedan wa mekogie. Karibu sana Dedani. Reke ndimara hore. Macharia mukuri no njoro wake uya na tika wa caie marigiti na wajeni wa githega na mugo wa bidani ri. Na mwezi wa murungaro na wanyakia makanika mundu gwitwo Paulo ngugo wa Gibau-ini. Na uyu gitawa mungai arumaga na ya papa na mukulima na theuri ri na wakamano ri. Na njoro wake uya othe macambiki mothe matikiara huke. Asante sana. Na waithaka cia mani ndagakiriganire ona ke makiara huke tukithie wira. Thank you muno na turi o hamwe. Thank you muno asante. Haya 0722 200 720. Twaraneri. Tiganira siaku dio igetaria te. Tiganira
imenya tiga niwe niĩ ndingĩtũire niĩ ndaturia maru nĩ mbere yaku imenya tiga niwe niĩ ndingĩtũire ndoiga nĩ wega ndoiga nĩ wega baba ndoiga nĩ wega ndoiga nĩ wega ndoiga nĩ wega baba ndoiga nĩ wega niĩ ndikoima gwaku ndikoima gwaku gwaku nĩ kũrĩ thayũ gwaku nĩ kwega niĩ ndikoima gwaku ndikoima gwaku gwaku nĩ kũrĩ thayũ gwaku nĩ kwega ndoiga nĩ wega ndoiga nĩ wega baba ndoiga nĩ wega ndoiga nĩ wega ndoiga nĩ wega baba ndoiga nĩ wega ndoiga nĩ wega ndoiga nĩ wega baba ndoiga nĩ wega ndoiga nĩ wega Oh yeah, so tumwetaga Sami Kagodho rwimbo rwitagwo ndauga nĩ wega. Uyu niwe ukoragwo kuria kwa itagwo Goshen's record ni ucio etagwo mundu gwitwo Gashohe no etagwo Sami Kagodho rwimbo rwega muno ndauga nĩ wega rugitukinyeria riu thaa ici thaa 10 itigarite ndagika 23 inda riega ria kuigua ni amara hokete. Hello Saiwa idavezi kurathi atia cucu wa Kinyogori tikmo wa kumenya yake igwa nderetio the uria athuri magetigetwo ni atumia na uria mathina monete maundu na uria monete mathina na ciana ciao na muthuri umaua akimomĩrĩria biũ matikahaicia cukari na igata nĩguo ni momĩrĩrie atiri ũndũ ũngĩ rĩu ũrenda kwarahũra ũ ndenda kwarahũra Kariuki Maguna wa kũrĩa Mũrũngarũi na John Corona wa Javinĩ na JM Megei na Kamau arĩ Muru Njoroge wa Kĩhuyo Macharia Mũkũrinũ na wasikwa Sabasi Kĩwĩke Miri na ngaithie ndagĩtarĩ iria cia gũkũ macinani CSP na timu ya Racoria nĩ ndamageithia othe andũ marũma nĩ mangenagia mũno nĩ gũte toro wao. Asante sana. Ona Ngai wa Moda gĩkũrathima gĩkega na bamĩrĩ yaku. Thengio mũno. Na timu ya Kinyogori kũrĩa njikaraga nĩ ndĩmageithagia mũno tondũ nĩ mangenagia mũno. Nĩ kũruta mawĩra mao ma o mũthenya na nĩ mendete Inoro mũno makoragwo ta rĩu ihinda rĩrĩ magũthikĩrĩirie mũno. Nĩ mendete Inoro mũno Kinyogori. Thengio mũno Ngai wa Moda gĩkũrathime. Asante sana. Thengio mũno. Oguo nĩguo kũrĩ na hatirĩ ũrĩtanganja gũkũ nĩ kwa Inoro FM. Thengio mũno ngakena mũno we o ũrĩa ũrathiĩ ũkĩnjaragĩria nĩ wega ũnjarĩrie maũndũ mothe magĩkorwo me sawa. Thank you. Hello kwana tia brother nĩ kwega biũ mũndũ ũgwĩtwo Gatiba
Iyo ni Pastor Gatiba wa Gitau kuma gukuru buri Gatundu ya Muhuro. Karibu sana. Ni kwenda kwaragura wa Kinyogori ni ndamuigua. Coke njarahũre mũthuri mũrata wakwa ũkoretwo agĩtũtongoria tũgĩthondeka bara ya kuma Rũbũri primary nja wa Mwangi kuma Gatundu ya Muhuro wĩtagwo Amini. Etagwo Amini mwenyewe. Ni sawa sawa. Coke njarahũre mutumia gwĩtwo wa Kamano. Joni Mathu wa kũrĩa Turimoro. Coke njarahũre Farũngũ wa Kamwangi kĩbaũ-inĩ. Mĩrĩ wa Kanyanjara. Coke njarahũre Peter Gĩthĩna ekũrĩa Country Bus. Macaria Mũkũrinũ. Ũndũ ũmwe na Mwangi Njoho wa kũrĩa Tetũ Nyĩrĩ. Asante, nĩ maigane acio Gatiba. Rĩu rĩ Yoso ni Pastor Gatiba. Yoria atiriri, abotige guthie. Ethi guthie brother. Wari utwitire ohiki, gwathire atia? Mutiorere uguo. Ndi haririo muno. Ara thoko wikirwe ngithira mutumia. Ndirarika. Ndureka ohiki. Nige haririo iki ngacie. Coke riria njikire maundu mothe ndaitanga mbia ciakwa ta mwana kĩonge ũraitangire 300,000 mũhiki watigie thikũ 2 mũhiki arauga ndirahika rĩu we angĩcokia ciakwa rĩu we ũragire kũhika nĩgetha ndakarege kũhika nĩngĩrĩte kuoguo naniĩ no rĩu we ndũkĩrĩ wa kanitha we no wage rĩu ona kũhoerwo ndũĩ no kwega ndũĩre ona ihiko nyingĩ iria irakuo nĩ iria cia gwĩka ũhiki mũnene tondũ mũgaga mũkarutĩrwo magongona matarĩ mega no wage aherwo mbasa ĩna tarinde cinangie ithuĩ rĩ wage tu promise-ĩte nĩ tũgoka ũhiki rĩu ona gwakwa ũngĩgĩũka kũigua cai sawa sawa thengio Gatiba nĩtwakena ngũkĩmwĩta na ihenya asante sana. Iyo ni Pastor Gatiba wa Gitau. Aya, thenge. Mundu ni athoe haria gwĩtigĩra. Sawa sawa. Gatiba rĩ mũgarũrũki mũno. Nginya twathondekete nginya kwarĩ na kamĩtĩ yatongoragio nĩ Tito wa Cai. Hai. Nĩ watũgarũrũka ningĩ mũnene. Tigĩtie ndagĩka 17 ihande thaa 10. Mũiyũro hĩndĩ ya Nuhu andũ makĩambia gũtheka makiuga nĩ ũrimũ na magĩthiĩ na mbere na kũrĩa maica mategũthima kwanĩrĩire gũkĩrwo nĩ gũkagĩa mũiyũro hĩndĩ ya Nuhu andũ makĩambia gũtheka makiuga nĩ ũrimũ na magĩthiĩ na mbere na kũrĩa maica mategũthima wĩhũge wĩhũge mahinda maya ikaraga wĩhũgĩte arũkia iratũ ũkĩrũmie ndigi wĩhumbe wega karumbeta no kahuho wĩhũge wĩhũge mahinda maya ikaraga wĩhũgĩte arũkia iratũ ũkĩrũmie ndigi wĩhumbe wega karumbeta no kahuho gũtirĩ hĩndĩ nemwe Ngai anaria maheni na kiugo gĩake no kinyagia kĩhingaga mĩaka 40 Nuhu agĩaka thabina otarĩ itherũ mbura ĩkĩambia gũitĩka gũtirĩ hĩndĩ nemwe Ngai anaria maheni na kiugo gĩake no kinyagia kĩhingaga mĩaka 40 Nuhu agĩaka thabina otarĩ itherũ mbura ĩkĩambia gũitĩka wĩhumbe wega
haya wehugeti kwega ikaraga wehugete harokia irato noromie ndithie haya wega karumbeta no kahubo ndũkanane wĩ hinya kana wĩna gĩcoka ũriganĩrwo nĩ Ngai ũkũhete ihinda wathererũka na wona mũthenya mwerũ wegeranagĩrie ndũkanakĩhobanĩrio ndũkanane wĩ hinya kana wĩna gĩcoka ũriganĩrwo nĩ Ngai ũkũhete ihinda wathererũka na wona mũthenya mwerũ wegeranagĩrie ndũkanakĩhobanĩrio ĩkira nĩngũkwĩra haya wehũge ikaraga wĩhũgĩte norũmie wega ikira nĩngũkwĩra wehũge mahinda maya arũkia irato norũmie wega gũkĩra maũndũ mothe Jesũ acokirie kĩũria ũrio nĩ gĩtoka gĩwendie indo ciaku na kĩhe arĩa matarĩ nĩguo honokie muoyo waku ũgwati-inĩ nĩma muoyo wĩ bata gũkĩra maũndũ mothe Jesũ acokirie kĩũria ũrio nĩ gĩtoka gĩwendie indo ciaku na kĩhe arĩa matarĩ nĩguo honokie muoyo waku ũgwati-inĩ ĩkira nĩngũkwĩra ikaraga wĩhũgĩte norũmie ndithie ĩkira nĩngũkwĩra wĩhũge we ti kwega akĩmenyereire agitagĩra muoyo wake ndũkaiywo nĩ mĩago na ikeno cia mũhuro wa riũa ndũkaheneke ũrwo nĩ muoyo wa tene nĩ wega gũikaraga mũndũ akĩmenyereire agitagĩra muoyo wake ndũkaiywo nĩ mĩago na ikeno cia mũhuro wa riũa ndũkaheneke ũrwo nĩ muoyo wa tene wewe hoge harokia irato norũmie ndithie reke kũririkanie wewe hoge mahinda maya ikaraga wĩhũgĩte arũkia irato nokerũmie ndigi wĩhumbe wega karumbeta no kahubo. Oh yes, rĩu rwĩtagwo wĩhũge nĩ rwa mũndũ ũgwĩtwo PJ Congo rwĩmbo rwega mũno rĩu rũgĩtũkinyĩria wega itigĩtie ndagĩka o 10 nĩgetha ĩkorwo ĩkĩhanda wega thaa 10 ĩkiuga nĩ kwĩhanda mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ wa Foster gũkorwo akĩingĩra haha nĩgetha gũtwarithia ikereka rĩu rĩngĩ rĩa gũthererũka nĩgetha nawe maũndũ maku makome sawa sawa. Hello. Nĩnaru. Nĩ warahũka wega we? Gabiri ndagacari kuma Ramagoke na Ngofu. Karibu sana, urenda twarahũre u baba witũ. Wana titwasa wa marigiti na hau nĩgĩta wa Taruboy. Wamatungu na Mogisinia. Awajeni wa Githiga na Beni gitwa gĩthĩte meke hau we. Nĩ gĩtha nĩ akirĩta mũno ndiko nĩ ambĩte gũthina akĩhujo mũgo wa bida ni ndĩrĩ na zeuri. Eke papa na mũkumu wa mũgo na mũrũgwarũ. Na Njoroga mũgatũndũ na wa Kamano. Kaserere na nyike makanika na wa Izaka. Wajo wake ogo ina fajo mbali gasha na jeni wake na wa Kamago. Thengio muno. Othe Batika mtambo ine. Asante. Thengio. Haya. We nĩ warahũkire? Eko nĩ warahũkĩte njĩra
aikoni urikitie kwarahuka njira nigetha tukiarahurane 0722200720. Hello. Hello, Aidafedi. Kurathi atia wi mwega? Niko sawa sawa kabisa. Niko sawa kabisa direnda riri. Ndiragwo Mama Karo wa Jijake. Ndirajigua? Nindirakuigua wega biu biu. Karo wa Jijake di sasa. Ndirenda kwarahura riri. Marahore niturakuigua. Okay, ndenda kwarahura he mundu wetwo Mwana na kuria Tito ni Tito wa Marigiti na susu wa Karogi, hari mundu mutumia tweta susu wa Karogi na Mukera na patroni witu Mureithi wa Kang'ara na Gitoi mane Gatiba pasta ni aratuguithia. Gatiba ni uhiki ararega naguo no tutige gutiri undu ni urari majini nie ni ndarugamagira uhiki ucio wa Aidafedi wa Gatiba na ne wa gwitu gicagi hari arupuri riu ni agicoka ninge kuruga no tutigokiuria riu tamaka ni tuguikara thi na ni tugugwitama wena mataria mukuri numa oi ndagage tugiuithia muno. Mukera ni okirire? Mukera ari okuo nake. Okay, na mwarimu Jagoni ni secretary witu na andu othe ni ndamageitia. Tukirathimwo muno. Onawe taguo ugie na muthenya mwega Okay, sasa mahinda mega. Asante. Oh yes, 0722 gucienda tigia thimu ingi imwe. Atigia thimu ege imwe peke yake ya kwarahura na. Hello. Hey. Kurathi atia munene? Ukiri na urui. Ukete de marawe. Ndukimaikia kuwa na rua. Mukera ri. Yeye umegele. Udujo gwetwo bitaki harari Amerika na ndimwire anjethe tondu namba ciake ni ciorire. Na maendadio gwetwo jogo ururungaire kario ndari gocojo kirima mutukanio undu gwitwo kimunya the magaitike na ndimerekera uruma nyambo. Thank you. Haya riu ri tugicokereria ni guka kuga uhoro ri remwe nituhinyiririkaga ginya goroshito ikainama meri iria magoroshito maikara magikaiga nodavoma kiugo kia Ngai goro yakwa nigiaga hinya kamenya tiona kwarituha ndio ithafuine iria mwene hinya waifurahi munigo gushiaruka
Yes, rwimbo wega muno rwitagwo kwa Ibrahimu, rũu nĩ rwa Josephat Macharia, na rũu nĩ ruo niĩ ngumĩra naruo nĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo nyina wa Wangaci already nĩ arĩkĩtie gũgĩkinya gĩikaro gĩkĩ area within, na rĩu angĩkinya nĩ ũkĩũĩ ngoragwo ngwĩrĩte ũyũ akinyĩte. Rĩu niĩ nĩ gũkorwo ngĩkiumagara ũrĩa thayũ mũndũ witũ. Ndĩ mwega cohi. No wĩyũmĩtie? No ndĩyũmĩtie na Ngai. No ndĩyũmĩtie. Rĩu karibu sana. Thank you. Ũkuona ithuĩ wĩra nĩ twaruta wega biũ. Wĩra nĩ mũtheru. Rĩu no wendire kũũthũkia, no ndiũĩ history yaku ya kũcambicũra. No tondũ we nĩ ngũĩ ndũngĩcambicũra. Ui ndigwĩtĩkĩra ona hanini. Ndikarakarie mũthikĩrĩria. Itiguo? Teni ũguo na nĩ rũcinĩ. Ona ti hega. Si ni vibaya. Ni vibaya kabisa. Hana atia. Niĩ ndĩ thayũ ndiĩ na kaũru. Yes. Na nĩ twagĩa na show njega. Rĩu ti gũkiumagara rĩu. Nĩguo. Nĩgetha tũgĩthiĩ nĩgetha tũgĩcemanie rũciũ rĩu. Na nĩ njũĩ mũthenya ta wa ũmũthĩ ndwendaga rĩrĩ. Wrong stories. Ũmũthĩ in fact nĩ wega nĩ kũmenya. Jumaine rĩ. Jumaine kĩroko rĩ. Nĩ ũngoraga ndĩna tũmudi twakwa. Ndiramenya nĩ tumaga. Tũkoragwo tumĩte. Ona ni mwenyewe ndirĩ ndamenya. Nĩ ũkoraga tu ndĩna tũguthi. No twĩtire tũguthi. Ndirenda ng'ano nyingĩ. Ndirenda kuma nyinũke. Nĩ tũguthi tũtaramenya tũhana atĩa. Ona ũmũthĩ ti tũingĩ ũguo. Ũmũthĩ ona nĩ ũroneka. Ndirĩ na ũru. Yes. Rĩu rĩ. Karibu sana. Thank you. Ũgĩe na show njega rũciũ no tukonana. Nashukuru sana. Asante sana. Nawe rĩ. Mwathani agũtongoria uma haha rĩ. Atwarane nawe. Amen. Nginya o mũciĩ. Na nĩ njũĩ nĩ ũkumagara mũthenya-inĩ rĩ. Nĩguo. Ngai atwarane nawe. Amen. Tupatane kesho. Asante sana. Mũthikĩrĩria ũgĩe na mũthenya mwega. Ngai akwende na gwĩke wega. Have a good day. Finest Records. Yo guiñate